na ndeto ndirabatarania thĩinĩ wa kĩhiko. The moment andũ manyitithanio nĩ Ngai matuĩka mũndũ mũtumia na mũndũrũme na mũthuri, muoroto wa Ngai ona muoroto wao makĩambĩrĩria kũngĩkinya andũ acio nĩ matuĩte matua marĩa mo, muoroto wa kĩhiko nĩ gũtũũrania. Yes. Ona rĩrĩa andũ maranyitithanio ona nĩ kũrĩ mĩhĩtwa ĩhĩtanagĩrwo atĩ kĩrĩa kĩratũtigithania no gĩkuũ, na gũgatuĩka ti thĩna, yes, ti mĩrimũ, ti ndwari, no nĩ rĩrĩa gĩkuũ gĩgoka kĩu nĩkĩo kĩagĩrĩirwo nĩ gũtigithania andũ. Yes. No matukũ maya tũratũũra nĩ atĩ andũ aingĩ maratigana hatarĩ na itũmi tosha na hatarĩ na gĩtũmi kĩu andũ meranagĩra hĩndĩ ĩrĩa marahikania. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ona ta maũndũ ta matatũ kana mana marĩa maracũngĩrĩria ũhoro ũcio wa ndigano. Ũndũ wa mbere mũno nĩ ũhoro wa kwaga kwĩhokeka, yes, kana unfaithfulness. Mũthuri akaga kwĩhoka mũtumia, yes, kana mũtumia akaga kwĩhoka mũthuriwe, agakorwo nĩ aramwĩcirĩria rĩngĩ nĩ aroima nja, ũhoro wĩgiĩ rĩngĩ cheating, ũhoro ũcio ũgacũngĩrĩria na rĩngĩ tu nĩ gwĩcirĩria wecirĩria mwendwa waku, ũgekorerera ũndũ ũcio nĩ watũma ũingĩrwo nĩ kĩoho kĩho. yes, na rĩngĩ ona ndũtuĩrĩtie ũkamenya we ũma wa ndeto ĩyo. Ũndũ ũyũ nĩ ũracoka ũgacũngĩrĩrio rĩngĩ nĩ arata arĩa ũtuaga nĩ wa arata aku, rĩngĩ nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa mũiguanĩte rĩu makaigua ũiru, makambĩrĩria rĩngĩ kũhe ndeto kana kũhe mũtumia waku ndeto itarĩ cia ma, nĩ tondũ wa ũrĩa marona mũikarĩte wega kĩhiko-inĩ kĩanyu. Na rĩu nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũrĩmĩra ndeto iria maraheo, magekorerera mambĩrĩria kũgĩa na matũkũya, mũthuri akagĩa na matũkũya nĩ ũndũ wa ndeto araheo, mũtumia akagĩa na matũkũya thĩinĩ wake nĩ ũndũ wa ndeto araheo, na ũndũ ũcio ũgatũma rĩu ambĩrĩrie gũtua matua marĩa mataringaine na matarĩ magĩrĩru. Nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ wa kerĩ nĩ harĩ na ũndũ wĩtagwo selfishness, mwĩyendo. Rĩu ona twatwĩkire kĩndũ kĩmwe rĩngĩ niĩ ngakorwo nĩ ndĩrenda mũno gũkĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kwenda mwendwa ũyũ wakwa. Nĩguo. Ngenda niĩ no niĩ ndĩrenda anjĩkage maũndũ marĩa mabatiĩ, no niĩ ndiramwĩka maũndũ macio mabatiĩ. Rĩu ũgakorerera onaguo mwĩyendo nĩ ũracũngĩrĩria ũhoro ũcio wa ndigano. Yes. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũgwĩtwo mbeca. Na rĩu ũhoro wa mbeca gũkakorwo rĩngĩ ona hĩndĩ ĩno mũranyitana, mũtiranyitana nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩna wendo na mũndũ ũyũ, nĩ kwĩhithanĩra, no nĩ kwĩhithanĩra kana nĩ mbeca iria ciĩna mũndũ ũyũ iratũma ona wĩcirie gũkorwo hamwe nake. Na rĩngĩ rĩrĩa mbeca ciathiĩ ciagĩa na thĩna igatũma rĩngĩ rũhũranwo ĩto mbeca nĩ cigĩthiaga ikaga. Yes. Rĩu na njĩra nguhĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Timothy mũhari wa 6 chapter 6:10 kiugo kĩa Ngai gĩkaria gĩkoiga tondũ rĩrĩ kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo, nĩ maratwarĩrĩrio njĩra-inĩ njũru magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio, na nĩ gwĩtheca methecaga ngoro na kĩeha kĩingĩ. Wathani arogocwo. Amen. Ũguo nacio mbeca nĩ iracangĩra mũno ũhoro wa ndigano. Yes.
nyodo wa gukorwo taru wedoria wa mana wa believe ni Kristo neginya ona ni kweragwo mubani obanaga na ikonia Tati tokiyo korwo na bia nigetho gie na mundu niguo kana wendo ni mutumia kana wendo ni muthuri tondu wendo ti bia ya nithiraga na bia itinge kuhe gikeno no nyodo andu kuma muoroto-ini uria wari wa Ngai riu maigeria bia ha gatagatirigi riu thina ugoka okuona mundu ringi nyambiria gutua matua ati ringi kundu mbeca itwaragwo niki atarainokirio riu akakigia na matukuya akariganirwo ati mbeca ticio uturo niguo na mbeca tijoru by the way ti buta ciendete ginya nie mbeca ona tariu ona wira-ini tha icio ni tondu wa gucietha niguo no ni tukubatara Ngai atuteithie kugia na ugi nigetha tuhote guthie na mbere kurigana na wendo wa Ngai tariu ndikirito-ini miaka 43 na Ngai niandeithĩtie na muno ni tondu tu wa kwihoka wa kwenda mutumia uria Ngai aheire nake agakinyenda tondu riria mundu endwo ni iguaga wega niguo tondu muini wa rwimbo oigire gutiri mundu utendete kwendwo na angĩendwo ni akenaga uguo niguo tũrabatara ko ni muthuri ende mwendwa wake atari na condition nake mutumia nake ende mwendwa wake muthuri atari na condition wikendo kana gutai ira ni kurarira marararira gatagatĩ-inĩ kao gukorwo kwina wendo ni tondu ucio niguo ucũngĩrĩirie family iria irugamĩte kĩhiko-inĩ niguo giatĩ matianakorwo makĩgerera moritũ manakorwo moritũ-inĩ no ni tondu thĩinĩ wao ni matuĩkire kĩndũ kĩmwe kana magĩtuĩka mwĩrĩ ũmwe yaya nao mataiganagĩra harĩ angĩ mataiganagĩra rĩu wa mbere Bwana Jomo ni kuri andu mataiganagĩra na magakorwo maingĩrire kĩũndũ-inĩ rĩngĩ ti tondu wa matua mao marĩa matuĩte rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ mekaga ũndũ tondu nĩ ũrekwo ũndũ ũcio no ũkinyĩrĩra handũ ũkaga kũiganĩra tondu ti matua watuĩte nĩ gwĩkora wekorire ũgĩka nĩ ona hĩndĩ tuoigaga mwĩgerekanio wĩkaga na ningĩ kũraiga nyũmba ĩngĩakagwo ta ya wakiri niguo rĩrĩa rĩothe kũngĩgĩa weka tondu nĩ kũrekwo nĩ kũrĩkinya handũ gwagage kũiganĩra na to mutumia ona muthuri no age kũiganĩra nĩ tondu ũrĩa ecirĩtie kũringana na ũrĩa atatuĩte matua wega agakĩona gũtiragĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ gũthiĩ niguo ũndũ ũcio ũngĩ Bwana Jomo andũ nĩ morĩire majukumu responsibilities matirenda kũrĩha thukuru matirenda kũrĩha nyũmba matirenda kũgũra irio ũgekorerera rĩu atumia na Ngai aromateithia nĩ makarekereirio magakorwo majukumu mothe nĩmo mecia Ngai-inĩ ciao no muoroto wa Ngai kwarĩ mũndũrũme atuĩke nĩwe breadwinner na atuĩke nĩwe security no nĩ ũgũkora maũndũ macio rĩngĩ nĩ magire ũngĩthoma ibuku rĩa Malakai 2:10 gũkaingĩra kĩo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa kũrĩanĩra ng'ũrũ atĩ akorwo nĩ mũtumia nĩ areka tũmaũndũ twake na ndekwenda muthuri amenye ukaigua mutumia uyu ena kagunda handu agurite na murume ndoi na hĩndĩ nĩguo muthuri nake tungumanirie I know nĩũrakorera mũndũ nĩ aratũra arĩhaga nyũmba no marigĩrĩrio mohoro ĩgacoka ũmenyeka atĩ nyũmba ĩyo mũtumia warĩhagĩra nyũmba nĩ yake rĩu maũndũ makinya hau rĩu ũgekorerera nĩ kwaga kwĩhokana nĩ kwaga gũtĩana
ni kwagĩa maheni thĩinĩ wa kĩhiko na rĩrĩa maheni makĩgĩa rĩu ũgagĩkorera tondũ tiguo harĩ muoroto ũcio ũngĩ rĩu agakinya handũ akona matitwarana no muoroto wa Ngai nĩ andũ matũre me kĩndũ kĩmwe nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgoka kĩmatigithanie. Hangĩrema mũndũ gwĩtwo Reverend, hangĩrema wĩigue andũ aya erĩ mama ona mageretie nĩ hangĩrema no andũ aya no matigane wĩigue nĩ ndĩrageria mwena wakwa nĩ ndĩrageria mwena ũyũ ũngĩ no ũkaigua biũ handũ haha hatiroka ũndũ tuge ta mũndũ gwĩtwo kũrũga kĩũra rũga wa mbere ithuĩ andũ arĩa tũratungatĩra Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaragia gĩkoiga gũtikanagĩe mũndũ ũgatigithũkania andũ acio erĩ mekĩte atĩa mendaine na nĩ kiugo kĩa Ngai no nĩ harakinya handũ ũgekorera thĩinĩ wa families nĩ kũragĩa ngero nĩ kũragĩa mbara nĩ kũragĩa njũragano na rĩu ta mũndũ wa Ngai nĩ wega kũmenya rĩu mũtumia ũcio ona tondũ reciria kũmũgera ngero nĩ wega Ngai angĩtũteithia kũmenya we nĩ ena ofici nyingĩ nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ maramwĩta mami nĩguo nĩ kũrĩ andũ maramwĩta cũcũ nĩ kũrĩ andũ maramwĩta mwana wao nĩ kũrĩ andũ maramwĩta sister kana onakorwo nĩ mũthuri nĩ arĩ na andũ ta acio ena ciana ena aciari ena andũ maciaranĩirwo na rĩrĩa gwakinya handũ nĩ watuĩka atĩ no ũgere mũndũ ũrĩa ũngĩ ngero wahinga ofici icio ingĩ ciothe cia andũ acio angĩ marabataraga mũndũ ũcio koguo rĩu ũrĩa ningĩ advice kana ingiuga nĩ atĩ kũngĩkinya nĩwona nĩ ũgũkua ndingĩkwa advice ũgĩeterere atĩ nĩ tondũ nĩ wendire mũndũ biũ ũgĩeterere ũkue nĩ tondũ nĩ gũkĩrĩ ona majukumu maku wĩna ciana ta icio kana wĩna andũ anyu no wega gũkĩherera na nyitwo wega naigua mũndũ ũngĩiga atĩ no nginya gũgatiganwo niĩ no njuge ta mũndũ wa Ngai to nginya tondũ muoroto wa Ngai warĩ andũ magatũra hamwe nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩgoka gĩkuũ na coro no ti gĩa kũgerana nĩguo koguo thĩna ũcio wĩkuo no korwo Ngai andũ metĩkĩra kwĩhoka Ngai Ngai nĩwe wakaga mĩciĩ nĩwe wambĩrĩirie mũciĩ kana kĩhiko gĩthugundĩtwo nĩ Ngai na rĩrĩa andũ mangĩtĩra kĩhiko na mamenye niĩ nĩ niĩ mwendwa wakwa nĩguo nake amenye we nĩwe mwendwa wakwa ndĩ mwendwa wake asanta ndarĩ hĩndĩ akangĩka ũru ndakangĩciria ũru na niĩ taguo na no tũtũre nĩguo tũrĩ akenu asante sana ona niĩ ndĩrakena koguo andũ matũrio nĩ wendo na gũtĩana na mamenye ũngĩkunya guoko gũkũ kũrĩa githĩ tu ũkũigua ruo noguo koguo rĩrĩa wakunya mũtumia waku kana mũthuri waku wamwĩka ũru nĩ wega kũmenya no we ũreĩka wamenya ũndũ ũcio no we ũkũ-affect ũgakĩ-abstain gwĩka ũguo ũkwendaga gwĩka na kĩhiko gĩgatũra na Ngai akagocagwo kũhĩtũkĩra kĩhiko kĩanyu nĩguo niĩ ndĩ mũndũ mũkenu asante sana pia sisi tũrĩ andũ akenu na ithuĩ can we pray reke tũhoe nĩgetha ndungata ya Ngai agĩũka mũturi wa mũirũ akore kũndũ gũkũ nĩ gũthambie nĩ kũhate nĩguo na twĩnyihĩtie na njĩra nene mũno makĩria ona niĩ nĩ ngũcokia ngatho Bwana Njomo nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩega ona nĩ tondũ wa kũgĩa na mweke ũcio Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo twĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũthingu twĩnyihĩtie mũno na tũkĩhera kana mahĩtia o mothe mangĩtũma wage gũtũigua thengio mwathani nĩ tondũ nĩwe wambĩrĩirie mĩciĩ nĩwe wambĩrĩirie kĩhiko na muoroto wa kĩhiko nĩ andũ matũranie nginya rĩrĩa gĩkuũ gĩkamatigithania no nĩ ngũhoya Ngai wa igũrũ nĩ tondũ ũrĩa nake Shaitani arahũkĩte na akaingĩrĩra ihiko agatũma kũgĩe na ndigano iria atarĩ kĩhoto na atarĩ mũbango waku mwathani ndakĩhoya kũhĩtũkĩra ndigano ici ciana nyingĩ nĩ iranyarirĩka
family nyingi ona ni yatigwo cia ndigwa ciana igatigwo itare cia ngoriai mwathani na cio ti wendo waku ihoya riria tukuhoya rucini rwa umuthi ni ati Ngai we wambiriirie kihiko we mwathani wanyitithanirie andu acio mari eri nigetha mature mwathani ndahoya Ngai wa iguru ni tondu uhoti wothe ni waku ni tondu hinya wothe ni waku mwathani itikira kugitira ihiko iria mwathani ariwe wambiriirie na nigetha tugithie na mbere micii twike kirathimo ini wa ritwa ria Jesu ndahoire ona kiugo giaku kiambiririe autorete kanitha kiambiririe micii kanitha wambiririe mucii ona tugicoka kumagara toya tukumagara rucini rwa umuthi reke kanitha wambiririe mucii tume mucii turi na thayu tume mucii turi na wendo na hindi ona uguo ona twakinya nyumba-ini yaku mwathani riu kurigia no hocio wa breakthrough ni tondu micii yothe ina gikeno ina thayu na ina wendo oka nyumba-ini yaku nakuo ugakiririra nawe ukarathima micii no ukarathima andu aku Ngai nindagi gucokeria ngalo mwathani ni tondu wa ihinda riri aiga micii yothe moko-ini maku nigetha umigitire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na toguo wiki mwathani ngenda kuririkana mwathani aria meguka thutha wakwa Ngai wa iguru itikira Ngai witu kumatongoria itikira Ngai kumonekanira na nigetha show yao mwathani ituike ya kwagirira nigetha we ugocwo no kumio Ngai thiini wa ritwa ria Jesu na toguo wiki ona riothe Ngai witu mekugomana rucini rwa umuthi thiini wa igongona iria mwathani umehokeire ona uri gwenda kumaheana moko-ini maku ngihoya Ngai witu uroigwo imirira rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu itikira kuhorithia othe Ngai wa iguru na nigetha gutikagire kindu kana undu kana mundu ungituma andu aku Ngai witu mage kugomana kigongona-ini rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu urokigocwo na urokumio ni tondu wa Ngai rathima njomo na Ngai witu umwike wega thengiu mwathani ni tondu wa ceceni ya Inooro ona thina mbere Ngai witu na kumituga na kumika maundu mega Ngai wa iguru na nigetha mbere titaici irehagwo mwathani igatuika cia kuguna thikiria thiini wa ritwa ria Jesu kirathimwo na muthikiria wakwa rucini rwa umuthi umwike maundu mega na mautugi Ngai wa iguru thiini wa ritwa ria Jesu twagitianiria moko-ini maku we uiyuritwo ni tha we uiyuritwo ni wendo mwingi woko-ini gwaku na kwa muruguo Jesu Kristo mwathani uguo niguo ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Thank you very much. Thank you muno Reverend Raphael. Ndageithia othe aria mathikiriria. Yes. Ndamendithĩria mũthenya mwega wĩigĩirwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Asanta. Thank you very much. Ona agena muthenya mwega na wiki njega ina irathimo cia Ngai. Asante nimeshukuru. Asanta dadi. Aya good. Tido tagaja. Thank you so much Reverend Raphael Ngige. Bas ni ndo gutharia kundu guku ru ndungata ya Ngai akigira ku muturi wa mwiro ekora kundu gutheru kundu guthagathage na mundu mothe makire sawa sawa. Tido tagaja ni ndungata ri gukinya guku ni ngwiraga ndie na wikaria nie no kumagara shona thini ya tafarira ya kuihuria muthenya wa rucio twina Joy wa Mocaria ni ndathie kuria St Anne and Joachim Catholic Church muna Karogandu Beri. Bye bye and bye bye for now. Gutigina ruru ra mundu gitwo Dr. Paul Kivicho PhD PhD QBE HSC ndahoya thayo kesho ni siku Yo kwingina kuhatikwa kumena
muno kwagirwo kene kunyiyo muno na gutangika thayo waku mwingi ukahoreria nahoya thayo waku mwathani uria watigire arutwo aku uria utumaga ngoro ĩno ĩkene iganĩre na igweterere mathĩna maingĩ nĩmanangora ngoro nĩ thayũ na ngaga hinya ĩndĩ kiugo gĩaku kĩnjĩraga thayũ umaga kũrĩ ithe witũ ndahoya thayũ waku mwathani ũrĩa watigĩire arutwo aku ũrĩa ũtũmaga ngoro ĩno ĩkene iganĩre na igweterere mundu wina mwathani agũthiĩ mbere agũtanire thayũ wa Ngai ũkũiganage ndahoya thayũ waku mwathani ũrĩa watigĩire arutwo aku ũrĩa ũtũmaga ngoro ĩno ĩkene iganĩre na igweterere nĩ thayũ na ngaga hinya ĩndĩ kiugo gĩaku kĩnjĩraga thayũ umaga kũrĩ ithe witũ ndahoya thayũ waku mwathani ũrĩa watigĩire arutwo aku ũrĩa ũtũmaga ngoro ĩno ĩkene iganĩre na igweterere nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩũrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi ũcio watu binotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biacara rono ya wonjoria barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa ũtugi na ũtana Cidade
mwere wakwa teke igogona rĩmoyo. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Sukane Ui barengati ya mwere kana thakame, Jesu wewe hinya wakwa nĩngũtũũria. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Rũharo rwa roho nĩ ũhoro wa ma, njoeko ya wĩtĩkia ũragie mĩguĩ. Ehumbe gĩtubũ kĩega kĩa ũhonokio, gako ka ũthingu rĩhumbe gĩthũri. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Jesu wakwa kahũhumbe ũtorania. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Ona kũgĩkinya hĩndĩ magerio maingĩ, ona makaneta mwaki wa ũbiriti. Ui nĩndahoya Mwathi Jesu kandirikana, reke thakame yaku ĩnjarĩrĩrie. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro waitire mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Woi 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 Ngai wakwa Mwathani wa igũrũ, igua ihoya rĩakwa Jesu ngĩkũhoya. Na thakame ya goro
mũtĩ-inĩ, oya muoyo wakwa Jesu ndikanore. Mwathani, igua ihoya rĩakwa, igua ihoya ritũ, igua mahoya maitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na rore na mĩoyo itũ ndũkanatuĩke gũkũgĩa na mũkũra. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Thengio John Disho, mũndũ gwĩtwo Moses Disho, nĩ rwĩmbo rwega mũno, rwĩmbo igua ihoya rĩakwa. Na no rĩ ihoya rĩa mũndũ o wothe, niĩ nawe no ciongĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ kwĩhoka Mwathani, nĩ gweterera Mwathani, nĩ gwĩtĩkia Mwathani, nĩ kwĩneana kwĩ Mwathani biũ, nĩ gũka na kwĩra Mwathani nĩ mana ti itherũ atũrore na ritho rĩa tha, atũrũmbũiye, atũkinyĩrie wega wake na atuonekanĩre. Kanitha nĩ wake mũrĩkia Inoro, kanitha mũhotheres gĩcunjĩres mategares mehiares irathimobu wake mũrĩkia Inoro, njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, nĩ angitĩire kuma kwĩrĩgana, ona rĩu no ndĩramũgatha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mũthenya wa kiumia nĩ mwega, ngengere igĩtana, njũkĩre na andũ akwa othe, tũkaoe na tũgathe Ngai, ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake. Ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Gĩũke rĩu o harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, nja ya bũrũri, wĩ silent listen ha, o harĩa hothe ũrĩ, karibu sana tũingĩre thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia Inoro, na tũmenye ũrĩa Ngai ekwenda na ithuĩ, ona tũhere mehia maitũ twĩitũrũre kũrĩ we na tũmwĩrekererie, ona tũgĩe ihinda rĩa kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwenda, gũtũtigithũkania na makiri maingĩ me ũkiri-inĩ, mathiĩte ũkiri-inĩ, na agatũma tũkorwo twĩho. Nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kwĩra Mwathani nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩ ũndũ ũcio karibu sana, na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩkia Inoro, na maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa mũnabii Jeremia, na nĩ Jeremia 32 mũhari wa 20, na tũkwambĩrĩria harĩa 18. Ona ni atĩrĩrĩ, mũhari wa 17, Jeremia 32:17-20. Atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, na ũndũ wa hinya waku mũnene, ona ũndũ wa gũtambũrũkia guoko gwaku, werĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩkũgĩtĩra hinya. Ũiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, naguo waganu wa maithe ũkaũcokereria ciana ciao thutha wao, o ithũri-inĩ cia ciana icio. Ũrungu ũrĩa mũnene na mwene hinya-rĩ, Jehova mũnene wa ita nĩrĩo rĩtwa rĩaku. We nĩwe mũnene ũheani-inĩ wa kĩrĩra, na nĩwe ũrutaga mawĩra ma hinya, na nĩwe ũikaraga ũracũrĩirie mĩthiĩre yothe ya ciana cia kĩrĩndĩ maitho, nĩgetha ũhe mũndũ o mũndũ maũndũ maringaine na mĩthiĩre yake o marĩa moimanĩte na ciĩko ciake. Mũhari wa 20 maandĩko makoiga atĩrĩ, we nĩwe waringire ciama, ona ũkĩonania morirũ kũu bũrũri wa Misiri, ona ningĩ no wĩkaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli, ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ, ona ũmũthĩ. Haleluya. Nawe ũgĩgĩka maũndũ ma gũtũma ũgĩe igweta o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Na nĩ atĩ nĩ kũririkania ũhoro wa mawĩko ma hinya, ũhoro wa maũndũ manene, ũhoro wa maũndũ marĩa Ngai aneka, ũhoro wa hinya na ũhoti wa Ngai, kuma ũmbi wake na kũmba mũndũ, ona ũmbi wa gũtambũrũkia guoko. Na nĩ atĩ ningĩ twaririkania ũyũ Ngai twĩhokaga-rĩ, gũtirĩ ũndũ ũmũremaga, gũtirĩ ũndũ ũmũritũhagĩra, gũtirĩ ũndũ ũmũgĩtagĩra hinya. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Atĩ na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai nĩ aiguagĩra andũ ngiri na ngiri itha, atĩ nao waganu wa maithe yakaũkinyĩrio ciana nginya ithũri-inĩ ciaguo. Nĩ ũkũririkana harĩa Musa akĩneo maathani, harĩ rĩathani rĩa mbere riuga atĩ ndũkanagĩe na ngai ĩngĩtiganie, ndũkanamĩinamĩrĩre. Agĩthiĩ kũrĩkĩra atĩ na ngaiguĩra andũ na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa, na ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe nginya rũciaro rwa kana.
na nä atä maundu-inä magåtana na Ngai nä arä hinya nä arutaga maundu ma hinya na ta maka Ngai rä aikaraga tårorete akahe mundu na akatuga mundu kũringana na mĩthiĩre yake kũringana na ciĩko ciake ũrĩa ihana. Mwathani arotũteithia tũkĩrũgame wega na tũthiĩ wega na tũtũre wega nĩ tondũ nĩ arĩ hinya. Mũhari wa twendi atĩ nĩ onanirie morirũ kũu bũrũri wa Misiri, ona no ekaga maũndũ ta macio bũrũri wa Isiraeli hĩndĩ ĩyo Jeremia arathaga, ona thĩinĩ wa andũ arĩa angĩ ona maandĩko moiga atĩ ona ũmũthĩ no areka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wetereire kuma kwĩ Ngai? Arogwĩkĩra, arogũkĩra, arokũrũmbũiya, arogũkinyĩria wega wake, aroka na kuonekanĩre. Ũndũ ũcio ũkũrigithĩtie, Mwathani ndaremagwo. Gũtirĩ ũndũ ũgĩtagĩra Mwathani hinya, no ahote. Mũrekererie, mwĩre Mwathani rĩu ũkawonũmbũiya na ũndũĩrĩre, na tondũ aneka maũndũ manene rĩ, ciama iria rĩingire kũrĩa Misiri rĩ, ona Isiraeli rĩ, ona to ũguo ningĩ atĩ ona ũmũthĩ no areka rĩ, arogwĩkĩra akĩnjĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe. Nĩ tũkũgatha, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkumia, tũkwambararia na tũgũtĩĩa na tũkwĩra wĩ hinya na wĩ mwega na wĩ mũtugi. Mwathani nĩ tũkwĩra na tumbũre mehia na mahĩtia maitũ, tũtigũkenetie nĩ twĩkĩte maũndũ moru. Mwathani nĩ tũkũrakarĩtie, gĩtũrekere no tũthambie na thakame ya gatũrũme na wĩtĩkĩre ona igongona rĩrĩ gũkinya na mũtararĩko ũrĩa mwega. Tugomanĩte athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Mwathani Ngai tuoka tũ Mwathani gũkũmenyithia na kũrĩkanĩra nawe na gũthaitha tũteithie tũikare ta ũrĩa wendaga. Rĩu Mwathani gĩũke na Roho waku Mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ, thakame ya gatũrũme ĩgĩe igũrũ ritũ, na nĩgetha marĩa mothe tũgwĩka makũgocithie Mwathani. Rĩu arĩ othe Mwathani Ngai mena mabataro ũkana nĩgetha ũgomane namo Mwathani Ngai. Tũrũmbũiye, tuonekanĩre, tũnyamarũre, tũhatũre, tũtongorie, tũrũĩrĩre, tũhonie, tũũmĩrĩrie, tũthondekere njĩra no tũgitĩre, tũkiumana tũkĩhũndũka, korwo hamwe na ithuĩ. Mwathani tũthamakĩre mĩtũrĩre-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ihiko-inĩ, ona arĩa singles, ona arĩa aritũ mohoke wega, arĩa matarĩ cia no matuge nacio. Thamaka Mwathani ona bũrũri-inĩ no ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. Ona arutwo rĩu mahingĩte mathukuru, Roho mamenyerera Mwathani Ngai. Ona iria ciana cia tũhĩ Mwathani ũkorwo ikĩgimarĩrĩria ikinyanĩirie ikĩro cimenyereire tu magĩtarwo, Mwathani ũkorwo hamwe nao. Mwathani arutwo arĩa mareka kĩgeranio gĩa form 4 mahĩtũke no mahotanĩre Mwathani. Rĩu ona mathukuru ma university cia mũingĩ magĩcokereria mathomo rũciũ, korwo hamwe na arutwo othe Mwathani na athomithania na arutani Mwathani Ngai. Gatagatĩ-inĩ ka macio Mwathani Ngai ona inoro rĩrathime Mwathani. Rĩu tondũ we Mwathani ndwaraga metha hatarĩ arĩ Mwathani, rĩu kĩmete kĩmarehe kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kwa ũingĩ marĩ mamirioni Mwathani, moke na nĩgetha makũigue na maigue mũgambo waku Mwathani Ngai, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Rĩu naniĩ Mwathani theria na ũnyamũre, Mwathani nduĩke kĩndũ gĩaku gĩa kũhũthĩrwo ũtungata-inĩ mahinda mangĩkorwo haha Mwathani, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio. Rĩu kuma rĩu gũthiĩ na mbere twĩ bũrũri na twĩ nja wa bũrũri twĩ moko-inĩ waku Mwathani. Aria na ithuĩ, aria na mĩtũrĩre itũ, arĩria mĩtũrĩre itũ, tũgarũre no tũcenjerie mĩtũrĩre Mwathani Ngai, tũkinyerie wega waku, tũtire gĩthithi gĩaku gĩatha, ũtũme tũgĩe na thayũ, ona ningĩ ũtũrathime kuma rĩu tũkĩambĩrĩria o nginya rĩrĩa tũrĩrĩkĩrĩria ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na karibu sana rĩu tũmũrĩkĩrwo nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mwĩrĩ nĩhonokete, Jesu nĩ Mwathani. SMS nĩ 22989, kũrĩa kwa X nĩ ati Inoro Kĩaikana, ati mũturu wa mwĩrĩ. Gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM nĩ ya ndungata ya Ngai, mũturu wa mwĩrĩ, blessed and favored. Ona kũrĩa kwa YouTube twĩ live arĩa me diaspora silent listeners, karibuni sana, tũtwarane wega ikinya gwa ikinya o harĩa hothe ũrĩ, ũigue wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ĩni amenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge Inoro FM. Kanitha wa Kĩmũrĩ tukahoya Mwathani, twagũtĩa, twagũtũgĩria, twakwambararia, tukagoca Ngai live. Andũ arĩa thingu na horeri
ngoro njega ciyuiretha tugathoma Siraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ, thikĩrĩria ngũhe ũhoro, tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Kuma uhadi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation irathondeka Kenya ina marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Muikari wa Karatina na matora maria marigicĩirie, we munyiti ũgeni mũciĩ wo tũginotana Inoro FM. Turehere imenyithie cia kũrĩu twĩ Karatina Town, wabici yetagwo Milima Online KCB Building. Thimũ nĩ 061724118 kana 0722848110. warie na Wachira Day. Shesheni hakuhĩ nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Thika na matora maria marigicĩirie, wĩ munyiti ũgeni mũciĩ wo tũginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Thika Town, Babaisha Communication, Wĩteithia House, 2nd floor. Tũhũrĩre thimũ 0721793484 kana 06721491. warie na Samuel Waithaka. Thika, karibu mũciĩ wo tũginotana. Shesheni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Marũngo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa mbere, wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa ni nagũtangĩre gwĩngĩre gũkwĩra karibu sana tũmũrĩkĩrwo hamwe tũtwarane hamwe tũrũhoro wa hinya no hoti no nene na ũtorania wa Mwathani atĩ na maũndũ maciĩkaga oneka kũrĩa Misiri na meka Isiraeli ona ũmũthĩ ũyũ rĩ tamakano arameka tũkũmũinĩra wĩ inya Ngai na nĩguo etagwo Wachira wa Rũkemi akũrinwo othe haleluya twarahũkia akũrinwo andũ twarahũke. Oh yes, ni wewe wahereire Isiraeli irio werũ-inĩ ũtarĩ mĩgũnda na ũtarĩ magwo ũndũ gũtauraga mbura na ũtatũragwo ũkĩonania hinya no hoti nĩ waku Ngai na nĩguo Ngai wĩ hinya na magũcithagĩrio na harĩa hatarĩ njĩra. Kalebu wa maithire kwa maraya warandu-inĩ ũkĩonania hinya no ti waku nĩ wiru-inĩ mũndũ waku na matongagĩra
Ogenia no akumathama kaga Aniguo Naiveina Nama Gosithagirio na haria hatari njira Tokire muno Yakubu kwa madini ya mire muno Aniguo Kaiwe inya Nama Gosithagirio na haria hatari njira Itire marana nire agaikaona Itire moko na nisiakagira itara Mundu waku no aone ona toete mulo Mundu waku no tokiona tagaite kwao Naniguo Kaiwe inya Nama Gosithagirio na haria hatari njira Sama mulirisi yate mamorage Maura no tumugu matia mwanile Rosidia na hinya no tiwaku ngai Aniguo Kaiwe inya Nama Gosithagirio na haria hatari njira Githithikano gakawa mundu Uriga tekana kuria yaciarirwo Yambiriria gĩaku no gĩkorwo gĩkĩũruma Warirĩrĩrio tuĩke mũthamaki bũrũri Aniguo Kaiwe inya Nama Gosithagirio na haria hatari njira Thonare munini Sakuri Israeli agĩtondoriraga Yabesu wa mũrathimio nare munini Nania hinya no kĩmwarameria mĩaka Naniguo Kaiwe inya Nama Gosithagirio na haria hatari njira Israeli irio werũ-inĩ Ũndũ gũtarĩ mĩgũnda na gũtarĩ magwo Ũndũ gũtauraga mbura na gũtatũragwo Ũkĩonania hinya no tine waku Ngai Naniguo Kaiwe inya Nama Gosithagirio na haria hatari njira Niwe hinya Ngai Wĩgocithagiria na haria hatari njira Oh yes Kana tiguo mundu gwitwo Saimo Adingash Ona Kenya Jui Anurure Wakoria Kamago and 12B Thank you Maureen Minyoso asante sana Ona zera ng'awa mari wa iria inekaga Francis Gashira Nima Ngai nĩ hinya nĩ ekaga maũndũ manene nĩ ekaga maũndũ maingĩ nĩ atohotanagira na gaturũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ tondũ nĩ ahotanagĩra andũ ake nĩ tondũ nĩ arũmbũyagia andũ ake ona nĩ okaga ona rĩrĩa tũturĩirwo nĩ njĩra ona rĩrĩa kũritũhĩte ona rĩrĩa kũrũrĩte ona rĩrĩa maũndũ me maingĩ na me maritũ rĩ Ngai nĩ okaga nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ ekaga na nĩ ahotaga na nĩ atoranagĩria andũ na toguo ningĩ bata nĩ kũmwĩtĩkia
Toigona muthi no rathi na mbere agikagira andu maundu na gutiri undu ugitagira Ngai hinya ithuĩ no tunoge no turemwo no turigwo ni atia no ni atiriri gutiri undu uremaga Ngai kana tigwa Jeni wa kuria Githiga na ngukumanyagi na Mauru Mwangi wa Kigoco ona Njuguna uria wa Reco wa Githumu Kianwe ona Kanyoro wa Tiboro asante sana ona Togwo Jeni wa Gacana na Gacara wa Kireita asante sana Mwikuria Kariamu Oro Karau ini thegio jauzirwa gathegio muno makiria ugethi na mbere na kwira mwathani ni manatithero ni ahotaga maundu-ini mari mothe ona team blessed and favored God bless you and do you good roshine ruru rwega rwa umuthi tugethi na mbere na kuyoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na wehoka mwathani na wamwitikia na wamweterera no kaga na karumbu ya andu ake na gatuhotanira maundu-ini mari mothe na ni atiriri gutoria kana breakthrough kana gutovora unajinauo unamonchoka arafu unaomoka nigubataranagia maundu matiganire kana matiganite undu umwe breakthrough undu umwe ukoragwo na breakthrough kana ubataranagia breakthrough no muhaka ugiginyane biu ndiukaga uguo ona aria manatoria mabiacara-ini ona aria manatoria utungata-ini ona aria manatoria maundu-ini mari mothe no muhaka magiginyane you have to persist no muhaka ugiginyane biu no muhaka wirutanirie biu no muhaka umenye ati breakthrough ndiukaga uguo rimwe ati ta igoka igirite asha ni ati no muhaka ugiginyane no muhaka uhoe biu no muhaka wirutanirie biu no muhaka witikie biu muru na mwari wa ithe witu taririkana umutumia uria uheanitwo uhoro wake thiini wa ibuku ria Mariko 5:25 nginya 34 mutumia uria wari na uhoro wa kura miaka 12 mutumia uyu agiginyanire agitindikana na kirindi onete marigitari a mithemba yothe kwao ageretie maundu mothe akinyete handu ona kanoga akinyete handu ona korwo ni hinya akinyete handu ona karigwo ni atia no aigwo horo wa mwathani Jesu mutumia agitindikana kirindi vio she persisted agitindikana vio na kirindi akihutia gicuri kia guo kinya Jesu akioria negwa hinya wa muma tumakebia ugua ene kwatanga Jesu akimerasha atene autirie icure ciangu ya Jesu na itho akiona atini ahonio riu hau kirindi ndoka gukwira atiriri ndugakue ngoro ona maundu matiracenjia ona murimo ni ugutindikire biu ona wona maundu ni makugeteire hinya ona wona ta kururire biu thie na mbere na kuhoya te kunoga thie na mbere na gwitikia muru na mwari wa ithe witu thie na mbere na kuikira hinya persist na ne breakthrough yaku ni gukinyanira ni gukwagira ni tondu Ngai ni mwega na ni ari hinya ginya andu ini higa ria koineri ari aragirwo ni aki wetagwo Frozi John ni kanitha wake muri ni onokete Jesu ni mwathani jitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiru na gutangirio gwingire gukwira kubarikiwa nayo kurikaroga no kae karwe Suleimani ate akago na mahiga magushako maharukana gatodo mari na magego nigio ihiga riari gorani nareke nago gitwika tekori higa riarigaga todore tegiranaga na mahiga make akia hekaro mage kere agira fata makere te aniria na makeri ganiro kene ikona higa riariagiro niriore twekite nene riakoine konore wanyarari tonya kia barari tio nigia kaheore toine nego kira mothe kene itun motaya ode anyoruria nego kiria tokietya nego kwa Ngai todone torio ketio hamwe na Jesu Kristo na nito hadi tokimera kero
twikite rekodi shugaga maiga mothe ni macogetwo nuria mwanya ucio ritigana gukioneka ni undu ucio hekaro igikarete kuhingurwo hinda iraya kurigite uria guguthie tondu ihiga riria riari kiriga rietetwo kuraya kundu ritangionekire kione ikona ihiga riria riaregirwo nirio ritwikite riria inene ria koine kono uria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kĩone itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri nagita akimonekana nirio methaga ene mari unero riria mateanirie rigituikanire ihiga ria guthinga mwanya o akio aria mariagire bata no maretire ihiga inene ria koine kione ikona ihiga riria riaregirwo nirio ritwikite riria inene ria koine kono uria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri Jesũ nĩwe ihiga rĩrĩa inene rĩa koine na hekarũ ndĩrĩkũ nginya ambarare onawe mwĩtĩkĩtie ndĩrenda ngũmĩrĩrie nĩakuoneire handũ thĩinĩ wa riri wake inyuĩ ngomboca kĩrĩgĩrĩro mĩrĩriai tondũ marigĩrĩrio manyu nĩmekwagĩra arĩa makũhumbire nguo cia matangari acio no magakũhumba ngoga cia riri kione ikona ihiga rĩrĩa riaregirwo nirio ritwikite riria inene ria koine kono uria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri kione ikona ihiga rĩrĩa riaregirwo nirio ritwikite riria inene ria koine kono uria wanyararitwo niakiambararitio ningĩ akaheo rĩtwa inene gũkĩra mothe kione itũma twaya othe anyũrũria nĩgũkirio tũkirĩtio nĩ guoko kwa Ngai tondũ nĩtũriũkĩtio hamwe na Jesũ Kristo na nĩtũhandĩtwo kĩmera kĩerũ kĩa riri
Oh yes, ni na manati theru igare koine tunua twanyororia. Nego kirio tukiretio na maweko ma Jehova. Giginya na brother, giginya na sister. Witegetia na mahoya ine na ni ugutoria, ni ukugya na breakthrough. Kana tigwa samwana Ivasha Mirero na Goimogone ndakuona na Gerard Maina na Jude Maina na Riske Irongo. Good morning. Tugithina mbere na kugosha na kwambararia watheru kanitha-ini wake Murekia Inoro. Ritwa ria Mwathani Ngai witu rigosho wa maundu-ine mari mothe. Ona toguo ningi ni ndona Mr. Muhandi wa kuria Ng'aru Kinamba. Asante sana geithika muno Mr. Muhandi we kuria mwetwo mwana wa Kinamba. Thekio muno makiria tugitwara na wega tukihoka Mwathani tugitikia Mwathani. Ona tukira Mwathani ni manatitherwa aturirikane maundu-ine mari mothe na tutongorie na twarane na ithwe ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya Ruseveva ndinyaga ni ndakuona na Simon Munene na Peter J Kariuki na Ivas Kubwa kuria mwena wa Naivasha. Naomi kama urajera tuko ni asante sana na karibuni ritwa ria Mwathani rirogoshwo na ria barario na rikumio ni tondu Ngai ni mwega ni mutugi ni aritha ni ari hinya na ni arumbuyagia andu ake maundu-ine mari mothe na mona ugoshi ni shokerere Mwathani tuthina mbere na kumwihoka tuthina mbere na kwitikia Mwathani maundu-ine mari mothe. Ona toguo muja mwangi macembe ni ndamuona kidirikani horo wa kuvanga kamiti mushie kwa family he koretwo na mathina kwa ihinda ria miaka 20 ya Peter Njogu na nganacũ ya heni. Mutumia akoretwo thibitari mwanake wake akirwara higo igire ikivero na arendo gwikirwo engi na indo cia thira ni thiru ciake riu na kero ithe wa family no nake arakirwana rwikaria heni na githabai Mwanake rikoswa na muja mwangi macembe mugagicamania Friday mweri 14 wa 11 na nigetha ugiteithiriria family no na Ngai akamuhe hotani maundu-ine mari mothe. Na tugithie wega na mbere na kumurikirwo undu wa keri ndona na Esther Waro yaraiga ni meni na Naomi kama uare Kinyui Police Station urajera well tuned. God bless you Naomi na murute wira pio. Undu wa keri ukonie breakthrough kana gutovora ni ati breakthrough yukaga na gwathika. It comes with obedience. No muhaka wathike twarumirira mawatho na mitaratara tugatofora muturire ukagira maundu makagira muno. Taririkana uhoro wa mundu gwitwo Naamani kuusuria ta kwari na njamba ya ita njambeo ya ita yetagwo Naamani mwiri wayo waiyuritwo ni mangu kirwege thambe ruwi rwa Jorodani. Na ni ukuririkana Naamani ateithikire ni ambite kunuguna erwage thambe ruwi rwa Jorodani oragie kana kuu kwa Domesiki gutire njui no riria athikire uria Elisha athanire athi atobokia maita 7 Jorodani maita 7. Githoma ibuku ria keri ria Thamaki chapter 5 kuma verse 10 to 14 ukuigwa maundu maria mahanikeire mundu gwitwo Naamani ni tondu wa gwathika Naamani akihona mangu mari ari namo. Ona wendoka gukwira wathikira Mwathani wathika na gwathika ni igai ona korwo hi ni kaundu kanini muno kana undu wa kurigithia to Naamani aigwaga toboke ruwi maita 7 na Elisha nginyari no hoti wa gutamburukia guoko twa mwiri amukira honio. Ni atiriri gwathika ni kuhinguraga mirango ya kuringirwo ciama. Gwathika ni kuhinguraga mirango ya kuhotanirwo. Gwathika ni kuhinguraga mirango mingi muno makiria. Andugo mokai munywenda wona ire nduru wetagwo na Hashon Maina Nama Anbaton Singa wikuria na Rumoru Joseph Karaja Kanona Vagal George Geshoro Korate Kinyogorire Muru Arwaru magomete makanegena muno njeo morite wodi makoiga manirire dawa icio ni nduru ati ciaga gucenjio mundu egwicokera mucii. Undu uyu ni mugeni ona wa magegania kuigua murwaru akira ndagitari uria kumwika nucio akwirire uturo ni muikuruko nigetha negene oguo nitumagerio kidogo
andugo mokai tinenda ona iduru weteke Jehova niwe uwe ngoro cianyu tigai kumaka magerio matituraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra Gĩtige kũrĩrĩria kana kwahote koguo gĩtũmi no gũkorwo ũrĩ ũmwe wa arwaru taya hĩndĩ ĩrĩa wanateta nĩ maũndũ gũthũka wahoteka nĩ ndawa ũkoragwo ũtarenda kũnyua hĩndĩ ĩrĩa wetĩkirie ndũgiũka harĩ Jesũ ndwarĩ ũndũ waregete nĩrĩa wonetio nĩ ngoma nĩ wabataire ndawa na kuohwo ironda na wĩra ũcio ũkĩrutwo no mũhaka ũmĩrĩrie andũ mokai nĩenda ona irĩ ndũrũ wĩtĩkie Jehova niwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra njĩra nyingĩ cia kũrigita mũndũ kũringana na ũrĩa mũrimũ wa mũndũ ũcio ũtariĩ na to nginya gerere njĩra ĩyo ũrecirĩria gĩtũmi harĩ igũrũ noyo rithi noya meria na mani arwara magũ nderirĩria kũhona ndakemire nĩ kwĩrwo njegethembe Jorodani erĩraga Jehova nĩekuona nene wake amũtũme njũĩ-inĩ ciendemesekirie ndete andũ mokai nĩenda wona irĩ ndũrũ mwĩtĩkie Jehova niwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra Nĩrĩa mũkũnyamara tondũ nĩ mũtuĩkĩte mĩthabibũ ya mũgũnda no mũhaka mũcehwo mũrutwo njaĩrĩra nĩguo maciaro manyu makenagie mũmbi wanyu ningĩ mũrĩ thahabu cia Ngai gwĩthurĩra na no nginya mũtherio nĩguo mũhanane nake koguo kiragĩrĩria rĩrĩa kũrũngwo icũrĩ gĩtũmi thahabu ĩrĩa njegegeragia na mwaki andũ goro mokai nĩenda wona irĩ ndũrũ wĩtĩkie Jehova niwe ũĩ ngoro cianyu tigai kũmaka magerio matitũraga Ayubu akirĩrĩirie Ngai akĩmũhotanĩra Andũ mokai mũnyue ndawa na irĩ ndũrũ mwathĩkio gwathĩka na maũndũ magĩrĩo kwagĩra narĩo rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo tũnyue ndawa na irĩ ndũrũ twathĩka tũkagĩa na breakthrough no igua Sarah Jerry Charity wa moyo Naomi Kamoka Jasarimia PCA Kagudo Parish unawapenda sana Charity Maina thegio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na tũkĩambararia watheru ona rĩa mere kũrĩa Facebook ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ ndona Isaac Wani Neva Buda wa Mai ni ndona Stanley Kimani Samiku wa Kezia Gitau Karit It's wewe naona Bazairi Kimofoya Simon Munene Chauzi Jogona Jojo Heren Mwangi Wemakoyo Shiobo na nidona Foywa wa Kaguda ona Mutonyi Wedonyi Saimo Adhiti Mathika Mogane Victor wa Mwea asante sana ona Modogo wetu Miriam Munyabura thegio muno na Nkana Wandharane Mbunda ukajira mwani Bishop Zarimia Kirimi Jakima akiwa Kiambu asante sana ona mwalimu Muigai wa Mwagi wa Korea Sipiri tugĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkĩrwo na arĩa marĩ kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM
ni Johnny Doro nidakuona. Francis Gashira nimekuona ukiwa kule Kasarani. Ni Aramatura ya Ginya Diaspora mudogo tojo the Fudego Korea Seattle. Francis Gige Korea California nidona mino wake Vujare California. Shosho Amaroyo the way from Boston. Asante sana. Mire goiri wa Kiven nidakuona. Uregethora ye mahujaji wa matumaini pamoja katika Sara. John Morani wa Korea Githumu. Jenu wa Githurai Gia 45 the Giyomono Makeria. Ona Roja wa Nyamothe nidirakuona. Asante sana muthio mwega muno makeria wa Sunday kanitha wa PCA muthi Sunday ni PCMF Sunday. Ni Sunday ya jama ya arume na turagitongorio ni thimu ya 2 Samuel chapter 24 verse 24b. Daudi akiuga ndigerutira Ngai gogona litari na garama kana I will not offer a sacrifice to God without a cost. Nene manatithero toguo na Olivia Kevas ari 237 ajira ko Dakas. Nondo wa gatatu ukoni breakthrough ni ati breakthrough ni goshithagia Mwathani. Gutofora ni kugoshithagia Mwathani. Na riria twatofora na riria maundu maria tweka mahinga na mahoya macokio na twagia na breakthrough tuonagio horo wa hinya na wihokeku wa Mwathani. Taririkana thiini wa Atumo 12 mohari wa 5 nginya wa 17 hindi iria Petro arekereirio kuma njera ni muraika. Kanitha wothe ukigosha Mwathani ukiambararia Mwathani. Ngai akwa breakthrough nawe niguo ndoka gukwira mihuthire tari uira wa gwikira aria angi hinya. Mihuthire tari uira wakwa niwe unjikite o Mwathani na niĩ nĩ ngũkwambararia niwe ũnduĩte o niĩ ndarie na niĩ nĩ ngũkwenda mũno. Nĩo tũkĩina rũrĩa rwa Village Buthia nĩ ũnjĩkĩte wega Mwathani. Ngũmona ũgocira gũcokerera. Macio nĩ maũndũ matatũ makoniĩ breakthrough. Atĩ na manatitherũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe breakthrough yũkaga na kũgiginyana. Breakthrough yũkaga na gwathĩka na breakthrough nĩ gocithagia Mwathani. Niwe unjikite wo Mwathani. Ngumona ugocira gucokera ni unjikite wega. Neguka njukite gwaku ndina ngatho. Ndonyeire hingo ciaku na gikeno. Ni undoreire ibata riakwa Ngai. Mathaitha na makoka marũmbũiya.
njikire wega mwathani ngumana ugoci iro gucokerera etagwo viresi buthia guku ni kwa Inoro kanithano wa Kimuri ngagaga Ngai ni tondu wa kujitagwo bwana wa Inoro ni honokete Jesu ni mwathani asante sana uri haria hothe uri wi mucie wi wira-ini wi thamari-ini ona twarithia bondo the ona kuria guothe uri ona mabitha birithi na mbira maraire wira utuku na maraire makigo gitiria andu othe. God bless you ona Jathiman kuria Rubis Vayova thengio wakagori wa watu kanida kuona asante sana wagashia kajera geithia nyina wa muini vile zibuthi ya APC bahati scheme Njoroge mutetezi wakia mutu kwenda kuona thengio muno makiria ona gitawara magogo na gasheri gaku thank you so much tugitwara na wega muno makiria na kwabararia watheru akunywa wa jeni wakia rutarajira tu hamwe sana danwa ndamo wa karato gatundu thengio muno thina mbere na kwambararia wathe na kwira wathe ni wega muno makiria no amare wa iria-ini ajira ikaria kaone ya githunguri marikano muthene harambia Samuel Njogu na Njogu kana Sugu uri orenda 500 agekirwo cuma kuguru ni wa amare wa iria-ini kaga kuria rari thengio muno makiria ona maito gwitwo Jane Waiyaki uyu no ukirutaga wira wa kwandika matangatho maito kuria mwena wa Gikuyu muthenya wa muthene yakugwira miaka 20 uini-ini wake Sande no kuria PCA kihumo parish muthega kwambiriria thaa 7 na twakimuhoro hotani na Ngai akorwo hamwe nae maito cocoo Jane Waiyaki etagwo matha Jane twathi na mbere ngurigithia rumwe rwake uigore rwega ni na maundu magoka mega muno makiria rekere utuge mutumia Musamaria hema macio genywe ni tondu kuigua nyoti ona nami kama wanajira atiriri Kenyui police station we have something to thank God for this morning. God bless you. Ni amukire yogoshi tuina mutumia Musamaria nigetha ndacoka gweka nyogoshe mwathani kivugo hema cio genywe hema kuigua nyoti mutumia Musamaria hema cio Diego Tohamae Hema cio Mizuki Muya Mai Hema cio Ungemenya nora kuhunya Hema cio Jorire mbele Hema cio Hema toro Hema cio Otorore monyotoku Hema cio
Nandogacoka konyota Emacho Ene manatithero mutumia Musamaria hemai tondu igwa nyoti hemai macio genywe. Thank you moge mitha moge koyo mitambo-ini ya Inoro FM mucie naguo no tuginotana. Asante sana tugitwarana tugithina mbere na kumurikirwo tugithina mbere na kuoka mwathai na gwitikia mwathai no gutuhotania na tuhe torania na tutobore na tutorie maundu-ini mari mothe. Asante sana Ngai ni mwega na ni mutugi Paul Jajo. Paul Jajo arajira twakungojea hapa PCA Shalom Church Kayore. Leo ni PCMF. Karibu sana, tunakupenda sana. Ndiroka Paul Jajo. By the way ndathi kujia kuria PCA Shalom Kayore Parish na parish yothe ya Kayore Mageithike ona mutugatiri Simeon Mwaura session na shirika ya PCA Kayore Parish hadi ndari kuria Macedonia. PCA Macedonia hari area Kayore kona ona Mageithike ni andu abata muno muthe guthie Shalom kuhujia na twi hamwe muno ndarikia kanitha wake Murikeino. Riu ndirenda kuweka nyogosha mwathai na kibungo kugena thimu 0722200720 na 0735989989 kugosha mwathai na kibungo na Ngai agathwa maundu-ini mari mothe. Hello Inoro. Hello Inoro. Karo muturi wa Moiro. Nekwega ndire na uru. Karibu Githenya. Na ni tuturaga wega na Ngai akurathima hindi ciothe tene na tene. Amen. Rori ngithie. Okay. Mwathani wakwa ni rugendo ruritu muno wa guthie matini wa gukwenda nduri na guoya ukwenda mundu Ngai wega uturu wa Moiro. Neguo Githenya. Geithĩria igwaga gerwaro magogo na jesia papa na JM meke othe magie na mahinda mega. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Muturia Muiru. Nekwega ndire na uru. Ucio ni Guzu ati Mwobe. Karibu sana. Kuma mwena wa Kango Piliteto Nyiri. Neguo. Kenyine rwimbo. Rori ngithie. Mwathani ni njiguaga angime kurathimwo ndakuhoya undathime na kirathimo giaku onanie undathime onanie. Rwimbo rũu reke tũigue na maitũ mũnjiari neguo na mutumia wakwa. Thengio. Mwalimu Francis Guju ati modo na mutumia wake. Thengio. Hello Inoro. Halo, hebu katende mutumia Moiro. Nekwega ndire na uru. Ngani agoco. Akumia muno Jesu. Mwakinya turi moro. Neguo. Okora beni gedu oko turi moro. Karibu beni gedu rori ngithie. Igatiga kuga Jesu we mwadwa wakwa umatwa menyana nawe ikigiria ikikire mautu maikena manene ukagegia koro yakwa Mwathani nikio nguga ukwamararia rusini yataya kiroko ukwamararia muthenya ihua ria gitwamba ukwamararia hwaini muruthi wa cuta yugegetie ngoro yakwa yuhotete ngoro yakwa watunũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ ũkĩnjereria gĩkeno ũkĩnjereria kĩeha ũkĩhe gĩkeno ũkĩnjereria mathĩna ũkĩhe irathimo gĩgegetie ngoro yakwa gĩhotete ngoro yakwa. Ndĩgeka Ngai neguo. Ngeria Pastor Samuel Karemo ataka restoration Kandera agena muthenya mwega ni meni githukuma tu Inoro. Asante sana. Hello Inoro. Eranga. Nekwega ndire na uru. Ucio no wakigago ine teto Nyeri. Karibu sana. Mwathani agocora kende uringithia. Karibu. Ukamwakani utonye thiini
ndukarugame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesu tonye thĩ-inĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo kaĩ ingĩkũgwa togenia atĩa Reverend Nĩguo akĩgogo-inĩ Ngai akũrathime no mũndũ nĩ kwanja mai Nĩguo Tũthiĩ tũgatungate Ngai tondũ nĩatũhete hinya na nĩ ithuĩ tũrĩ ho Nĩguo tondũ arĩa marĩ ho matingĩtungata ũngĩnyonera HSC ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'arĩ Nĩguo Mũgeithie mũno na Michael Njogu Fantastic Gorgeous rathimwo mũno nĩ wa Kigogo-inĩ rathimwo mũno ndungata ũmũthĩ nĩ PCMF tũmũtungate Amina, thank you, asante sana Mweshi Jeremia Themed wĩkĩie mofaya Wakũrĩa Kayore Central geithĩka mũno makĩria Alice Kive all the way from Canada na your mom Patricia Kagũre Kive Gatũndũ Ithingo Village ona nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Mbũrũ Karĩgĩ Mbũrũ ona Nancy Muge na James Bogua karibuni tũgoca watheru hello Inoro Hello Inoro nĩ kwega ndirĩ na ũru Nĩmathani agoco akumia mũno Jesu Nĩtabiza kuma gwa Kĩongo karibu sana Kĩongoce Ngai Mboce Gatanĩro ya ma atarĩ itherũ itũna na bibi na tũmwa Jesu nĩ kũgwatĩria ngoro iyũire ruo na kwĩrĩgĩrĩra atarĩ itherũ nĩ muoyo wetĩirwo rĩrĩa wetirwo Thank you thank you mũno Asanti na nĩkũgeithia mũtungatĩri witũ wa Mĩrangi-inĩ Paris Nĩguo Teresa wa mũciĩ Thank you asanti na twethe a kanitha wa Mĩrangi-inĩ magaithĩke na marahũka tũthiĩ kanitha Asanti CK Thank you tũgĩthiĩ wega na mbere Pius Njoro wa Gĩturo Asanti sana hello Inoro nĩ kwega ndirĩ na ũru akumia mũno Jesu Ucio etagwo Eunice wa Nyandundo karibu Eunice Rekeine tũraga thĩna ndarĩ ta mũgerio hĩtĩtie njĩra arĩa ndaimĩrĩire na arĩa marĩ no ikata mũici kana ta mũtegio tegete nyoni irone maida makũmenya Jesu nĩ mũhonokia Thank you na ndagĩithia kanitha wa Full Gospel umoja kwa rodi Thank you hello Inoro Halo nĩ kwega Njogu karibu hatirĩ nganja no wa mũna Kirinyaga County rũringithia wa mũna nĩ waratũhingĩra na ihenya Yesu mwega mũtheru igwa rĩu mwana waku akĩenda gũkũinĩra o kĩroko gwathera nyoni rĩu nĩikũgamba tarĩngĩ ndũĩkũina irutire ũtheri indo ciothe irĩ thĩ ndungata Nĩguo wa mũna arahũra pate mũndũ wa Kang'ara na ndungata ũngĩ akoragwo mwana ĩcika ikĩmbũrũ ciacie tonjoni maina Thank you othe ndambageithia othe no wa mũna Thank you wa mũna asanti sana rĩu tũkĩrũga irũngo rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũkorwo ngĩkũhe itũmi ithano iria iratũma Ngai rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ ende ũmwĩtĩkie mũno makĩria the 5 reasons ũikare haha ũrĩa mũrio haha njĩtagwo mwana wa Inoro nĩ honokete Jesu nĩ mwathani njĩtagwo mũturu wa mũirũ na ndĩ mwega na ngakena ũrĩ harĩa hothe ũrĩ ũigue harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũmũrĩkĩrwo rĩu tunaingia irũngo rĩa pili na Ng'ang'a wa Njoroge arĩ gũkũ good morning Ng'ang'a of Njoroge Good morning Reverend good morning to you God is good all the time and all the times God is good and that is
is nature. Wow. Wow. Oh yes. Ndakena nĩ gũkuona. Ona ndakena nĩ gũkuona. Nĩ kiumia nĩ gĩa kerĩ. Nĩ gĩa kerĩ. Kĩa mweri ũyũ wa 11. Nĩguo. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 9. Nĩguo. Mwaka ũyũ wa 2025. Oh yes. Ũmũthĩ ndĩrona wĩhumbĩte matonyo ma mwanya. Nĩguo. Ndiramenya maroiga atĩa thimu nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ma PCMF. Ũmũthĩ nĩ kiumia kĩa jama ya arũme thĩinĩ wa kanitha wothe wa PCA handũ wa arũma. Na jama ya arũme nona athuri a makorwo mekĩrĩte magoti ma maroon. Ũcio nĩ fully commissioned member. Ũcio rĩu nĩ a fully commissioned member wa PCMF. Rĩu nĩ metagwo jama ya arũme. Jama ya arũme nĩ ĩtagwo jama ya arũme. Rĩu mũthĩ nĩ mũthenya witũ kanitha-inĩ ithuĩ tũratungata kũndũ guothe. Rĩu na thimũ itũ raima thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 24 verse 24b. Ĩkoiga atĩa? Nĩ serving God with cost. Nĩ gũtungata Ngai na kũrĩha thogora wa gũtungata Ngai. Thogora kũrĩha thogora wa gũtungata Ngai. Atĩ ndũngĩrutĩra Ngai igongona ũtarĩhĩire thogora. Hatarĩ thogora. Ũtarutĩire thogora. Ũguo. No nginya nĩ ngarama. Ona mũrongere ũcio ndokaga thaa icio atĩ gũtungata rĩ. Nĩ ngarama. You have to pay a price. Sacrifice. It's a sacrifice. No nginya. Nĩ kujituma. Lazima. Lazima. Chiori. Tofa nĩndoigĩra ngire cimwe no ciotha mũno nĩcikwĩyũmia itikĩtirio mũthenya makatutungata rĩu no thogora mũrĩhĩre no thogora mũrĩhĩre kũharĩria matonyo macio makahana ũguo mahuana nĩ thogora mũrĩhĩre nĩ wathania thogora mũrĩhĩre asante sana karibu sana nĩ thinacara cia rũcinĩ. Oh yes. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thinacara cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũmbunge wa kũrĩa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa arenda mogarũrũku gũtabanio ceceni-inĩ ya borithi ya kũrĩa wa Njohi nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhahami wa ciana cia tũirĩtu iria cirakuruhanio na abithaa ũmwe wa borithi ceceni-inĩ ĩyo. Na muothe wa iyo aikari mwena ũcio nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩkũmithia abithaa ũcio makĩenda atacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho kuma kũrĩa Nyandarua Kĩbĩbĩri. Mwandĩki witũ Simon Nguri arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Agĩkomithia gĩko kĩu mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa endekithĩtie maabithaa othe ya borithi ceceni-inĩ ya Wanjohi mathamio kuona nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ ma mũingĩ megiĩ mũrutĩre wao wa wĩra. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno wĩyumĩrĩtie station ino itũ ya Wanjohi kũrĩa borithi arĩcio ciagĩrĩire gũkorwo igĩtũgitĩra ciratuĩka nĩcio ihucĩkĩte na mĩtugo mĩũru ya gũkorwo ikĩhucika na ciana cia irĩtu. Nĩ ngwenda gũkondem gĩko kĩu, ngũrikomendi mũborithi ũcio eherio Kĩbĩbĩri, ona akorwo nĩ egũthitwo nĩ athitwo ambĩte akauma kũrĩ rũhonge rwa borithi ta Kipipiri constituency. No tũhoe tuongererwo OCPD ũngĩ, koguo no hoe tũheo OCPD ũngĩ wa Wanjohi sub county makorwo marĩrĩ, koguo no njuge tũgerie emulate station iria ingĩ citarĩ na complain mũno. Oho nĩ orĩtie aciari arĩa ciana ciao cingĩkorwo cihahamĩtwo na gũkira na ũndũ ũcio kũhũra riboti nĩguo ũthuthuria wĩkwo na muoroto wa gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama. Njĩre wananchi nĩ wega gũkorwo me vigilant na magakorwo makĩribota o ũndũ wothe mangĩona wĩ suspicious. Njoke ngĩũrie complainant akone ta mũtumia ũcio ũragwetwo kana mwana wake, no ndĩmahoe mũno meyumĩrie ta complainant nĩgetha matũteithĩrĩrie ũhoro wa investigations, tondũ kaingĩ na kaingĩ borithi nĩ ikũigwatia akorwo hatirĩ mũndũ ra complain, hatirĩ investigation ĩngĩkwo. Aikĩtie mũgambo ũcio thikũ nini thutha wa mũingĩ wa Wanjohi kũrũrũngana makĩenda abithaa wa borithi ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia mau akĩnyũkĩrio ikinya. No maũndũ macio mahithĩrĩirwo mũndũ ũcio tũrarĩ onake gũkũ. Ithuĩ tũrĩ arakaru mũno makĩria
tondu handu wa muthigari oke atugitire ni uroka gututhukiria ciana citu toguo wika turi arakaru muno makiria tondu ona aciari itu marehe mateta guko na kuri amwe mahuragwo hi. Tunataka tu atuendoke sababu atatuharibia watoto, na mimi nimesimama hapa kwa sababu niko na mtoto na nikuhithirira maundu maria makoretwo magithii na mbere guku no nao ni marona ta muturire wao gukorwo wi hatika-ini tondu ni maumbura maundu maya. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Gure. Toigire Naikuru kuria iritanjira gutigirira ntwarithia nduthi ni mekoria mubunge wa Kuresoi ya Rugongo Alfred Mutai ni ambiririe mathomo megie biacara kuria atwarithia acio ni mathomo matanyite kurehe ikundi cia atwarithia boda hamwe haria maria mukagira ngombo cia kwanjiriria biacara ingi andu-ini hakwihokaga oro atwarithia wa nduthi uri woiki. Mutai oigite ona atwarithia nduthi magia na undu ungi wa gwika ni mekuhota kwandika andu angi mawira. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna ni aratariria. Mwena wa Gacarage wodi-ini ya Nyota nikuo atwarithia a nduthi makiria ma 2,000 kuma gicigo-ini mbunge gia Kuresoi ya Rugongo magomithanitio hindi ya mathomo ma kumateithiriria kwiyumba ikundi hamwe na uria mangiguneka na kigina kia ngombo kuma kuri thirikari kia Uwezo Fund. Kuweza kuelimisha kwanza vijana wetu wana bodaboda the importance ama faida ya kuweza kuwa kwa vikundi. So leo najua hapa tumekuwa na masomo tofauti ambayo itaweza kuleta matunda ama itaweza kutuzalia matunda. Mbunge wa Kuresoi Alfred Mutai augite namba ya atwarithia a nduthi ni ongererekete na gikiro kinene bururi-ini na koguo hari bata wa kumaiga muhari-ini wa mbere mibango-ini ya thirikari haria kigina kia Uwezo kingikorwo uteithio munene kuri o. We really respect and we really recognize ile kazi nzuri wana bodaboda wanachangia pakubwa sana kwa nchi yetu ya Kenya ikiwemo Kuresoi North Constituency. Mimi ningewasihi pia muweze kukusanyika kwa vikundi. Mkiwa na mmeweza kukusanyika kwa vikundi, invest kwa mahali ambapo mnaelewa. Nataka siku moja tuweze kupata pale Kuresoi wana bodaboda wamefungua spares ya bodaboda. Tunataka tuweze kupata wana bodaboda wameenda hadi Molo na wamefungua shop ya spares. Na vitu mingi sana, wengine they can also venture into transport ya maziwa, transport ya vitu mazao ya mashamba, sababu huku constituency yetu is an agricultural constituency, mahali ambapo kuna uguzaji wa vitu tofauti. Watu wa bodaboda wamefurahi kwa sababu leo siku ya leo wataenda na kitu nyumbani. Kwa hivyo naamini ya kwamba inasaidia. Kwa hivyo wale watu ambao wako opposition, sijui ni kwa nini hawataki watu wafanyiwe empowerment. Negikaro-ini giki atwarithia a nduthi moritio kugia na umenyereri munene mari barabara-ini, amwe ao makiguneka na mathomo ma utwarithia wa ngari na nduthi. Tuweze kujifunza pia njia hipi ambayo tutaweza kuepukana na ajali mingi ambayo tuweze kuepuka na ajali. Kuma Kuresoi ya Rugongo kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thinacara iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya kuithirana wega. Riu ni tukomane wona ciahanda thaa imwe rucini ruru na igatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM. Njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro shesheni hakuhi nawe. Kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagosha Ngai live andu aria thingu na holeri engoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetua ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamuhire makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita
murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo. Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na Muturi wa Muiru. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Dawa ya Orondis Ultra ingethanagira na mirimu ĩrĩa ĩgũmĩire ũrĩmi waku wa irio iria ikũraga na ihenya ta nyeni na ĩgitagĩra mĩmera yaku kumana na mĩrimũ ta down mildew na ĩngĩ mĩingĩ. Orondis Ultra, don't gamble, choose Syngenta. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa, ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka, ũgatara faida makeria. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Muikari wa Nakuru na matora maria marigiceirie we munyiti ogani mucio wotuginotana Inoro FM ugienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa abici itu Nakuru Town Muthaite Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhurire thimu 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka. Muikari wa Nakuru karefo mucio uyu wotuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Inoro muikari wa Murang'a na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM ruturi hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road ukwaraniria na Cecilia. Namba yake ya thimu ni 0724 614 507 kana Martha namba yake ya thimu ni 0721 601550. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimuri kia Inoro ngata ya Ngai Muturi wa Muiru. Marugo 5 ma kanitha wa Kimuri kia Inoro. Irongo ria keri. Wifara, winyumba,
wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra karibu sana nĩgetha tũmũrĩkĩrwo tũirũngo rĩa kerĩ na ndikĩrĩ na kaũru ndĩ mwega nĩ honokete Jesu nĩ mwathani kũrwo atĩa nĩ ũkĩrire nĩ warahũkire wewe amuka tũgoce mwathani twambararie mwathani tũmũhĩre nĩ wega nĩ atũmĩte tuone mũthenya mwerũ nĩ atũmĩte tuone mũthenya ũyũ nĩ kĩama ũringĩirwo nĩ mwathani nĩ kĩama ningĩirwo nĩ mwathani na Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe kana tiguo Kenneth Mohoro wĩ kũrĩa Gathaithi ona James Bogua ona mũndũ ũgwĩtwo Mũigai wa Mwangi na Olivia Kevas tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra mwathani atũririkane na atũiguĩre tha na atũmenyerere harĩa hothe ũrĩ nĩ wĩkĩte wega nĩ gũthura Inooro FM na Ngai witũ arokũrathima na arogũkinyĩria wega wake na arokũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe ona ningĩ agomane na mabataro maku nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na nĩ akinyagĩria andũ ake wega wake na tha ciake twamwĩhoka twamweterera kana tiguo Miriam Mwanya Makĩma nĩ ndakuona tũgĩtwarana wega tũgĩthiĩ na mbere na gweterera ona kwĩhoka mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe na kwĩra mwathani nĩ manatitherũ arotũrũmbũiya maũndũ-inĩ maitũ mothe na hena bamĩrĩ haha ya Arani Njogu na Ndeng'era Organizing Committee mena harambĩ ũmũthĩ kũrĩa True Right Soul Winning Church Manjiri nĩ kũrĩa Rĩmuru thaa 8 gwetha 400 nĩ tondũ mwana wa gwĩtwo Victor Ndeng'era Njũgũna nĩ akoretwo arĩ mũrwaru Ngai aromũririkana na ririkane bamĩrĩ ĩyo na muonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe rĩrĩ nĩ irũngo rĩa kerĩ rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ na tũkorwo tũkĩrora maũndũ matano magũtũma ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai magũtũma ũthiĩ na mbere na gweterera mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na wathiĩ kũrĩa kwa Jipange na Viusasa tarĩ ũguo thukuru ĩhingĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ibindi mwaki gũkũgucĩrĩria ciama thekania telenovela na gatagatĩ-inĩ kau no ũrehotanĩra mbeca nĩ gũkorwo ũkĩrorera kũrĩa kwa Jipange na Viusasa kwĩna 50,000 mũthenya 500,000 kiumia ciringi milioni 2 kĩo kĩrĩa kĩnene mũno ũgũsubscribe kwa Viusasa kũgerera paybill number 724177 namba yaku ya thimũ nĩyo account number wekĩra ciringi 50 wĩrorere content wamũkĩre point 60 subscribe maita maingĩ nĩguo mĩeke yaku ya kũhotanĩra yongerereke na nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gaterebo nĩ BCLB license number 0000276 oh yes Inooro shesheni hakuhĩ nawe na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai thiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai ona Ngai rũcinĩ rũrũ nĩ aratwarĩria na agatwĩra tũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka tũthiĩ na mbere na kũmwĩtĩkia nĩ tondũ ũndũ wa mbere wa gũtũma tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai nĩ atĩ Ngai ndacenjagia God never changes Ngai ndahana mũndũ Ngai ndatariĩ ta mũndũ Ngai ti ta mũndũ oige atĩ nĩ ekũhingia age kũhingia ũndũ wa mbere wa gũtũma ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai nĩ atĩ Ngai ndacenjagia Ngai ndacenjagia ũgĩthoma Hibirania 13 mũhari wa 8 Hebrews chapter number 13 verse 8 maandĩko maigaga Jesu Kristo atũraga atekũgarũrũka ira na ũmũthĩ o nginya tene na tene atĩ Ngai ndacenjagia ira ũmũthĩ o nginya tene na tene na nĩ atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtũrĩre tarĩ maũndũ macio ũragerera na marĩa makũrigithĩtie na marĩa makũragĩte ngoro no kaigua nĩ ũkinyĩte mũico no karigwo gũikara atĩa no karigwo gũgũthiĩ atĩa ririkana ona Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa etirwo nĩ mwathani akĩrwo ime bũrũri wao athiĩ akonio kũrĩa arĩtũraga akĩhoka Ngai ũyũ tacenjagia no tagarũrũkaga no ũyũ ũigaga ciĩranĩro na akĩhingĩrio ciĩranĩro rĩrĩa maũndũ macenjia rĩrĩa maũndũ maritũha wĩhocie harĩ mwathani wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ no mũmenye wega tarĩ nganja nĩ manatitherũ na ndũkarore maũndũ marĩa ũragerera no hĩndĩ ona gũikaire ũrĩa gũikaire thiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai tondũ Ngai ndacenjagia ona no ambĩrĩrie kwandĩka kuma rĩrĩa waciarirwo marĩa mothe Ngai agwĩkĩire ciĩranĩro iria Ngai akũhingĩirie wandĩke kĩmwe gwa kĩmwe wone nĩ manatitherũ Ngai ndacenjagia ona imera ciacenjia ona maũndũ macenjia ona andũ macenjia ona mũtũrĩre wacenjia
moro na mwari wa ithe witu wihokeku wa Ngai uturaga tene na tene wihokeku waku no nyonaga ugicera cera iguru riakwa na mathina moka rugendo-ini ni utumaga andere iguru riamo. Uyu ni mundu gwitwa Apostle Samikei rurwitagwo Maruha. Ngai ndacenjagia thie na mbere na kumwihoka uria woritie gwitukana no kume kindu mbere kiria kiarathitwo ati koima gwitu ona kwina mathina ni atumite kioneke nita marua mayo twarire na thanueri uria woritie gwitukana no kume kindu mbere kiria kiarathitwo ati koima gwitu ona kwina mathina ni atumite kioneke sasa tuigusagara ona kwina thina gutira makania matura maria tumite uria tumaga isangarare niro igotwo nitondu turutia watho turekiraniro nasare thiria ritura rina mathina nukeciririe jatanene mawoneke kuo na tondu Ngai wendetiagira maũthĩ aria bararirie gũkĩra matũũra mothe Nazarethi ritura rina mathina nukeciririe jatanene mawoneke kuo na tondu Ngai wendetiagira maũthĩ aria bararirie gũkĩra matũũra mothe sasa tuigusagara ona kwina thina gutira makania matũũra maria tumite uria utumaga isangarare niro igotwo nitondu turutire watho turekiraniro gikoragwo mutonga mwingi tambirira tondu ikua nginya thamaki na gutire mbirira ikoragwo tonga mwingi ta ikoragwo ithikitwo njata cia ndu gutire kindu gikoragwo mutonga mwingi tambirira tondu ikua nginya thamaki na gutire mbirira ikoragwo tonga mwingi ikoragwo ithikitwo njata cia ndu sasa tuigusagara ona kwina thina gutira makania matũũra maria tumite uria utumaga isangarare niro igotwo nitondu turutire watho turekiraniro Ngai tuithire njata tondu ndũmũingĩ citũteng'eragia kĩndanginyagia rũgongo Saũlũ ũrĩa twĩgĩteng'eragia Daudi mendaga tũcoke na thutha tũtiganĩrie Ngai tũithire njata tondu ndũmũingĩ citũteng'eragia kĩndanginyagia rũgongo ta Saũlũ ũrĩa twĩgĩteng'eragia Daudi mendaga tũcoke na thutha tũtiganĩrie sasa tuigusagara ona kwina thina gutira makania matũũra maria tumite uria utumaga isangarare niro igotwo nitondu turutire watho turekiraniro sasa tuigusagara ona kwina thina gutira makania matũũra maria tumite uria utumaga isangarare niro igotwo nitondu turutire watho turekiraniro. Oh yes,
Totiria watho turia kiraniro ine mana titherå ndå wa gå thiä na mbere na kwä hoka mwathani nä atä Ngai ndacenjagia ndagarå rå kaga å må thä ira ona rå cio atå raga rä Ngai thengio må no ona rwä mbo rå rwa Apostle Samikei rwa marå maya gå kå nä kwa Inoro må ciä nä wa tugino tana ndona nginya kå rä a live ya YouTube ya Inoro FM ona maå ka maå ndå na akiuga we nä gå cangarara Ngai ndacenjagia ona rä njo njega nä ndakuona na family ya Njenga wa Gothome mwena wa Gatundu South mageithike muno makiria. Asante sana otugitwara na wega wa Beni wa Matara thengio muno Ngai akurathime na gwike maundu mega. Fred Kinyozi nä ndakuona Maiko Njogu wa Kivirigu asante sana tugithi na mbere na kwambararia watheru ona Reverend Konjoni Mashari wa Mugambi ugeithanirie ya IPCA kiatege thengio muno na mukoino wa Bobo wa Kivathithikaga na kanitha wa Holy Mission of Israel Church yothe mageithike muno makiria tukigoca watheru ona toguo ningi tukiambararia watheru ona Ndirago wa Meron wa kuria Sagana nä ndakuona thengio tuthi na mbere na gwitikia na kwihoka mwathani na kumweterera na kumwirigirira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kwagira ona Ngecua Kabiu thengio muno makiria tugitwara na wega na tukihoka mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona Ndendani wa kuria Mukungi asante sana murathi mwana nä wega ngũririkania watu akumagara hũthagĩra wingo nĩ tondũ wingo rĩu mena matereba thomithie wega mena ũigĩrĩrĩku ona wamanengera indo ciaku nĩ marakinyia wega na kwĩgira na app ĩno ya wingo gũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store me download kana wandĩke SMS kiugo wingo kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga ithuothe wingo let's go Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Eni ona Rachel's DKE uri kuria Githurai 45 Thika Road koiga murathime benikania ruwa faraniki good day to PCMF ya kuria Thirime asante sana geithania Thirime na matura maria mothe marigiceirie asante sana na nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrutĩra Ngai igongona rĩna thogora tore kuria keriria Samuel 24 mwari wa 24 ugĩte na gona chairman wa PCMF ya kuria Kangemi PCA Kangemi gwĩtwo Moses Mwaura kimawishira all the best thank you so much na Ngai akĩmuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na Ngecua Kabiu Kaugar na PCK yothe ona Kenya yothe no mũthenya Archbishop's Day ni na mũracemania kũrĩa Karimino Church Gatũngũrũ Matara Gatundu North thengio mũno makiria PCK nĩ marĩ mũthuri wa kanitha wĩtagwo Mheshimiwa Kũrũria onake ageithĩke wa kũrĩa Gatundu North buda wa maĩ thengio mũno asante sana ũndũ wa kerĩ wa gũtũma ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkia na kũmwĩrekereria na kũmwĩhokera mũtũrĩre waku nĩ atĩ God loves you forever. Ngai akwendete agakwenda agatwenda biũ na nĩ atĩrĩrĩ ũngĩthoma Jeremia 31 mũhari wa 3 ũhoro ũcio nĩ mwĩkĩre mũkonde nĩ mbuku theru ya Ngai nĩ tondũ Jeremia 31 mũhari wa 3 uga nake Jehova nyumĩrĩire kũu kũraya akĩnjĩra ti-itherũ ngwendete wendo ũrĩa ũtũũraga tene na tene tondu ucio no ngĩrĩrĩirie gũgwĩka maũndũ ma ũtugi atĩ ngwendete na wendo wa tene na tene ngwendete na wendo ũtathiraga ngwendete na wendo wa magegania ngwendete na wendo wa mwanya ngwendete na wendo wa bata mũno makiria na wendo ũyũ Ngai atwendete naguo ithuĩ twagĩte kũmwĩhoka. Ririkana ngerekano ya the prodigal son kana ũhoro wa rũgano rwa the prodigal son thĩinĩ wa Luka 15 mũhari wa 11 nginya mũhari wa 3 nĩkũririkana mwanake akiumagara kũndũ athiaga gũtũũra ekenagia akĩũragia kũu gĩkana no kuraga na manati-itherũ na mĩrembo na kũhũthĩra indo ciothe nginya iria ganania na maũndũ marĩa mangĩ mothe no ekĩte ũguo athiĩ agĩkora nĩ andĩkirwo aheage ngũrwe irio
irio arĩaga nginya irio cia ngũrwe agĩkinya andũ akiuga gwa baba kwĩna maũndũ mega na mwanake ũyũ akĩhũndũka na agĩcoka na mũciĩ na akĩhĩmbĩrio nĩ ithe. Noguo Mwathani atwendete, ona tũkorwo tũrĩhia atĩa, ona tũmwĩhĩtio atĩa, ona twĩkĩte maũndũ moru atĩa, twacoka kũrĩ we, twahũndũka nĩ njangĩte okũraya nĩngwĩrira. Twacoka kũrĩ Mwathani, no atũhĩmbagĩria na wendo wake, no atwendaga, no atwendete mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona rĩrĩa waigua wĩ kũraya na ũraihanĩrĩirie na Mwathani, teng'era na ihenya ũcoke kwĩ Mwathani. Wendo wa Ngai ndũthiraga, ndũhana ta wa mũndũ. Onawe rĩ, endaga andũ arĩa angĩ o ta ũrĩa wĩyendete we, ohanagĩra na ũkinyanagĩria wega wa Ngai ũrĩa tũhetwo. Nĩ tondũ wega wa Ngai ndũthimagwo na kĩgeri kĩa ũrĩa wĩ mũkinyanĩru, no wendo ũyũ wa Ngai nĩ kumana na ngoro yake ĩrĩa ĩtacenjagia. Menyaga no gĩtũra atĩ na mana tu itherũ Mwathani akwendete na wendo wa tene na tene. Mwathani nĩ akwendete, mwĩhoke biũ nĩ tondũ wa gũkwenda. Ona wĩhĩtie, ona wĩkĩte maũndũ marĩa mothe mekagwo na mekĩtwo, atĩ na mana tu itherũ Mwathani no akwendete na wendo wa tene na tene. Aguna ũyũ nĩ Riz Gushu, tagwo Minister Riz Gushu. Warika gũtwenda, ũgĩtwenda o gũtwenda. Gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ naguo nĩ wa ũtugi na ũtana, na tũgatwarana wega. Ururumo wa mihombo yaku
nĩ mana wambararitio igũrũ mũno makĩria kuma gunagu thengio mũno etagwo Riz Gushu gũkũ nĩ kwa Inoro nginya mweci Jeremia Themendwiga haleluya renjo rũbaro nĩ arũhenda mũno Elizabeth Maina Shiro wako ũrĩa watuka waithanie kienio na Emma wa Ndirango na Jessica Wairimo asante sana na January gani kwambararia na kũgoca watheru maũndũ-inĩ marĩ mothe na ngeithĩria tungatĩri othe athĩnjĩri othe batĩrĩ othe bishop othe na gathithi othe na semathi othe semathi nĩ madikoni othe wote wasalimike ona athuri a kanitha ona atongoria othe ikĩro ciothe mũgeithĩke Jumapili ĩno rũcinĩ na Ngai no amwendete maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Mwathani ona Joshua Jane Waiyaki Mother Jane ajira umothe nĩguo wĩna ronji kũrĩa PCA Kĩhumo Church ũkũgwĩra mĩaka 20 yaoini kũrĩa PCA Kĩhumo Church mũthega Jane Waiyaki and we wish you all the best, nothing but the best. Ngai atwarane nawe na akorwo hamwe nawe maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na tũmwĩhoke na tũmweterere na tũmwĩrĩgĩre ona Sharo wa Nyaribo nĩ ndakuona thengio mũno makĩria ona John Kĩhiti nĩ ndakuona na ũgakĩnjĩra nĩ magĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe maramũnyitĩire mũthenya wa ira mũkĩhurũkia your dad ũrĩa woragirwo last week mũkĩgĩa na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩ atĩ ũndũ wa gatatũ wa gũtũma ũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ũndũ wa gatatũ wa gũtũma hau nĩho ũrĩa mũri hau kure muzizi hapo you eat root there wĩhokete Mwathani utegutithia utekũgarũrũka no utegũcoka na thutha nĩ atĩ God hears our prayers. Ngai nĩ aiguaga mahoya maitũ kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa kũhoya na kũrũgama na kwĩhoka Mwathani mũno makĩria nĩ tondũ ngĩthoma Thaburi ya 34 mũhari wa 17 yugaga arĩa athingu makaire nake Jehova akĩigua akĩmateithũra mĩnyamaro-inĩ yao yothe ta imagine na taririkana ũhoro wa Hana wa Elikana ũrĩa rĩire Mwathani aheo mwana ũrĩa thaithire Mwathani aheo mwana nginya wakinyaga handũ akonekaga ta mũrĩu no nĩ atĩ nĩ gũkaĩra akayagĩra Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere kana marũa thĩinĩ wa ibuku rĩa mbere rĩa Samueli mũrango wa mbere na Ngai akĩigua mahoya make na akĩmũhe Samueli. Ndũgatige kũhoya atĩ tondũ ndũcokeirio mahoya ndũkagwagwa kũhoya thiĩ na mbere na kwaranĩria na Ngai ona hĩndĩ ũtanona macokio hau na hau thiĩ na mbere na kũhoya ambĩrĩria rũgendo rwa mahoya ambĩrĩria kũhoya biũ ona weterere wone no thiĩ ũkĩandĩkaga handũ ũrĩa Ngai athiaga na mbere agĩcokagia mahoya nĩ tondũ ihoya rĩothe very sincere prayers Ngai nĩ amaiguaga ona ihoya rĩikara rĩtacoketio mũthenya wa mĩthenya no agoka mũthenya wa mĩthenya no agagũcokeria mahoya thiĩ na mbere na kũhoya thiĩ na mbere na kũhoya Mwathani biũ makĩria mahoya oyaga arĩ Mwathani mahoya oyaga arĩ Mwathani ndonye arĩwe ũkanĩngwete na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ ti tũhũ gũturagia andũ ũkahoya kana tiguo Njerũ Thĩga rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndatigia maũndũ mangĩ merĩ ma gũthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai ndakenirio nĩ mũthurio rĩrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia ndakenirio nĩ mũthurio rĩrĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩ ndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ titũ
Jesu ni muri Jambure marina jane nimokire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Jambure marina jane nimokire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu gathaitha Ngai. Mara wanaotanĩra nĩcinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai. Twari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai. Ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai. Irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie tituguturagia andu gathaitha Ngai. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũre bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai. ũiguaga mũndũ tituguturagia andu ngeta na igũrũ tituguturagia andu gathaitha Ngai. Thengio mũno njerũ thiga nĩ manati itherũ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kuoka Mwathani nĩ atĩ ihoya rĩothe tũhoyaga nĩ acokagia ona rĩaikara no kaga na karũmbũia andũ ake nĩ tondũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Pastor Don kana andũ wa Mũrũka nĩ ndakuona Pastor George Gacaja Gathai wa Saint Assembly Worship Assembly kũrĩa Josica mwarimũ Njago nĩ wĩ kũrĩa Kagira Kandara. Thengio mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ. Ona mũndũ ũgwĩtwo Moses Kĩhana ithania kũrĩa Karĩcani na Rumoro no akĩgara kĩganda. Thengio mũno na Jeremia Rũria Kanjĩra Pore family ya Kateki Stephen Gĩthaiga kana baba mũtai wa gwa Kĩongo Catholic Church. Ngai agĩthiĩ na mbere na kũririkana andũ ake. Na Mwangi wa Gacua Mũnunga asante sana. Ũndũ wa kana wa gũtũma tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai nĩ atĩ Ngai nĩ ũheanaga thayũ. Ngai nĩwe kĩhumo gĩa thayũ na agĩtwĩra thĩinĩ wa Johana 14 mweri wa 27 atĩ ndathiĩ nĩ ndamũtigĩra thayũ na nĩ thayũ wakwa ti ta ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ. Nĩ tondũ arutwo nĩ metigĩrĩte mũno nĩ mona makĩmaka mũno ngĩthoma thĩinĩ wa Mariko 4 mweri wa 35 nginya 41 marĩ rũgendo-inĩ gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio iria-inĩ. Mwathani Jesu makĩmũkĩria agĩkũma rũhuho rũkĩhorera rũkĩmwathĩkĩra gũkĩgĩa na thayũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Jesu nĩ wohoreragia guona makũmbĩ ma gũkũ mũhuro wa riũa na kuonania atĩ wendo wake nĩ ũtoragia guoya. Rĩrĩa kwagĩa na gĩthagathago, rĩrĩa twamaka, rĩrĩa twecũrania, ona rĩrĩa twarigwo nĩ atĩa, ona rĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ kwariga nĩ atĩa, twakaĩra Mwathani ugatu Mwathani we nĩwe wĩ in control, take it over. Oya ũhoro ũyũ Mwathani rũmbũyania naguo, rehe thayũ. Ona arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ Mwathani no arehaga thayũ. Horeria huho cia guoya, horeria makũmbĩ, thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai na kũwĩra Ngai nĩ thengio. Na nĩkĩo mũndũ ũmwe oigire atĩrĩrĩ, peace is not the absence of trouble but the presence of Christ in the storm, that is peace. Ũcio nĩguo thayũ. Ati thayũ ũtikwaga kwa mathĩna mũtũrĩre-inĩ ũyũ, no thayũ nĩ gũkorwo ho gwa Kristo ihuhũkanio-inĩ iria tũragerera. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ tũrũmbũyagia. Yeni ceceni hakuhĩ nawe. Yeni na nĩkĩo magĩcindĩrwo na agĩthagathaga wega mũno makĩria na nĩgetha tũrehere rwĩmbo rwa ndehera thayũ
aruringithie tugitagira ng'ang'a wa Njoroge oke guku cucu wa Ruhiu ni ndamuona ona to uguo ningi family yothe ya Kimani wa Murugami magia na Sunday Jagocio ni Olivia Kevas. Asante sana Olivia Kevas, mareto macio magi maku ni mariku magi kuyu tondu he giki githungu giaku no basi mati mwana wa mwarimu Olivia Kevas ni endete gwedia guoya muno na maretwa maya make meri ma Olivia Kevas. Ona kuria kwa YouTube andu mekuo muno maranjira ni arathime muno makiria. Ndirona Rachel Jega, ndirona mundu gwitwo Charity wa Irimu na family ya Kamamia marendagara magia na Sunday ndathime. Ona ndirona Samuel Maruki, hi to all people are you the PCM ya parish. Ona Fauru kama uothe ndiramona Kezia Gitau. Thank you so much and God bless you na mwike maudo mega. Ng'ang'a wa Njoroge ni arikia gukinya guku kwa Inoro FM na nigetha tuigue mamwe ma maria tuharirie itha rikihanda mohoro-ini maitu itha rikihanda. Ni ati ng'ang'ania gutumenyithia onjoria aria magiraga indo cia migunda-ini kuma Tanzania gucakaya kuhota magwa biacara ciao. Muingi uria ikaraga kuria kugumagirwo ni matuika ma tiri kaunti-ini ya Embu guthingatwo thame na andu atandatu gukuira tharikira-ini ya Russia bururi-ini wa Ukraine. Maciona magi maigi ni itha rikihanda na ng'ang'a of Njoroge. Maciona magi maigi ni mutugo gutamburukiria itha rihanda. Bushi watu binota kubarikiwa nayo ni kuduta hateka ineno ukigiria moyo wakwa uthinekanio ndikite nyuguto githara ndatungumanio ero imukinjo iguru ukindayaya janina nduma yatuko kareyo theri nduma no theri kehitha no ende ukasenjagiria mondokia era thayo kamwira ndumano giotume ing'aurire kirabu yakwo kimicora niwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo narĩo mbaihũthũ nganinaga nduma yotuko kareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no ende ũkacenjagĩria mondokia ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre thabiba ciaku cingiumacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩhumbe na ndirĩ ndaigua kombete mũndũ nĩguo ũhe nganinaga nduma yotuko kareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no ende ũkacenjagĩria mondokia ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia mandingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo waku ndingĩkainũka wendaga mũndũ mũmene monyo marũrire ũtharĩwe nyenda tu ũndirĩre ũthiũ nganinaga nduma yotuko kareyo theri ndumayo no theri ĩkĩhitha no ende ũkacenjagĩria mondokia ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre andũ magĩcokanĩrĩra
marurungane mandwire cira na mahitia ndekiriro kino ngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha tondũ ndingĩ tũro tarĩ ho nĩninaga nduma ya ũtukũ ngarehe ũtheri nduma ya notheri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme nding'aũrĩre thegio magishi mitambo-inĩ ya Inoro FM uyu nĩ mũciĩ wa tũgĩnotana na ngũririkanio thiĩ na mbere na wĩkĩre request ciaku cia mahoya tondũ nĩ tũkũhoya nĩ tũgwĩta mwathani nĩ tũgũthaitha mwathani atũririkane SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ Inoro Keikana mũturu wa mũiro wa thĩ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored ona arĩa me kũrĩa diaspora ona kwa YouTube tũma request na nĩ tũkũhoya hamwe na maũndũ magĩre kwagĩra mũno mũno makĩria ona ruse wa ito wakahindo wapueode center na ikuru na puya fraternity yothe na VC Professor Canon Wangari Mwai. God bless you and do you good. Yes eni na POC Joro wa Gituru thegio muno makiria tutwaranite wega na tukihoka mwathani na tugetikia mwathani riu turi undu wa gatano wa gutumothie na mbere na kwihoka mwathani wihoke mwathani biu uregere hau ha kwihoka mwathani biu na nĩ atiriri undu wa gatano wa gutumothie na mbere na kwihoka mwathani ni kumenya God holds our tomorrow. Ngai niwe ona wina rucio rwitu Ngatũragwo nĩ thimo ithatũ mweri wa ithano nginya wa ithathatũ kwĩhoka Ngai na ngoro citũ na tũtigetiranie na mbugwĩro na ũmenyo witũ ithuene na maũndũ-inĩ marĩ mothe tũrekagĩrĩrie mwathani na nĩ arĩtũthondekagĩra njĩra nĩ arĩtũtongoragia nĩ arĩtũterebaga ta imagine ona Jusufu ndoĩ rũcio rwake rũkahana atĩa hĩndĩ ĩrĩa endirio agatuĩka ngombo kũrĩa Misiri Ngai akĩmũtongoria agĩtwarana nake na nĩkĩo kĩambĩrĩria 50 mũhari wa 20 ugaga inyuĩrĩ mwacirĩire kũnjĩka ũũru no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke nĩgetha gũtuĩke ta gũtari ũmũthĩ nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũre muoyo mũrona mwarĩ wa ithe witũ hĩndĩ ĩrĩa ũrarigwo rũcio gũgũikara atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrarigwo gũgathiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa ũrarigwo gũgũikara atĩa Ngai wamũrekereria maũndũ maku he holds your tomorrow he holds your future Ngai no nyitĩte rũcio rwaku Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũrĩa mwega thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku nĩ agoka ũrĩkĩrĩrie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũtanatua itua rĩothe ambaga kũhoya ambaga kũrekereria Ngai agũtongorie nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwa rana nawe yes ndongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie nĩekũndongoria mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ ngũgĩtwarana nawe mwathani ũndongoragie na rĩmwe ndĩ magerio-inĩ na rĩngĩ ndĩ gĩkeno-inĩ marĩa mothe marĩũkaga mwathani ũndeithagie nĩ wandongoririe nĩ
ngũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ũrĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie ingĩnina wĩra wa thĩ nĩngathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia we ũrĩa wanandongoria nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie nĩwandongoririe nĩũndongoretie Mwathani guoko gwaku kũnyitĩte ũndongorio biũ maũndũ nĩ matano atĩ Ngai ndacenjagia ũgĩthiĩ na mbere na kũmwĩhoka Ibrania 13 mũhari wa 4 Ngai nĩ akwendete mĩndĩ na mĩndĩ Jeremia 31 mũhari wa 3 ona ningĩ ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ Ngai nĩ aiguaga mahoya Thaburi 34 mũhari wa 17 Ngai nĩwe mũtũhe thayũ ũgĩthoma Johana 14 mũhari wa 27 nĩ ũkora ndeto ĩyo na gatũrũ ka ũhoro nĩ atĩ Ngai nĩ wonyitĩte rũciũ rwitũ thimo 3 mũhari wa 5 nginya wa 6 ona ningĩ ũgĩthoma kĩambĩrĩria 50 mũhari wa 20 maũndũ-inĩ marĩ mothe twerekereria kwĩ Mwathani Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha na nĩ atũtoranagĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na watu akumagana waranĩria na View Travel nĩ tondũ wenda gũthiĩ kũndũ guothe gũcera kũrĩa ndia-inĩ cia nyamũ cia gĩthaka na kũrĩa kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri maragũbangĩra thabarĩ wega holiday yaku yakwagĩra ta mahũrĩre thimũ kana mandĩkĩre message ya WhatsApp kũgerera 0703 254 DJ Maki George Musapiri in the mix Inoros finest DJ Maki George Musapiri na kagirĩka mũno rĩrĩa njagĩte gĩa kũrĩa ona kaga gĩa kũnyua na ngona andũ angĩ makĩrĩa ona ningĩ makĩnyua nawe Mũrungu andeithie na no njetagĩrĩra mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rũtonga Inoros finest DJ Maki George Musapiri Injukiraga tene ngacaria kĩndũ gĩa kũrĩa nona cio mothe ngoiga rũciũ nĩ rũkerĩrĩra ndutaga wĩra mũnene kamũcara kaigoto nongera Ngai nĩ wega na ngamũhoya mũno mũthenya wakwa wakinya na ndĩna ma nĩ ũgakinya Ngai anjehererie kĩeha nĩguo ahe gĩkeno ningĩ angirie maithori ahumbe riri wake aninĩre rwĩmbo rwa thĩ na nyinage rũtonga Jehova nĩndakwambararia nĩ wega ngĩtugi na wendo waku mũingĩ nĩ wega wega wothe Baba ũnjĩkĩte nĩ wega ndirĩ hĩndĩ ndingĩriganĩrwo nĩ wega nĩkĩo ndambararia moko igũrũ we Baba ngĩkũraga na ngĩkũgoca Mwathani ndirĩ ndona wega ta ũyũ waku we Baba nĩ thengio nguga nĩ thengio rĩngĩ nĩ wega
rĩngĩ nĩ wega. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. In the mix, in the mix. Oh yes, nagutangire ugo igire gukura utararuga irogo ari agatatu turathimo tuhoe no thina bena wikari kwese cia moha tuguthoma nginya ciraki na maundu make maingi matari marigithio thina bena wikarania na ithuĩ jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani ng'ang'a of Njoroge guku. Yes, Reverend. Karibu sana. Ndio haha. Neguo. Na gutindikana na kibarua hapa kule. Yes. Na maũndũ no maragithie wega. Neguo. Gutikire na undu ukire na thina no tuthiete oro wega. Neguo. Na ngwiciria uhoro ucio ukire mwega na wa kirathimo riu ri. Ngwenda kuheana pole na ihenya. Neguo. Kule gwito Olimagogo Kihumbu Murungaruri. Tutigitwo ni muthuri wetagwo Humphrey Njuguna wa Karanja. Mwanake wake wetagwo George Munene akoragwo murata wakwa muno na ningi muthuri ogwitwo Humphrey Njuguna wa Karanja no wa haria Kihumbu no ngumumenya muno na tukamuhurukia muthenya wa keri kuria gwito Olimagogo haria Kihumbu. Koguo poleni sana kuri family yothe ya Humphrey Njuguna wa Karanja na muno makiria mundu ogwitwo George Munene kana Jesse Soba. Oh yes. Neguo. Asante sana. Eni. Irugamite kar thae mwe rucini. Oh yes. Yone Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare. Inoro Oroshine. Onjoria aria magiraga indo cia migunda-ini kuma bururi-ini wa Tanzania gucakaya kuhotoma gwa biacara ciao. Muingi uria wikaraga kuria kugomagirwo ni matuika ma tiri kuria kaunti-ini ya Embu guthingatwa uthame na andu atandatu gukwira tharikira-ini ya Russia bururi-ini wa Ukraine. Undu ucio mituki na arehwo guku tondu giko gikiagikire bururi witu wa Kenya akorwo agithitangwo na mawatho maitu ma bururi nigetha akorwo ari kionereria kiega. Ni uhoro wa kieha muno wiyumiritie station ino itu ya Wanjohi kuria borithi aricio ciagirire gukorwo igitugitira ciratuika nicio ihucikite na mitugo miuru. Wira ni murito thai mirigo no nituragira no ri bei iguru alafu kuna mbeca ciongereirwo boda-ini twarega 29 days ni kinyitie thata kindu korwo gacagwe kari na kiama giake angikonda angiaikirwe nja angietirwo taraira no ri mutino ure wari bondari na kiama tema mabote gukorwo ati ni maratunyitithania ta muingi wa Kenya kana muingi wa kirima. Tha imwe cia rucini mukira ngeithi ciakwa na ngonyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku niguo ceceni hakuhi nawe Inoro FM na mene mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite jetagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Afitha wa mbiraru kuma bururi-ini wa Ngeretha uria ucukagirwo mahitia ma kuraga Agnes Wanjiru kuria mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia riu ni arikitie gwikio ngono andu a family ya Wanjiru na uria watungirio ngero iyo mwaka-ini wa 2012 ni marahianire riboti ino makiuga riu mari na mwihoko ni mekuona kihoto kia mwendwa wao na mwaria wa family yo Esther Njoki oigite marenda mwikuiro ucio Robert James Parkis arehwo guku Kenya niguo acirithio kuhitukira watho wa guku bururi-ini Githui wa Wairimu agitwambiriria mohoro maitu ma ithaa riri na riboti ino.
Mwaria wa family no Esther Njoki augite ni kieha kuona ati miaka 13 kuma tatawe Agnes Wanjiru oragwo thabarĩ ya gwetha kihoto giake ikoretwo itaguciara matunda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo hivi inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu enye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali ifanyi kazi. Augite riu mari na mwihoko ati guikio ngono kwa Robert James Parkis uria niwe mwikuirwo wa ngeru no ni gukuhonia ironda cia ngoro iria maturaga nacio. Sia zetu kama familia tuko na furaha na tunategemea tunataraji hiyo safari nyingine yenye iko mbele ya kumleta Parkis hapa Kenya kujibu mashtaka na ashikiwe hapa. Tunataka ombi letu ni ashikwa akae hapa jirani huku, kwa sababu kama hangetaka kushikwa huku hangeua Mkenya. Mwari wa nyina na Agnes ni atariirie ruo ruria maturaga na ruo kuma gikuo giake. Kwende ana kinyanga igua ta ngurikania nayo na ndigirika no ndarire nie ni ngurikania nayo akinjira umenye ni undu uri thirikari-ini ndungitigana naguo tondu onoko ni muikari muno umenye gwa thirikari nduriganagira. Riu family no yuritie thirikari cia Kenya na Ngeretha kunyitanira kuhika cira uyu niguo ruo rwa ruhuthe. Mundu ucio mituki ni arehwo guku tondu giko gikiagikire bururi witu wa Kenya akorwo agithitangwo na mawatho maitu ma bururi nigetha akorwo ari kionereria kiega kuri thigari iria ingi cia UK iria cie guku gwitu ranyukie gutia kihoto kia kimundu. Wakati Agnes aliaga nilikuwa miaka 8. Sasa niko na miaka 21. Na ni vibaya sana kwamba serikali ilingojea mpaka mimi nikuwe mkubwa kuchukua hiyo fursa kwanza kutafuta haki. Mwikuirwo uyu araikirio ngono bururi-ini wa Ngeretha muthenya wa gatano. Inoro FM de county ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimu. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Tena indo cirokaga kwa uigi muno thoko mirigo irare miingi tha ici gutire na mirigo tondu andu matirenda kuriski ngari ciao go cross kuria Tanzania. Tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. If you want to have an impact, a lasting impact in society, your voter's card is the silver bullet. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Right, na onjoria aria magiraga indo cia migunda-ini kuma bururi-ini turiganitie wa Tanzania moigite biacara ciao itiriracokereria wega kurumirira ngahia cia thutha wa ithurano iria cieriga kugumira bururi ucio macakaite marehi ma iguru maria magathikirwo muhaka-ini wa Namanga undu urahotomia mihango ya kuingiria indo cio guku bururi-ini hamwe na indo iria ikwamite muhaka-ini ucio na itunguru macungwa na mbembe. Onjoria ingi makiuga biacara ciao ni ciambitie kurugama thoko-ini cia giti muthurwa na githura-ini kwa magetha maido cia kuma bururi-ini wa Tanzania mendagio na gikiro kinene. Wainaina wa Kamokwari na uhoro yo makeria. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni matuko matano tu thutha wa kuhitirio kwa mutongoria wa bururi wa Tanzania Samia Suluhu Hassan thutha wa kuhotana githurano na kireka ihoirwo ni ngahihana mirurungano undu uria wathukirie wonjoria wa mabũrũri maria marigicĩirie bururi ucio. Ahũri a biacara gũkũ bururi-ini na aria magiraga mĩrigo yao bururi-ini ucio maugĩte na thengia wa Suluhu kwĩhĩtithio matigana kũgĩa na kĩhonia kĩrĩa kĩgũmĩire sekta ya wonjoria bururi-ini. Ahũri a biacara kuma ndũnyũ-inĩ ta marigiti na ndagoreti makenegena ni kiria maugite ni kuongerereka gikiro kinene kwa marehi maria marareha miaka-ini ya bururi wa Kenya na Tanzania. Paul Maina ni mwendia wa macungwa ndonyo-ini ya marigiti. Wira ni murito thai mirigo no nituragira no ri bei iguru alafu kuna mbeca ciongereirwo boda-ini twarega 29 days ni kinyitie thaka kindu riu nona inafanya kazi kwa ngumu. Riu ta tha ici thoko ya macungwa ina ngari 6 5 na ngari cikoragwo gĩbaũ 8
wĩra. Nao amwe a aruti a wĩra ndũnyũ-inĩ ici matongĩtio igũtha rĩa kwamba kũrũgamia wĩra nginyagia rĩrĩa gũkagĩa na ũhũthũ wa kũrehe mĩrigo bũrũri-inĩ. Tondũ nona ta ngari tũrutaga andũ 6 rĩu kona atĩ ona ngari yoka rĩ inabidi mpunguze mũkauka andũ 5. Rĩu nona bado lack of employment ũguo tondũ nĩwe marigiti ĩkuĩte anake aingĩ. Ngari yoko ciroka 6 rĩ na ngari cirĩngiraga ta gĩbaũ rĩ. Nona hiyo ni lack of employment. Ona arĩa mehokaga ndũnyũ ya marigiti ta endia a mĩarĩro maugĩte maya kũrwo nĩ ũboco wao wa oro mũthenya angĩkorwo maũndũ matigũcenjia. Tũrehutie na njĩra nene ũcio mũtumia ndarĩ na itherũ. Itheri nĩ ĩkoragwo ĩcapa ya irio ingĩ Kenya. Tũngũrũ, mbembe, ndũũ. Kiro thaa ici taũni kuma ciringi 75 2 weeks ago rĩ imaga nginya 50 na 45. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa irio ta itũngũrũ, macungwa na mbembe ciumaga bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Rĩu ataaramu a kĩwonjoria na ahũri a biacara makĩenda thirikari kũingĩrĩra. Sasa kwa turege unaona pesa cia boda unaona at least ikipunguza at least pesa hizo sikusoka mwena wito at least uko nao na wendia mũrigo rĩ in every vehicle uko na ta ngiri gĩbaũ ta faida rĩ utanĩte mathabu maku mothe rĩ vai kana thate ndona wĩ mbere na ũkahota kũgũra mũrigo. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtũgĩra Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa na gĩtaro kĩa Afrika nĩkĩo kĩrĩ ngumo ya atongoria arĩa manathana kwa ihinda iraya makĩria aingĩ ao magĩcenjia gatiba nĩguo gũthiĩ na mbere gũthamaka mabũrũri-inĩ mao na president wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Basongo nĩwe wathanĩte ihinda iraya makĩria arĩ nĩ mĩaka 46. Mũtongoria ũcio aiyũkire wathani mwaka-inĩ wa 1982 thutha wa kũhagũra thirikari ya mamawe. Nake president wa Cameroon Paul Biya wa ũkũrũ wa mĩaka 92 niwe mũkũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ. Wathani wake rĩu ũkĩhingia mĩaka 83. Mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩmũrĩka atongoria a Afrika arĩa maregeire iturwa-inĩ cia ũthamaki. Tukianjia na president ũrĩa wathanĩte kwa ihinda iraihu makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika niwe Teodoro Obiang Nguema Basongo wa Equatorial Guinea ũrĩa wathĩte bũrũri ũcio kwa mĩaka 46. La ley fundamental de Guinea Ecuatorial. Basongo aingĩrire wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 1979 thutha wa kũgarũra thirikari hĩndĩ ĩyo. O hĩndĩ ya gĩthurano kuma hĩndĩ ĩyo agĩcukĩrwo hamwe na mangĩ gũthoga gĩthurano, kugerera wici wa kura na ningĩ kũnyamaria mũng'ethanĩro, akĩhũthĩra hamwe na mangĩ ũtonga wa bũrũri ũcio ũrĩa wenjagwo maguta, kũiga bamĩrĩ yake hakuhĩ na wathani na ningĩ oho kũhũthĩra mbirarũ kũrira ũtongoria wake. I do so swear. Wakerĩ kwatungata ihinda inene makĩria ta president gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ Paul Biya wa Cameroon ũrĩa ũrehĩtithirio thikũ 2 hĩtũku na ũguo gũkinyithia mĩaka 43 ĩrĩa atungatĩte bũrũri ũyũ ta president kĩrũmanĩrĩrio. Na ningĩ nowe president ũrĩa mũkũrũ mũno gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika agĩtungata na mĩaka 92. Gũkũ nakuo president Biya ũrĩa ũgũkorwo rĩu agĩathana itĩna-inĩ rĩa 8 kĩrũmanĩrĩrio acukagĩrwo hamwe na mangĩ kũiya ithurano, kũhũthĩra mbirarũ na ũtonga wa bũrũri ũcio gũikara wathani-inĩ. Oho Biya nĩeheririe gĩcibaũ gĩa gatiba kĩrĩa gĩekĩrĩte ithimi cia matĩna ma president. Yoweri Kaguta Museveni. Wa gatatũ gũkorwo wathani-inĩ kwa ihinda iraya makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Afrika nĩ president wa bũrũri tũrigainie wa Uganda nĩwe Yoweri Kaguta Museveni. Museveni atungatĩte mĩaka 39 kĩrũmanĩrĩrio, onake agĩcukĩrwo kũnyamaragia ng'ethanĩri yake na makĩria mũno hĩndĩ ya gĩthurano. Gũkũ nakuo president Museveni kũgerera bunge mwaka-inĩ wa 2005 nĩeheririe gĩcibaũ gĩa gatiba kĩrĩa gĩekĩrĩte ithimi cia matĩna ma president. Wa kana nĩ president wa bũrũri mũnini wa Eritrea nĩwe Isaias Afwerki. Afwerki atungatĩte ta president wa bũrũri wa Eritrea rĩu kwa mĩaka 34 kĩrũmanĩrĩrio. Gũkũ nakuo Afwerki athanaga na gĩthũri kuma mwaka-inĩ wa 1991 kũrĩa thutha wa kuoya wathani ambire kũhiũha kũhinga nyũmba kĩũmbe cia wandĩki wa mohoro, akahũthĩra mbirarũ mũingĩ-inĩ na ningĩ kuohithia ng'etheri yake hatarĩ kũmacirithia. Arĩa angĩ onao matungatĩte kwa ihinda iraya makĩhũthĩra gacirota gaka nĩ president Denis Sassou Nguesso wa bũrũri wa Congo ũrĩa ũtungatĩte mĩaka 28, Ismail Omar Gwele wa bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũtungatĩte mĩaka 23
6. Paul Kagame wa Rwanda agitungata miaka 25. Faure Nasinge wa Togo agitungata miaka 20 gatagati ka mapresident agi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Nyandarua kũrĩa mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa arenda mogarũrũku matabanio ceceni-inĩ ya borithi ya kũrĩa wa Njohi nĩ kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũhami wa ciana cia tũirĩtu iria cirakuruhanio na abithaa ũmwe wa borithi ceceni-inĩ ĩyo. Na mũthĩ wa iyo aikaria mwena ũcio nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩkomithia abithaa ũcio makĩenda atacokerio makinya mahiũ ma kĩwatho ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Ngure aratũmenyithia. Agĩkomithia gĩko kĩu mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa endekithĩtie maabithaa othe a borithi ceceni-inĩ ya Wanjohi mathamio kuona nĩ gũkoretwo na mateta maingĩ ma mũingĩ megiĩ mũrutĩre wao wa wĩra. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno wĩyumĩrĩtie station ino itũ ya Wanjohi kũrĩa borithi arĩcio ciagĩrĩire gũkorwo igĩtũgitĩra ciratuĩka nĩcio ihucĩkĩte na mĩtugo mĩũru ya gũkorwo ikĩhucika na ciana cia irĩtu. Nĩ ngwenda gũkondem gĩko kĩu, ngũrikomendi mũborithi ũcio eherio Kĩbĩbĩri, ona akorwo nĩ egũthitwo nĩ athitwo ambĩte akauma kũrĩ rũhonge rwa borithi ta Kipipiri constituency. No tũhoe tuongererwo OCPD ũngĩ, koguo no hoe tũheo OCPD ũngĩ wa Wanjohi sub county makorwo marĩrĩ, koguo no njuge tugerie ku-emulate station iria ingĩ citarĩ na complain mũno. Oho nĩ orĩtie aciari arĩa ciana ciao cingĩkorwo cihahamĩtwo na gũkira na ũndũ ũcio kũhũra riboti nĩguo ũthuthuria wĩkwo na muoroto wa gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩarũgama. Njĩre wananchi nĩ wega gũkorwo me vigilant na magakorwo makĩribota o ũndũ wothe mangĩona wĩ suspicious. Njoke ngĩũrie complainant akone ta mũtumia ũcio ũragwetwo kana mwana wake, no ndĩmahoe mũno meyumĩrie ta complainant nĩgetha matũteithĩrĩrie ũhoro wa investigations, tondũ kaingĩ na kaingĩ borithi nĩ ikũigwatia akorwo hatirĩ mũndũ ra complain, hatirĩ investigation ĩngĩkwo. Aikĩtie mũgambo ũcio thikũ nini thutha wa mũingĩ wa Wanjohi kũrũrũngana makĩenda abithaa wa borithi ũrĩa ũracukĩrwo mahĩtia mau akĩnyũkĩrio ikinya. No maũndũ macio mahithĩrĩirwo, mũndũ ũcio tũrarĩ onake gũkũ. Ithuĩ tũrĩ arakaru mũno makĩria, tondũ handũ wa mũthigari oke atũgitĩre nĩ ũroka gũtũthũkĩria ciana citũ. Toguo wika tũrĩ arakaru mũno makĩria, tondũ ona aciari itũ marehe mateta gũkũ, ona kũrĩ amwe mahũragwo hĩ. Tunataka tu atuendoke sababu atatuharibia watoto, na mimi nimesimama hapa kwa sababu niko na mtoto na nĩ kũhithĩrĩra maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ, no nao nĩ marona ta mũtũrĩre wao gũkorwo wĩ hatĩka-inĩ tondũ nĩ maumbũra maũndũ maya. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre kũrĩa mũingĩ wa kaunti ĩyo nĩ ũrĩtie ũthame icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ matuĩka ma tĩri rĩrĩ kũrĩ na mbura nene bũrũri-inĩ. Kamishina wa kũrĩa ya rũgongo Walter Gaira oigĩte maabithaa ake nĩ megũtuithania kana magĩteithĩrĩria na honge-inĩ ingĩ cia thirikari nĩ megũkorwo magĩthamia andũ acio. Arĩtie rĩrĩa andũ 32 marakuire kũrũmĩrĩra mũtino wa matuĩka ma tĩri kũrĩa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akĩrĩ na andĩki ya movoro ai wabici yake mwena wa Manyata munini wa kaunti commissioner mwena wa Embu Nico Walter Ngaira aluga kuri mena tayari ku kaunti ya Embu rego magirwa ni mituiko ya nthi makiria vingo ya mbura na kuria mwingo kwa kivura ripoti tene wana kundu guku gwatukangu na ikonini ati nthi. Ngaira arauga mwena wa Embu yeguru makiria mwena wa Kyanjokoma weru wa Kaimba Muraranjari na Kafuti na mienere ringi ku magirwa ni thina uyu andu ni matio kwa makivura ripoti niguo thirikari ivote gutugosa matua manevenya. Wakati wote wanaona kwamba sehemu inakuwa na changamoto, kwa mfano wakati wataona katika sehemu zao ama mashamba yao kwamba tuko na zinaita cracks na ile ground imeanza kumove, inakuwa inaashiria kwamba labda kunaweza kuwa na ile maporomoko, tafadhali waweze kupasha machifu wetu na manaibu wa machifu ripoti, ndio tuweze kuchukua hatua ya haraka ya kuweza kufanya ile tunaita evacuation. Tumekuwa na visa kama hivyo ile wakati wa nyuma
Kwa hivyo tunataka tuwaombe kwamba tuwe waangalifu. Hii sehemu zetu kama hapa Gaturi North, hapa Kavutiri, Morajari pale Kianjakoma, Mweru wa Kiamba, hizo sehemu zimewahi kuwa na mafuriko. Kavindrwa kaungairo avo ni urite mwingi wanario kwithema gukira nyonje ino munu no ate makoro makithinjira ndasa vandu vakugiria kuringira cio guko akuria twarithi anduthi gwata wanaria menukaga mucie mayari kwithema gukuringira nyonje ritaino nigo kugiria kuonekana kwa mitino ire ingiukana manje. Ningependa kuomba wananchi kwamba wakiona mito yetu imefurika, tafadhali wasivuke, bali watafute njia hata kama ni mbali waweze kuenda wakitumia njia ya mbali, lakini iwe ni safe kwao. Tuko na wale ndugu zetu ambao wanaendesha bodaboda, tafadhali tusiende mbio kwa sababu utapata sehemu ya barabara zetu labda ziko na zile potholes. Ngiripotera kuma kaunti ya Embu, Mbitagwo Anthony Ndwiga. Ito tirihereja bũrũri kũrĩa andũ atandatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia rĩera-inĩ iria itabanĩtio nĩ Russia mũciĩ-inĩ kana mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ bũrũri-inĩ wa Ukraine. Tharĩkĩra ĩyo ĩtabanĩtio gĩcigo-inĩ gĩa Zaporizhzhia na gũtiga andũ ayangĩ 12 na nguraro njũru. Tharĩkĩra ĩyo ningĩ no ĩrahutirie matũũra mamwe marĩa marigicĩirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Kyiv na gũthũkangia raini cia thitima, na Prime Minister thirikari-inĩ ya President Volodymyr Zelensky oigĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia motungata marĩa marathũkangirio hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo. Riboti kuma kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Kyiv bũrũri-inĩ wa Ukraine nĩyo yatũigĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 1 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo ona ciahanda thaa 2. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mushi watu ginotana kanitha wa Kimuri tukahoya mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya, no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena. Mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus, na campus ĩno mamũire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita Murata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ. Ndugetikire mbembe irio ni kigunyũ kia ngunga nikio fall armyworm. Green Life mena dawa ya kuraga kigunyũ gĩkĩ hamwe na matumbe makio iretwo Benzoron 110ME. Benzoron 110ME ihuagĩrĩrio mbembe maita merĩ rĩrĩa ciĩna wiki 3 na rĩrĩa ciĩna ũraihu wa maru. Benzoron ithimagwo na gĩthimi gĩa 2.5 ml nginyagia 5 ml kũrĩ lita 20 cia maĩ. Benzoron ĩronekana agroveti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Kuma uhadi wa mĩtĩ nginyagia gũcokereria marĩa matũrigicĩirie, INM Foundation irathondeka Kenya ina marĩa matũrigicĩirie matheru ona magũikara ihinda iraya. Nĩ mĩaka 5 ya kwagĩrithia mĩtũrĩre na no tũrathiĩ na mbere. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi.
urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting energy drink. Ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika nijitekerie ni BCLB number 0000258. Muremi ndugetikire gutara hathara ringi urimi-ini waku. Huthira dawa ya Miravis kuma Syngenta iria ni fungicide na igitagira mimera yaku kaimana kumana na mirimu iria cungagiriria murimi gutara hathara. Don't gamble, choose Syngenta. Muikari wa Nairobi na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucii wotuginotana Inoro FM ugienda guturehera kimenyithia giaku kana ndumiriri ya wonjoria tucerere wabici citu nyumba ya Logonot Place gorofa ya kana farafara ya Kijabe Street thimuni 02033166333 kana 02022180044. Karibu mushuyu wotuginotana Inoro wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana tuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mũikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie we munyiti ugeni mucii wotuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe uka wabici itu Lex Communication Service iria Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kurigania na Clean Shelf Supermarket. Hura thimu 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimurikia Inoro ngata ya Ngai muturi wa muiru marugo matano ma kanitha wa Kimurikia Inoro irongo ria gatatu we bara we nyumba we mukawa-ini ona kana wi wira-ini o wothe kiumia rucini no kanitha wa Kimurikia Inoro na gutangire uguo igire gukwira karibu sana ni Sunday riu tu irongo ria gathatu na ni thekio ni guthura Inoro FM Ngai arokurathima na arogwika maundu mega uri guko bururi-ini wija ya bururi ugitwerera live thini wa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro President Favored YouTube ya Inoro tu live eni guthuka wirorere maundu mako magire kwagira muno makiria na aria me diaspora ona aria hothe uri Ngai witu arokurathima na arogwika maundu mega ni gutua itua na guthura gwitwarana na ithuĩ kanitha-ini uyu wa Kimurikia Inoro na kwihoka mwathani Father Zine Ndagaithĩka ona toguo kigoshwa wa Imiria. Asante sana, God bless you. Geithaniria na Ivasha ona ndagĩtarĩ Kamau Araneti gacoini ndamuona aranjĩra geithia thuria jama PCA Shomo Church kuria Gatanga Parish. Thengio muno makiria, asante sana. Na Deron Warrant Officer 2 Githaiga kuma Combat Engineers Brigade Thika ateni adithiria Warrant Officer 2 Jega na muhoho mari mwena wa Thika hamwe na retired Senior Sergeant Ngotho alikuwa gicagirwa kirathimo kia Ngai. Asante sana. Ajabu na promise nenda kuona na Dominic Jega waigikiro. Asante sana na maundu mothe Ngai agathwo. Ndona Engineer Steve akejera nyadithirie all the best Rasters gicohi akarita muthenya wa Sunday kuria PCA Juja Township Church Juja kwambĩrĩria thaa 3 Sunday na mweri 16. All the best no kuma kuria mbere ya PCA Gashororo Church no retire kuria PCA Juja Township Church Juja. All the best Elder Rasters gicohi ukiretire Sunday but not tired. Asante sana.
na maundu-inĩ marĩ mothe kwagira muno makiria. Nĩ ndona Dominic Ng'ang'a MC Chapo wa Kĩgumo, Kagumo Kĩrĩnyaga, ona ni Njoroge nĩ ndageithĩka, Sakasto wa kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ ndageithĩka muno makiria. Ndona mũndũ gwĩtwo Njogu Njoroge nĩ wa kũrĩa ũgwĩtwo PCA kĩa Mariga Township Church. Ũmũthĩ nĩguo kanitha wao ũradedicatwo nĩ Right Reverend Thegũ Mũtahi, moderator wa 24th General Assembly, kuma thaa 3 ũmũthĩ. And we wish you all the best PCA kĩa Mariga Township Church. Kanitha wanyu gĩkĩhingũrwo na Ngai witũ akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Caro wa Nyaribo nĩ ndakuona ũrathimwo nĩ Mwathani. Tũgĩtwara no wega, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani, tũgĩeterera tũgĩtĩkia Mwathani. Ndona request cia mahoya nĩ nyingĩ mũno itũmĩtwo na Team Blessed and Favored, Mwari wa Gĩcũkia, Gerard Maisha, Njoki wa Ndũng'ũ, othe nĩ ndĩramuona mũrathimwo mũno nĩ Mwathani. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na tũkĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe, na Ngai witũ arogocwo na abarario nĩ tondũ nĩ arĩ tha. Bota wa Gathekia nĩ ndakuona, ona mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa mwena wa Gĩthabai ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, na Ngai witũ agathwo. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, tũkũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria. Twarĩkia kũigua rwĩmbo rwa gũtũtongoria, ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa mahoya-inĩ, na gũkũ kwa Inoro kwĩna maũndũ maingĩ mega, tondũ ta rĩu ũguo wĩna kanya ga gũkorwo mukira kĩmanjĩka kĩa mbeca baribari, werora ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania Blockbusters na telenovela na rũthiomi rwa kũrĩa gwa view sasa, ngiri 50 ya mũthenya, ngiri 500 kiumia, kĩo kĩrĩa kĩnene mũno milioni 2. Gũsubscribe kwa view sasa rĩu nĩ kũgerera paybill number 724177, namba yaku ya thimũ nĩ account namba yaku, coka wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere content, wamũkĩre 0.6 wahota gũtuĩka mũhotani. Subscribe maita maingĩ ũrĩa kwahoteka, ũrĩa ũrerorera noguo thinema nyingĩ, noguo mĩeke yaku ĩrongerereka. Na jipange na view sasa nĩnjĩtĩkĩrie neka tukio nĩ BCLB license number 0000276. Na by the way, watu wakumagara tigĩrĩra nĩ wathiĩ na Wingo, tondũ Wingo rĩu nĩ atĩ ũrakuona matereba mena ũigĩrĩrĩki, mena ũmenyereri, ona makamenyerera indo ciaku, na toguo matereba ya Wingo nĩ atĩ nĩ ũracokerio customer cashback wathiĩ na Wingo. Ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store, download app ya Wingo, kana ũtũme SMS yaku Wingo kũrĩ 20425, na nĩkĩo tũroiga Wingo, let's go. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Beni Ndũng'ũ tarora nĩgetha tũhoe. Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa Ngei turura. Amundu nogagio nĩniona ingĩgwĩta norimu, nĩũyuaga ũkanjokeria na ugi. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩũnũmbũyagia. Irondoko hanoga kĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ara na thakame, mehia mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa. Tarora
Utungi wako ya unyingeire Tarora, tarora Niugega giangoro ya kumudenya Niugega giangoro ya kumudenya kubarikiwa nayo. Ingeni kunjura nuna wega wakusaka Gutura wakunguina gera nyimbo Nindira gaga mawe kama kwanguwe wama Waradima mundu nangeumeka Tarora, tarora Watugi wakure uningeire Tarora, tarora Nyogega giangoro ya kumudenya Nyogega giangoro ya kumudenya Tarora Tarora, tarora Utugi wakwera nigereire Tarora, tarora Nyogega giangoro ya kumudenya Nyogega giangoro ya kumudenya mwathani nĩ manatitherũ tugi waku nĩ ũtũingĩhĩire nĩ ũgemagagia ngoro citũ o mũthenya thengio Beni Ndung'u na rĩandĩko rĩrĩa rĩgũtũtongoria tũingĩre mahoya-inĩ tondũ na request ciaku nĩ ũcikĩtie nĩ Thaburi 4 mũhari wa mbere nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa niwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ nginyeria wega waku ihoya rĩakwo kĩrĩigwe ati maũndũ nĩ matano nyamũkĩria ndakaya we Ngai wa ũthingu wakwa nĩ gũthaitha mwathani atũigue twamũkaĩra ũndũ wa kerĩ Ngai nĩ watũheaga mĩaramano rĩrĩa twagĩa hatĩka-inĩ ũndũ wa gatatũ atũkinyĩrie wega wake ũndũ wa kana tũhoe twahoya wa gatano ihoya rĩu arĩigue rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo reke tũhoe ũrĩ harĩa hothe ũrĩ nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ tũgũkũgoca nĩ tũgũkumia nĩ tũgũkwambararia nĩ thengio Ngai nĩ gũtwenda gũtũririkana gũtũiguĩra tha gũtũmenyerera nĩ wega mwathani nĩ gũtuonia mũthenya ũyũ mahinda na mweke na kanya gaka mwathani tũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene tũke mwathani twĩitũrũre tũke mwathani Ngai tũcemanie nawe tũke tũrĩkanĩre nawe gatagatĩ-inĩ ka mothe nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia maitũ ĩtĩkĩra gũtũrekera na gũtũthambia na thakame ya gatũrũme ĩtĩkĩra gũtwamũkĩria ĩtĩkĩra gũtũigua mwathani Ngai we nĩ watũheaga mĩaramano rĩrĩa twanagĩa hatĩka-inĩ tũkinyĩrie wega waku mwathani Ngai ihoya rĩrĩ ĩtĩkĩra gũrũigua kũgerera mwathani Ngai rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo gĩtũrekere na tũthambie na thakame ya gatũrũme mwathani mahinda-inĩ maya thakame ya gatũrũme roge igũrũ rĩa ũmwe witũ roho waku mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwĩtĩka tũgĩgũthaitha tũgĩgũkaĩra tũnyamarũre tũhatũre tũhotanĩre tũrũmbũiye mwathani tũtongorie tũrũĩrĩre mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩrie we nĩwe twĩhokete na tũgakwĩrĩgĩrĩra Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka mahinda-inĩ maya mwathani mwega na mũtugi ikũrũkĩra athuri atumia anake na airĩtu na ciana cia ngenge ũkarĩu mwathani na nĩgetha ũrũmbũyanie na ũgomane na ithuĩ na ũmwe witũ na mabataro maitũ mwathani we gatũrũme ka ũthingu we mwathani hinya witũ we mwathani ũkarĩu na nĩgetha ũtũigue Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩatha mwathani na wĩtĩkĩre gũthaithĩka
etekera guturwa na ritho ria tha gia kuria gia kunywa gia kwihumba na uikaro etekera kurumbuia mĩciĩ itu etekera kurumbuia iko citu etekera kurumbuia mwathani aria singo etekera kurumbuia aria marorete kwambĩrĩria mĩciĩ mwathani Ngai etekera tu Ngai guthaithĩka na gutuigua na gutuonekanĩra mwathani etekera kurehe wendo wa kĩambĩrĩria ũrũmwe na ũiguano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani mwega na mũtugio na arĩa makwambĩrĩria mĩciĩ ũromaririkana kĩambĩrĩria mwathani nĩwe tũkwenda kũnengera maũndũ maitũ mothe na mĩciĩ itũ na mabataro maitũ gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũkĩra mwathani Ngai gatagatĩ-inĩ ka macio mwathani kwĩna atumia aritũ mwathani na mena mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nĩ magatanairwo ciana icio matũre nacio itũre nĩtwenda kũmaneana na kũrĩwe na kũmatega na kũrĩwe rĩrĩa guoka rĩakinya mohoke wega matũre ciana icio itũre rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani nĩtũgũcaya mũno makĩria mwathani na arĩa matarĩ ciana ũromaririkana ũromatuga nacio mwathani Ngai ũromahe gĩkeno na mwathani thayũ iria ciarairwo nĩ mwathani witũ Jesu Kristo na nĩgetha mwathani igũrũ rĩa gwetera na gũkwĩhoka ihinda rĩa kinya marathime na ciana na ũrĩa waririkanire mwathani Hana wa Elikana ũrĩa waririkanire Sara wa Ibrahimu ũrĩa waririkanire mwathani Ngai mũtumia wa Manoa ũrĩa waririkanire Elizabeth mwathani Ngai onayo maririkane no matuge na ciana urogocwo rokumio rotio rwambarario mwathani ni ugwika maingĩ na manene ona thutha ũyũ mwathani nĩ thengio nĩ ciana iria heanĩte mĩciĩ-inĩ itũ na kũndũ gũtiganĩte irokũra ikĩnenehaga ikĩũhĩgaga ikĩendagwo nĩwe na andũ mwathani Ngai ona twaririkana mwathani arutwo rĩu mahingĩte mathukuru mamenyerere ũmonekanĩre no marũmbũiye no magitĩre no mahithe arĩa ũrĩa mũru ũtangĩmona mwathani twaririkana arutwo vomvo maika KCSE twamaneana moko-inĩ maku mwathani ona kiumia gĩkĩ mbere mwathani Ngai ukorwo hamwe nao magĩthiĩ na mbere na igeranio mahotanĩre omekĩre hinya ũmateithie kũnyita na gũtaũkwo na gũcokia ciũria iria marorio ona kũhĩtũka kĩgeranio na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo rĩothe maramarũgamĩrĩra twamaneana na kũrĩwe roho wa guoya kĩmako hahũ ũici ũhenania igeranio twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio mwathani tondũ tũgwĩtĩte mwathani igũrũ rĩgiĩ mũgomo ũrĩa ũrekuo maarutani ya university cia mũingĩ Rotoro nĩ ũkinyĩte mũthia amũkĩra ngumo na ũgoci mwathani amũkĩra ngatho kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ ndĩwona mathomo magĩcokeria university-inĩ cia mũingĩ kuma mũthenya wa rũciũ mwathani twaneana arutwo othe moko-inĩ maku na arutani mwathani gĩthomo kĩagĩre rũgendo rwagĩre mũtũrĩre wagĩre na mone ũguni na umithio mwathani Ngai narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio ũka mwathani nĩwe mwĩhoko na mwĩgitio witũ gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru mwathani Ngai nĩmahatĩkĩtwo nĩ mĩrimũ mena ruo no gũcaya no ciũria nyingĩ no kĩrĩro kĩingĩ angĩona me macini-inĩ matireigua mwathani Ngai angĩona me HD mwathani tũkwenda kũneana ona aya mwathani maroretio thieta na mararĩ thieta na moima thieta mwathani ũmamenyere no makinyĩrie wega waku mwathani we Ngai ũrĩa ũtũhonagia mwathani twakũhoya ũhonia rĩa arwaru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani mĩrimũ ĩkoretwo guo kĩagagia gĩthĩnia ikanina ikoraga ikanina indo cia family igatigwo theri mwathani mĩrimũ ĩrĩa yothe rwaragwo twameneana na kũrĩwe mwathani Ngai na kũgera mĩrimũ tũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo mwathani nĩtwamũkagĩra ũhonio twerathĩra ũhonio twarathĩra ũhonio arĩa arwaru mamũkĩre ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na mũtugĩrĩrĩkana arigitani othe meke maũndũ mega na motugi na magegania mahinda maya tũkwenda kũrũgama na family iria cina kĩana maitho-inĩ gũkwĩrwo nĩ andũ ao we Ngai mwene kũmanĩria na kũhorania na kũgirania maithori ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya ũmahe thayũ waku na ũkae kũmarora na wendo aya mahurũkĩte marohurũka ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani nĩtũkwenda na gũthaithanĩra ningĩ mwathani arĩa matahĩtwo nĩ njohi ndawa cia kũrebia maũndũ me magigi magatukanĩrwo magathobocanĩrwo nĩ mũtũrĩre mwathani makarigwo megwĩka atĩa magatururio nĩ maũndũ na iũndũ na magatukanĩrwo mwathani makarigwo nĩ atĩa megwĩka na makarigwo mangĩrona nakũ na mangĩũrĩra nakũ mwathani depression na stress mwathani kamagĩtĩra hinya angĩ mwathani makoya na kwenda kwĩruta muoyo na gwĩcũrania ũhoro ũcio onangĩ makaya gwĩcũrania kwĩruta muoyo na to nginya arĩa metainwo nao no tũkwenda gũkũmithia roho ũcio na kũregana naguo mwathani Ngai na kwaria kuohorwo kwa yothe na kwaria kuohorwo kwa yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio mwathani Ngai nĩ ciama iria ũrathiĩ na mbere
mbere ukiringaga miturire-ini ya andu aku ni tondu witha na wi hinya na wi mutugi mwathani Ngai twamukirie ni twagukaira ni twaguthaitha ni twagwita twitikio tuigue no tuonekanire maundu-ini mari mothe no turumbuye Ngai tuteithie mwathani twigomania muturire o twete kuriha mathire na kuriho twete kugomania kuriha biro mwathani na tondu thabu na bethane ciaku tuteithie tugie na mbia na muturire wagire thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ririkana matari mawira magie aria mena maundu tari wira ku mararuta aria meteire moimira ma interview mahotani aria meteire gwika interview mahotanire mwathani tuaneana na kuri wo turathimage no twikage maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu mwathani tugitire no tumenyere no turagire mogwati-ini maingi oicio tunyani wa minyitano cia kiahinya nyitano migwate unyamarania mwathani tumenyerere no tugitire twarie thakame ya gaturume nginya miaka-ini ya bururi rikana maigaga ugitiri mari mbirarũ mari birithi mari arangĩri mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni tugwetaire na tugakwihoka mwathani ririkana mwathani Ngai ona tuturanagia nao tuhe uiguano tuhe wendo tuhe guthikaniriria na gukiraniriria ona gutirithanagia wega maundu-ini mari mothe ni twaririkana na mabururi maria matari thayo maria twakaine mwathani uromonekanira na kurogia thayo gwatha kuria Sudan ya muhuro ona Sudan mwathani Ngai na kuria kungi uturaga bara ukawionanie thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ririkana bururi witu wa Kenya ririkana utongoria waguo kuma president Daktari William Ruto monyinyi wake Professor Kithure Kindiki aria mahetwo utongoria thirikari nene mwathani Ngai mari CSS mari principal secretaries aria othe mahetwo utongoria ona mwathani Ngai twaririkana senators twaririkana bunge women reps twaririkana MCA thirikari cia matura twaguthaitha mwathani governors na nyinyi ona aria angĩ othe mahetwo wathani mwathani uthamaki waku uke wikwo Kenya utoreka uku iguru twekiambĩrĩria kĩerũ tuhe mwathani uthii wa na mbere ugaciru thogora wa muturire kuhutha economy kwagira nario ritwa riaku rigocwo gatagati-ini gaitu kwina andu mena macira kĩoto no maironekana mwathani uromarũmbũiya ũromahotanĩra mwathani Ngai kwina andu manyitĩtwo mĩgwate matiũĩ kũrĩa marĩ maronekana ritwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio rĩrotĩo mwathani ririkana andu aku mwathani Ngai makiuma na makĩũndũka tũkũhoya tha cia rũgendo kũmenyererwo nĩwe tũgĩthiĩ na tũgĩcoka na matũithagia indo iria tũkuaga mwathani ũtũmenyerere maũndũ-inĩ marĩ mothe twaregana na mĩtino twaregana na mwathani kuona twaregana na maũndũ marĩa moimaga andu aku thutha makiuma na makĩũndũka na twerathĩra rũgendo rwega tũgĩthiĩ na tũgĩcoka nacio ngumo na ũgoci gucokerere Ngai wathana Ngai mutugi na Ngai wa magegania nitiga kuririkana kanitha waku ria guire na thakame ya gaturume rugamie wega uhande wega gwata ndungata ciaku mwathani Ngai ikumenya na igutaũkwo na matahonokete mahonoke na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo mwathani nĩ wega tũkĩririkana matura mabũrũri-inĩ ma mũrĩmo mamenyagĩrĩre magitagĩre marũmbũyagie mwathani Ngai na matikanariganĩrwo nĩ me bũrũri-inĩ wa ũgeni rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario Ngai mwega na Ngai mutugi ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũhatũra mathĩna nĩ maingĩ nĩ tũhatĩgĩtwo nĩ mũtũrĩre nĩ tũrarigwo nĩ atĩa nĩ tũrarigwo tũkũrĩra kũ nĩ tũrarigwo tũgũthiĩ kũ no ũndũ ũmwe tũkwenda gũkwĩhoka mwathani nĩ atĩ nĩ ũgũtũteithia tũtuĩkanie kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma na nĩ tũgũtoria na tũtobore na maũndũ magĩrĩre aya andũ aku mwathani ũkũmarũmbũiya kũrĩa guothe marĩkoragwo na maũndũ marĩa mothe marĩbataraga mwathani ũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio Ngai ũgĩtũigua na ũgĩtũririkana thengio Ngai ũgĩtũteithia na ũgĩtũrũmbũiya thengio Ngai ũgĩtũkĩra thengio Ngai ũgĩtũrũĩrĩra thengio mwathani Ngai tũgũtirĩ itharaita rĩothe rĩthondeketwo rĩa gũtũgĩrĩra rĩkwagĩrĩra wĩra-inĩ warĩo mwathani Ngai na rĩothe tũgathitangwo mwathani Ngai nĩ ũgũtũteithia gĩtũteithie gũtoria na gũtobora rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mwathani Ngai nĩ wega mwathani kanitha wake mũrĩ na wa kũrikĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩrokumio rĩrotĩo thengio nĩ arĩa managarũrwo na magacenjio mwathani Ngai nĩ kiugo gĩaku thiĩ na mbere na kũmeka maũndũ mega na gũcenjia na kũgarũra aingĩ na kũhotanĩra aingĩ mwathani nĩ wega nĩ kambuni ĩno ya Royal Media mĩririkane mĩke maũndũ mega mĩrũgamie wega na ũmĩhande wega mwathani Ngai ona ũmĩgwĩtĩkĩrĩka kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thengio nĩ ciamani witũ Dr. SK Macharia Vice Chair Mrs. Macharia ona bamĩrĩ ya ũtũũra wĩ Ngai na mwathani na mũmenyereri maũndũ-inĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe wega ni urugamiriri wa Royal Media kuma MD Vito Wachira warurwo muririkani wa mwike maundu mega directors othe matogotio ni programs director Fred Avune na aria angĩ othe mahetwo tongoria umaririkani wa meke maundu mega marũmbũiye no mahotanĩre mwathani Ngai ona ningĩ ona tongoria wa Inoro Jeff Kuria na Benjamin Wangari thengio mwathani aruti wĩra othe Royal Media mwathani
nĩ wega rĩu Ngai nĩ tondũ wĩthana wĩ hinya matũthikagĩrĩria gũkũ mũndũ mũndũ Mwathani Ngai mũhe kĩrĩa bataire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ wega na wongerere angĩ Mwathani Ngai nĩ thengio nĩ amonjoithagĩria gũkũ matheremie no magacerie na wongerere angĩ ũmarũmbũyagie no mahotanagĩre Mwathani thengio nĩ amemerekia inororo maririkana mũndũ rita rĩake na maũndũ make na maũndũ marĩa aragerera no thiĩ na mbere Mwathani na gũtũhe gwĩtĩkĩrĩka kũnene ũgĩka macio mothe ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ũtungata-inĩ ũyũ thengio Ngai nĩ tha na hinya na ũtugi waku Mwathani nĩtũgweteire nĩtũkwĩhokete nĩtũkwĩrĩgĩrĩire tũretĩkia mothe rĩu tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria mwaka ũyũ Mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ na nĩũgũtũhotanĩra maũndũ marĩa matahingĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani Ngai yoho tũhingĩrie marĩa twerĩgagĩra tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na ĩrokumio na ĩrotĩo Mwathani rĩu hamwe na macio kwĩna andũ matũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 agĩkũrĩa kwa X Inoro kana mũturu wa mwĩro angĩmekũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩro Blessed and Favored ona Mwathani Ngai kwĩna angĩ Mwathani mekũrĩa kwa YouTube angĩ Mwathani Ngai nĩ silent listeners mabataro macio mothe twamarehena kũrĩ we tũiguo tuonekanĩrwo tũhotanĩrwo tũnyamarũrwo tũrĩithio tũhotanĩrwo tũtoranĩrio tũrũmbũiyo maũndũ-inĩ marĩ mothe tuoherwo tũmenyererwo Mwathani Ngai tũgitĩrwo ona ningĩ tũtongio ngoro mwĩrĩ na meciria na mĩhuko tũhonio na toguo ningĩ tũtire gĩthĩria kugatho tũme tũgĩe na thayũ ona ũtũrathime ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 ĩtĩkia Ngai nĩ wahingĩrio ĩtĩkia Ngai nĩ egũgũkĩra na akũrũmbũiye maũndũ-inĩ maku mothe na gũkorwo wĩ hau na ndũine na mothe na nĩ ũkwenda kũmũmenya kũhonoka ũkuga ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikairio mbere tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesu nĩ Mwathani ndũrĩria kĩhonoko na matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ũgoka ũkahe muoyo wa tene na tene niĩ hau hanio kĩreto raku ndahonoka na ndaumbũra amen amen thengio Ngai nĩ awahonokia matũrie kĩhonoko-inĩ mamenyagĩre ta kĩmayo kĩa ritho arĩa matahonokete marohonoka thengio Ngai rĩu na hingo ciothe ihoya rĩa wĩtĩkio tũigue no tũhingĩrie marĩa mothe twakũhoya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 rĩu nĩ wĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna we wahonoka wĩtheme itindo cia rĩa tendi ũthiĩ ũkĩũmbũraga Jesu nĩ Mwathani ũhoyage mũnonoka ũkinya magerio-inĩ wethe kanitha Ngai kũrĩa hunjagio nama na ũthomage maandĩko ma Ngai na Ngai Mwathani ona tũmũcokerie ngatho nĩ kĩrathimo kĩa mbura kũrĩa roira na kũrĩa tũirĩte yure maũndũ-inĩ maitũ mothe amũkĩra ngatho Ngai in Jesus name amen ũyũ nĩ Rosi wa Njoroge Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai munene waita wenewe mobi wa indo ciothe gũtirĩ wakũhananio nawe tene na tene gũtikagĩa Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Komaga kana gashoga ona kana
bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no Maitho make macangacagaga magecaria rĩothe thingu egwĩciria kĩmaroerera nĩguo rĩtwa rĩake rĩgocagwo Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ndahota gwoka na kanoga ona kana korwo nĩ hinya ũgĩ wothe na hinya nĩ wake gũtirĩ ũndũ we ũngĩmũrema Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Anjĩraga ndĩmũkayagĩre Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare Ngai ũrĩa ũtũmaga kũgĩe nduma ũcio nĩwe niĩ ndĩhokete Ngai ũrĩa ũtũmaga mbura yure Ngai ũrĩa ũtũmaga riũa rĩare ũcio Ngai nĩwe ndĩhokete maũndũ-inĩ marĩ mothe rwĩmbo rũu no nyende rũkinyĩre mũtungatĩri James Mũhĩa wa Mathigo mũtungatĩri James Mũhĩa wa Mathigo wa kũrĩa PCA Karia kĩa Mathare Presbytery akoretwo mũrwaru na kwĩna harambĩ bangĩtwo Sunday yũkĩte mweri 16 na gakorwo kũrĩa PCA Karia Church kwambĩrĩria thaa 8 ya gwetha ciringi milioni 3 nĩgetha thia karigitwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa India na nĩtũrahoera family ona tukahoera mũtungatĩri Reverend James Mũhĩa Mathigo Ngai amũhonie Ngai amũhutie na guoko gwake gwatha na mũkĩrĩ ohonio rĩu mũrwaru na arabatara milioni 3 agĩthiĩ India karigitwo na harambĩ toguo ndakwĩra nĩ ya Sunday yũkĩte mweri 16 ũyũ wa 11 kũrĩa PCA Karia Church kwambĩrĩria thaa 8 na toguo na rĩngĩ maragera moritũ no tũramahoera Ngai amaririkane na mahutie na guoko gwake gwatha ndakuona no abura urajira turenda kuvicera PCA Kagemi PCA have a very successful day with their chairman Mr. Moses Maura thegio kama ukasten wa Igatoni ni ari ohoro wa muhothi riu nikio kana agitumira ng'ang'a wa Njoroge kana kurathi atia tondu nie ndire ndionete muhothi regenyo ndikihoera kindu itonete ndi mucungaji thegio John wake Edmaina githinji wa Thumani tugitwarana wega na geithanirio kuria PCA Shalom kuria Kayore nikuo ndirathie kuhunjia na tutakutana huko ndarikia kanitha wake muri after thaa 4 twi Sunday ya keri ya mweri uyu wa
wa 11 na nä ndona må ndå Jackson mohoro wa Ng'aru akinamba nä matigätwo nä baba wa Erio Ndwaciori mohoro kana karuri na makamuthika Thursday next week kũrĩa Girigiri Gitare Village. Poreni sana tena sana Jackson mohoro wa Ng'aru akinamba rĩu tũrethagathaga tondũ tũkũingĩra ngerekano-inĩ ona to ũguo ningĩ nĩo tũgũkorwo tũkĩigua kĩhunjio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũkĩhunjĩrio nĩ mũtungatĩri Reverend Mushero Shem wa Rehoboth Christian Church. Ĩni na nĩ ũndũ ũcio ndũkae gũthiĩ haraya we kũrĩa mũrio haha na maũndũ magĩre ngũririkania na yandĩkĩtwo nĩ thirikari thiri-inĩ *531# my mobi ũkomberwo nginya ngĩagĩri 20 na marĩhi nĩ ũhũthũ mũno tondũ atinio mũcara wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire koguo thiri-inĩ *531# kwĩyandĩkithia nĩ rungu rwa ndagĩka ĩmwe na to ũguo ningĩ ũkorwo atĩ *531# o rĩu wahũra tukusort my mobi quick cash bila drama uko sorted ora *531# o rĩu wamũkĩre becha Shesheni hakuhĩ nawe. Ni na hatiri ũndũ ũngĩ Ng'ang'a wa Njoroge gũkũ na Kesirakia haha karibu sana. Yes, asante sana Reverend. Thank you. No tuthiĩte oro wega nĩguo andũ maraja tuthiĩte wega mũno makanjĩra nĩ mũthĩ ũguo wĩhumbĩte matonyo macio nĩ makuga mũthĩ nĩ sade ya jama ya arũme nĩguo kanitha-inĩ wa PVA guothe bũrũri-inĩ nĩguo Siraki kuga atĩa rũcinĩ Siraki 20 mũhari wa 29 ĩkoiga atĩ iheo na mahaki nĩ itururagia andũ ogĩ nĩ imagiragia makorwo marĩ ehokeku makĩruta na mahĩtia na njĩra hũthũ nĩ kuga atĩ gũthũngũ ndianda nĩ gũtururagia andũ ona mũndũ mũgĩ yes na ũkaremwo nĩ kũria mũndũ kĩũria to nĩ akũhũrire ngudianda nĩ akũheire mũrugura tũngĩhota kũmũria kĩũria kĩritũ ndũngĩhota kũng'ethanĩra nake ndũngĩhota kũmũria ũndũ kana ũrĩkũ ũgagĩtuĩka mũndũ ũgatururĩrwo nawe na ndũngĩhota kwaria no ta mũborithi wa traffic nĩguo ũngĩkĩmũnengera kanyamũ rĩ nĩguo mũtoko ũkorwo na gathĩna rĩ nĩ atururaga ndangĩkwĩra mũno mũtoko ũcio wakua ndawona rĩ wĩ na mwĩrĩ mwega ona tiga ũguo ona andĩkia mohoro ya mohoro nginya akwanĩra marendio-inĩ na materebiceni majournalist onamo mangĩheo iheo na mahaki rĩ nĩ matururagĩrwo makaremwo kũria atongoria ciũria nditũ na mageria kũria makĩrĩthĩ ndirakũheire kĩndũ ndirakũgũthire mũrugura na njĩra hũthũ andũ marerwo atĩrĩ nĩ Siraki ũhoro wa ungumania rĩ matigane naguo rĩu rĩ nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ Emeritus Bishop witũ wa kũrĩa Nyandarua wĩtagwo ndagĩtarĩ Bishop Stanley Mutuku ndageithĩka na mũthenya wa Sunday rĩ nĩguo tũgathiĩ harĩa kanitha-inĩ witũ wa IC wa Ndonyo Njerũ kũrĩa Kinangũbũ Nyandarua nĩguo twĩna igongona rĩake rĩa farewell tũgakorwo tũkatĩte ta Bishop kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu twagĩthiĩ harĩa kanitha-inĩ witũ wa IC wa Ndonyo Njerũ twĩna farewell ya our Emeritus Bishop ndagĩtarĩ Stanley Mutuku na akĩgeithĩke mũno Sade nĩkuo ngakorwo mwena ũcio ingĩkĩgĩa na mahinda no ingĩkĩaga rĩ twaĩ kũrorwo haha no gatũma kĩndũ tigakuga atĩ ũkĩaga nĩngaikia kĩndũ Bishop nĩ mũrata wakwa ngĩmũrekia ageithania mũno kanitha-inĩ wa IC wa Ndonyo Njerũ kũrĩa ndĩramenya nĩkuo gũthoma ũmũthĩ rĩu rĩ nĩ ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ wamenyithio nĩ Inoro FM menyithire kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro rũcinĩ
thaa igĩrĩ cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Ciama cia ũteti bũrũri-inĩ nĩ ciambĩtie kwarĩra ndama ciao mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 na atongoria a ciama ngũrani nĩ mambĩtie kũmba thirito cia kĩũteti nĩguo gũthondeka ngwatanĩro cia kũmahotithia gũkaiũkia thirikari mwaho wa mũng'ethanĩro ũrehete hamwe ciama cia DCP, kĩama kĩa Wiper, Jubilee, DAP Kenya hamwe na ingĩ iria ciambĩtie gũthugunda iria kana ũrĩa cikarũgamia mũndũ ũmwe naguo mwaho wa thirikari wa ciama cia UDA, ODM, Ford Kenya hamwe na ingĩ onacio no cirarĩra karata kao na gũtĩka kĩama kĩa ODM kiugĩte gĩkarũgamia mũhũranĩri kĩũmbe nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Baada ya kumaliza kuunganisha mlima, nimeenda kutafuta marafiki makazini wetu. Ndio? Mnajua makazini wetu? Mnawajua? Kwa ivinda rĩrĩ ciama nyingĩ cia kĩũteti ironekana gũkorwo ikĩarĩra mĩtaratara yao mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Koguo turona rĩu nĩ hĩndĩ ya reorganization. Koguo nĩ tũngĩũria andũ marore mũno ona tũkĩroraga ciama tuthure andũ mangĩtũrutĩra wĩra. Kwĩrĩra gwa ciama ici nĩ kũrakorwo gũkĩiguĩka kĩgeria rĩrĩa ateti makorwo magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ. No gũkũ gwitũ twanyitana rĩ akauga nĩ gũkabira. Arenda gũtwĩka ũrĩa Moi atwĩkire, atũgayũkanie, atũikarĩre mĩaka 10. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũnyitana twĩke kĩndũ kĩmwe? Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4 William Ruto 4 hours. Atongoria ciama ici nĩ marakorwo magĩcemania nginyagia na arũmĩrĩri a ciama ici na kũmera andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthura mwaka-inĩ wa 2027. Tiguo tũtindagia hau na ng'ano tũkĩragwo ndikwenda kuga no nĩ muoyo ũrĩa twĩragwo ũhoro wa rũciũ na kumagio mũthĩ na gũtirĩ kĩndũ tuona. Tũrenda mũndũ wa kũrũgama oige ũũ nĩguo tũgwĩka na rũciũ tũkona kĩ tũgũthondeka mawatho atĩ inyuĩ kũu nĩkuo nĩ inyuĩ mũkaruta marĩtwa marĩa magoka igũ no ti igũrũ ĩkaruta marĩtwa mũrehere kũ nĩguo nĩ inyuĩ mũgethurĩra andũ arĩa mũrenda mũtũrehere. No hihi mwaka-inĩ wa 2027 mũingĩ ũgakorwo ũkĩthura ciama kana ũgakorwo ũgĩthura atongoria. Rekei ũmenye atĩ ũngĩthura thirikari ya Martha wa Karua na PLP we maũndũ manene ũngĩona gĩthomo kĩngĩkorwo gĩkĩa gĩtena marĩbi, thibitarĩ ingĩkorwo itena marĩbi. Korwo Gachagua karĩ na kĩama gĩake ndangĩaikirio nja angĩetirwo ta Raila no rĩ mũtino ũrĩa warĩ bo ndarĩ na kĩama mahote gũkorwo atĩ nĩ maratũnyitithania ta mũingĩ wa Kenya kana mũingĩ wa kĩrĩma nĩgetha kũrĩ na binya wa kumbagĩini. Nĩ tũrona ta rĩu arĩa mathurio ma independent ingĩ nĩ kũgũrwo maragũrwo nĩ kĩama kĩa UDA. Koguo tũtingĩenda no twende discipline thĩinĩ wa bũrũri na tũngĩthura andũ aingĩ matarĩ kĩama-inĩ nĩ tũkaga discipline. Koguo andũ kĩama nĩ kĩa bata mũno, koguo andũ nĩ mathiĩ kĩama kĩrĩa kĩrendekana nĩgetha mathiĩ nominations. No rĩu gũkũ tũthuraga andũ makinya kũrĩa makona ngundi cia andũ makariganwo nĩ Wanjikũ. Ngiriboti Ndũrũ FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũingĩre Kiambu kũrĩa mwanake ũmwe mwena wa Rari kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ athundũrĩte riko rĩrahũthĩra wũiro ngũrũ ya ngari. Dan Njuguna oigĩte acokanĩrĩirie meciria make na gũthundũra riko rĩu kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa thitima, maguta ma tawa oro ũndũ ũmwe na ngasi ya kũruga. Nĩ ũthundũri oigĩte ũkũgitĩrwo na marĩa matũrigicĩirie na njĩra kũnyihia ũtemi wa mĩtĩ ya makara oro ũndũ ũmwe na ngũ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ agomanĩte nake na agatũrehera riboti ĩno ya mwanya. Itũũra-inĩ rĩa Nyambarĩrari mũciĩ kũrĩa Dan Njuguna aikaraga nĩ hĩndĩ aracinĩrĩra cuma cia gũthondeka riko rĩrĩa athundũrĩte na kũringana na ũhũgĩrĩru wake agacaria ũrĩa ũiro ngũrũ ũrĩa ũrutagwo kuma ngari ngaraci-inĩ ũngĩhũthĩka gwakĩrĩria mwaki. Hau nĩho ndacokire ngĩciria gĩthomo kĩrĩa ndĩkoretwo ndĩnakĩo kĩnini kĩa maguta ngĩona wĩiro nĩ tondũ nĩkorwo ĩ nditũ ĩngĩcinwo na ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rĩera rĩnini nĩũkũhota gũkorwo ũkĩruga na rite ĩmwe kwa mathaa 8. Ti rĩa mbere Njuguna kũhũthĩra meciria make gwetha nja ya ũndũ anamũritũhĩra mũtũrĩre-inĩ wake kuona anethondekera macini ya gũtũrĩkithia tũcui na rita rĩrĩ agĩethera arugi a irio arĩa morũragia na kwendia taũni-inĩ anja ya thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra kũruga irio iria mendagĩria andũ biacara-inĩ ciao. Nĩ mararuga na ihenya na ndũgũkorwo wĩna mĩnoga yo atĩ nĩ ũrĩbatara gwatũra ngũ, nĩ ũrĩbatara gũthiĩ mũtitũ gwetha ngũ, kana nĩ ũrĩthiĩ tarũ rĩa kwaura nĩ ũrĩbatara kũgũra makara. Riko rĩrĩ moment warĩkĩra wĩiro ũguo nĩ instant rĩkagwata na ũgakorwo ũkĩruga narĩo na rĩgakorwo rĩ na ihenya. Riko rĩrĩ rĩarĩkia kũgathĩkanio wega rĩrahũthĩra o mũigana mũnini wa ũiro
ino nguru kuringana na huthiri areo rikahuthika kugitira maria maturigiceirie na kuhonokeria ahuthiri mbeca nyingi ukiringithania na utheru wareo hinya wareo na thogora wa uria rirendio ririkireire wega miti ire ratemagwo tutigukorwo tugitema miti makara macio tutigukorwo tugikoria tukihuthira maria makorwo magiteithia riera na ningi twiga wiro ino andu aingi ona wiro ya rutwo ngari-ini andu aingi ni gutemate ya wiro andu ithiete yo itu yambi guthukia tiri wiro ndime wananga micina no akorwo ni njira imwe ya gutheria riera tirutha o mucere ukihuaga mai arenda uthunduri uria umanite na Kenya kunyitirirwo na magoti ma indo iria irahuthika kunyihio niguo meciria tamaya mone maciaro na mayukio tuhote gukorwo tugithondeka kaya mukanini hote gukorwo twiga ithuĩ na arĩa angĩ twaruta wĩra ũyũ no mũhaka tukorwo tugithondekera kaya mukanini opportunity ni nyingĩ na resources twina cio na no tucihuthire gukorwo tukiandika nacio to mũhaka tukorwo kiuga gutire na mawĩra handu-inĩ ha Inooro FM kuma Nyambari Rari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki thaa igĩrĩ irahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũgoma nĩ wona ciahanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Inooro ceceni hakuhĩ nawe kanitha wa kimwĩrĩ tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũire makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita kuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na mũturi wa mũirũ nĩũnogetio nĩ mĩmera yaku kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ya mathangũ ndawa ya Revus kuma Syngenta ĩgitagĩra waru ciaku igĩkũra namo magetha makongerereka makĩria Revus, don't gamble, choose Syngenta. Kambuni ya maĩ ya The Nairobi City Water and Sewerage Company ĩrĩ mĩhango-inĩ ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa marauna watho wa wĩkĩri na ũhũthĩri wa maĩ. Customers nĩ marorio matige kũiya maĩ na njĩra ya kwaga kũrĩha, kũgiria aruti a wĩra akwa maĩ gũthoma mita kana kũroria maĩ matheru kũngĩ na njĩra cia ngungo. Nĩguo ndũkarengerwo maĩ, tigĩrĩra nĩ warĩha thirĩ waku wothe. Ririkana gũcokerio maĩ rĩngĩ nĩ thutha wa kũrĩha thirĩ wothe, na ũrĩa ũkũnyitĩkana agĩcokia maĩ mũgarũ na watho nĩ ekuoerwo ikinya. Rĩha kũgerera njĩra cia Nairobi City Water and Sewerage Company iria njĩtĩkĩrie nĩcio M-Pesa Paybill 444400, bengi iria manyitanĩire na kũndũ gwa kũrĩhĩra kũrĩa kũhĩtũkie. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ũtungata witũ hũra *260#. Nĩ tũrutithanie wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra Nairobi ĩna maĩ matheru na ma kwĩhokeka. Nairobi City Water and Sewerage Company, managing water for life. Only two, always true. Only two, always true. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true.
biacara nini nicio munyiginyigi wa bururi wa Kenya na kwa ihinda rĩa mĩaka 5 INM Foundation ikoretwo igĩteithĩrĩria mũingĩ na njĩra ya kũmathomithia, kũmateithia kĩmbeca ona kũmahe mĩeke ngũrani magateithĩka kĩmũtũrĩre. Cerera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Imekuwa miaka 25 tulianza na simu za tululu na scratch cards na kutumia na salamu kwa redio. Leo tuko na 5G, smartphones na M-Pesa. Tumesonga mbali pamoja. Na sasa ni wakati wa shangwe at 25. Tumia M-Pesa, nunua bundles au minutes ama lipa na bonga. Kila transaction ni entry moja kushinda. Kuna zawadi za kila siku, M-Pesa cashback na free bundles. Washindi 3,000 wa 10,000 kila wiki. 25 winners wa 1 million kwa grand prize na 25 community projects bana. Shinda na Safaricom at 25 popote ulipo. Promo ni hadi 19th January 2026. BCLB 0000279. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premium Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetie mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Muikari wa Nyeri na matura maria marigiceirie ceceni akuĩ nawe Inoro FM rĩu tũkĩte o gwakuja nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyeria ciaku ciothe. Tucerere Nyeri Town, Osman Al Building kũrigania na Jambo Computers. No ũhũre thimũ 0612030845 kana 0722813840 warie na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Muikari wa Kiambu na matura maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM rĩu tũrĩ o hau hanyuja twĩ Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kũrigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tũhũrĩre thimũ 0722222272 warie na Mĩrĩ Njambi. Kiambu, karibu mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Irũngo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Ni nagũtangire ũguo igĩre gũkwĩra karibu sana tũingĩre irũngo rĩa kana wewe mathaa mathire reke ngwĩra nĩ round 4. Ni na thengio muno na ndona Esther Muigai akĩririkania na Kagai wa Cai arĩ kũrĩa Kawangware kajatu amwe muno na mũtumia wake ũgwĩtwo Wanjirũ wa Kagai ageithĩke ciana Esther na Isaac. Kanitha waku wa KAG wa Ithaka na Maina mwendia munene wa TV Kawangware tuyamwe muno. Janet Muthoni wa Ng'ang'ani ndakuona ona Su wa Gaturi thengio muno makĩria gĩthĩnji wa Thumani. Nina imani ya sandi sana wikuria Karatina rona bwana Eroda Kang'etha wa Mũkũyũ akĩnjĩra wishere brother yake ũgwĩtwo Ruben Ithuku Mũkũyũ ikohona kwa naihenya KU Referral Hospital amũkĩrĩhonia na othe mũratũthikĩrĩria mwĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Ngai ũrĩa ũririkanaga andũ ake aromũcerera na aromũhonia in Jesus name. Ona Karabusha wa Thika stage kuria main stage kwa NNUS Limited rajira tu ya muno thegio muno makeria kama ukastani rathimo muno makeria
Nandona Zakari wa Ndaro kajiro muthe family ya Reverend Zakari wa Ndaro mena igogona ria ngatho kanitha-ini wa AHGCC Kikuyu tondu wa kuona kwa mutumia wa Zakari wa Ndaro gwetwo Joyce wa Ndaro na tukagatha Ngai ni uhoro ucio muno makiria na igogona rikwambia thaa 3:30 jari beba JB thekio muno makiria ona neguonete mutungatiri kuwa etagwo kuwa mutungatiri kuwa kejera mitambo-ini ya njira mirirani anathime na Kamasande diocese yao makigea na Kamasande njega muno makiria na murathimo ni mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe otugithi na mbere na kwihoka wa mutonya wa Prads ni ndakuona thegio muno makiria urathimo ni mwathani ona ndani wa wandu geithika muno asante sana na ubarikiwe ona Nameless family murathimo muno haria hothe muri ona amazing couples wasalimike sana thegio muno murathimo ni Ngai tugithi na mbere na kwihoka na gwitikia Ngai nyewe kama ingĩ na manene. By the way tareke ndore aria mekuria kwa YouTube wi ni ndore iganona nigetha riu tuingire thiini wa ngerekano-ini na tuingira thiini wa ngerekano-ini maundu ni mekwagira muno muno makiria. Ni ndona Mombasa William Kathenya Beatrice urajira we mitambo-ini ona wikuria na nyuki Agnes Wanjiru wa Murang'a Kiamwe Jegetheju wa Thumania Shehe Mathira Rowan Stacy ari Kirogoya Brian KT ari Dadora Margaret Kamau we murathime Njuguna wa Muthiro Gakuwa ni ndakuona Lydia Maina asante sana otugithie wega na mbere acio ni aria me live kuria kwa YouTube and God bless you na YouTube ya Inoro FM ni korwo wi hau tutwarane wega ikinya gwa ikinya na maundu magire okwagira muno makire twaina handu gamite ni ndirona Jesu na no ajetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko meri ajire ndi muhotani na nindikitie rugendo wega na toguo ningi ni wega kuria kwa jipange na view sasa nguririkanie kwina ifidi mwaki telenovela thine maitiganite na ni ati riu wagithie hau niki wina uhoti wa ukorwo ukihota na mbeca bari kwa jipange na view sasa na ni ngiri 50 muthenya ngiri 500 kiumia kio kire kire na muno ni gia shiringi milioni 2 subscribe kwa view sasa kugerera paybill number 72477 namba yaku ya thimu ni account namba yaku wekera shiringi 50 wirorere ugie na point 60 o subscribe maita maigi wirorere maita maigi miaka yaku ya kuhota na yongerereke na jipange na view sasa ni jetekerie ne kaitokio ni BCLB license number 0000276 muciĩ watu ginota ni utiragithagathaka ni undu wa ngerekano andu gamite ni ndirona Jesu na no ajetereire ndikie rugendo ahimbirie na moko make meri ajire nyigire ndi muhotani na Shiko Paradise ugeithanirie kuria St Joseph Catholic Church Kiriti Gisharani Parish thenya wa Saturday ukita mwena harambe no kagaithia nginya Father in charge Father Bonvisi Dathe na moderator Onesmus Kimani ugeithirie Fish Fraternity othe matogotio ni patron wa Bwana Jeffrey Mungai kina Crispo Morito Joan wa Star Travel Tours wa B Fish Fraternity othe fish othe handu mwaruma bio mundu gwitwo Karira inyuothe Ngai amurathime maitoro ithio gaithike muno makiria wa Tony asante sana oh yes koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita nyapate tekere makere na hinya na tuda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita Uterona Jesu, no jetereire, quiero na moko na jera,
Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ na anjĩra wĩ mũtoria wĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurokie mathĩna mothe mathĩ
mikono yake. No sembe. Na aseme mimi mshindi. Inua sauti sema. Pale kilele. Namuona Yesu. Anafanya nini? Analisubiri. Nami nifanye nini? Nimalize salama. Nikumbatie kwa mikono yake. Na sembe. Oh yes, pare kirere, pare kachumbiri, pare kasoromondo. Ndirona Jesu, atagwa Dr. Sarah K. Ajetereire ndekiero gya Admiro Kingori wa magumu na mwatha Bobu wa makoboki. Ona Erija vandikane mana tithero ni gweterera niko gweterera mwathani atweterere atweteire turikie rugendo Erija githua munyugi wa Buda Miriam Makuyu na Blessed Jack thegio muno makiria. Ona mutheki wake ajata na mureithishe mathegio muno makiria. Asanti sana. Na urathimo ni mwathani. Hey ya goko ni kwega kwagiria Agnes ng'ang'a wa irimo more blessings, God bless you. Na Kush Henry thegio muno makiria Michael Bagon akagishira PCMF jama ya rume makige na maida mega mwane kivudi wa maera thegio na Thoita aka motherboard wa Kayore Junction ajira tu amwe muno mitabo. By the way Thoita Sunday da ujetie kuria PCA Macedonia aria Kayore Junction rusaga ithoni ndakuona urathi muone mwathani na tuhoke mwathani rugendo-ini tumwitikie na tumwirekereria nake ni egututeithia na ni tugutorania maundu-ini mari mothe. Reverend Geithiria ICK mukumu na magia na kama ndijega ni Jokamu wa Githambo. Asanti sana. Na ni ati guririkanie kuhuthira wigo githie thabari ciaku ngendo ciaku na nigetha ukinye wega uguo ni matereva mena uigiririki mirigo yaku wa manengera ni makinyagia na ni ati wita customer wahuthira wigo ni uraheo cashback. Riu ku download app na wigo guthi hari ha Play Store kana App Store me download kana tume SMS yakiuga wigo kuri 20425 na nikio turoiga wigo. Let's go. Oh yes. Shesheni hakuena. Ni mushino watu ginota na Inoro FM ona mundu gwitwo kimotho wa gicukini ndakuona urajira inywe PCM mutho wa chacha haitu wa PCMF chairman Mr. Boro Engineer Kamunya Kavanga Mwangi wa Florence wa Jeni na Kamauka Hodo aithania muno makiria. Na God bless you and do you good. Ure ni kware muthamaki na muthamaki uyu ri athamakaga bururi wari handu gatagiria na muthamaki uyu ari moru na ni ati muthamaki uyu na ngumo yake yari ya uru wake uria akoragwo moru na toguo ningi toguthuka muthamaki uyu ona ndaiguagira ndutha na gugikinya atiri mitiri tabea ikachague muvarume. Nyenye murichagua mtare mutakora muri chini ya kirulu chake. Ufarume huu ni wa kunyenyekea. Ayayaya huyo ni idha wa Tamaru. Oh yes. Mitende imagarire Tigasarie muthamaki Turiage thaka Wathie tuaumbite othe iri kiaro Ite othe iri kiaro Inywe mwathurire mutare Gutike muthamaki wanyu Itira riori karamuke Uwa kiruri-ini kia Ngai yothe Thamaki uyu ni wa kunyia Thamaki uyu ni wa kunyia Ikirorera mutamayo Yona mutamayo wina riri Kiuria tuike muthamaki Kiuria tuike muthamaki Inywe mwathurire mutare Utuike muthamaki wanyu Indira riũa rĩkaramuke Uwa kĩruru-inĩ kia Ngai yothe Thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia Thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia
muthamakagire niguo ndi muthamakagire inye mwathurire mutare niguo utuike muthamaki wanyu hindi ria riũa rĩkaramuke yũa kĩruru-inĩ kĩguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia tondũ nĩ ũrĩ matunda mega ĩũria kana no wĩtĩkĩre gũtuĩka mũthamaki wayo gũtuĩka mũthamaki wayo inyuĩ mwathurire mũtare gũtuĩka mũthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramuke yũa kĩruru-inĩ kĩguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia makwa niguo ndi muthamakagire niguo ndi muthamakagire inye mwathurire mutare utuike muthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramuke yũa kĩruru-inĩ kĩguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia Shesheni hakuhe nao kubarikiwa nayo iyo ikiona mutare onawe munyinyi kurio iwira mutare gutangituika muthamaki ututhamakire inye mwathurire mutare utuike muthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramuke yũa kĩruru-inĩ kĩguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia mutare nĩ wetĩkĩrire gũthamakĩra mĩtĩ wengĩ na nĩ wekĩrire othe mĩtĩ yothe ĩyũe kĩruru-inĩ kĩaguo inye mwathurire mutare utuike mũthamaki wanyu hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩkaramuke yũa kĩruru-inĩ kĩaguo inyuothe thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia thamaki ũyũ nĩ wa kũnyia mĩtĩ nĩ yaimagarire gũthiĩ gũcaria mũthamaki inyuĩ mwathurire mutare muikarage kĩgunyĩ-inĩ kĩaguo thamaki ũyũ nĩ wa kũnyihia tagwo hece ndũng'ũ na hena bamĩrĩ haha ya Elodabeth Kabura Mbũrũ mena mbiro ya 1.5 million na komete Rings Hospital gũkũ Nairobi na kwĩna harambĩ ũmũthĩ mweri kenda kũrĩa PCA Dr. George Kamau Ũtugi Church Gĩthĩga Parish na tũrakĩoera bamĩrĩ ĩno ya Elodabeth Kabura Mbũrũ Ngai amateithie mona 1.5 million na wa kũrĩa Riara Ridge Parish Gĩthũngũri na nĩ atungatĩte mũno PCA Muna Church na parish ĩkoragwo ya mũtungatĩri Shem Gatia Gĩthĩnji na Ngai akĩonekanĩre bamĩrĩ ĩyo na amahotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe. Mũkawa-inĩ ona kana wĩwĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ ĩri na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra rĩu mũthamaki ũyũ ndakwĩra arĩ mũru mũno ona to ũguo ndarĩ mũndũ aiguagĩra tha na to ũguo nĩ atĩ mũthamaki ũyũ nĩ arerete hiti ciarĩ 10 na hiti ici ciarĩ njũru mũno makĩria na to ũguo nĩ atĩ acirĩithagĩria gwake na o mũthenya aciheaga nyama cia andũ na hiti ici acihũthagĩra na atĩ ũngĩamũkararirie
waikagerio hitishi igakuria we kavu we mugima na muthenya wamwe me mushamanio ndungata yake yari jihokeku na yamutungatete kwa ihinda iraya muno makiria ikiuga undu utari mwega na muthamaki uyu akihiukirwo na akiuga ndungata iyo ikirio hiti iriyo na ndungata ino igithie kwi muthaki kumuthaitha kimwira ndakuhoya tu ndekere muthamaki akirega kuiguira ndungata ino yake tha na niguo amutungatite na wihoke kumuingi muno makiria ndungata ino kumwira ati mwathi wakwa ngutungatite kwa ihinda ria miaka mingi na korwo nduguthikiriria no akorwo ni ukwenda ona njuragwo na ndio ni hitishi kavu ni atiriri ndaguthaitha tu uhe thiku 10 tu ngaugire andu aitu uhoro leo ne ndungata ino era muthamaki uhe 10 days only nyinuke gwitu thie ngere andu aitu kwa heri bye na ore mwe muthamaki agitikiria ndungata ino ithie ikaigire andu ao uhoro na ndungata ino yetikirio igithie kuri thigari iria cia kiroraga hitishi na cia miheaga irio na igiciira ndina thiku 10 njoke ndio ne hitishi na giciate mugijitikiria tu heage hitishi irio ndeiguithanie nacio ndicithaithe uria wothe ingihota na rikorwo hino ikanjigua itikanarie na thigari cigitheka ikurigwo atiriri hitina no igakuriha ri mukwirana na ciatia utambia mavisi aje hawana watakusosi watakudishi haya mundu uyu akiuga atiriri jitikiria itu ihinda ria thiku 10 oroshine na hwaine ndungata ino niyo yaheaga hitishi irio na gitikirio ni andu aya na muthenya wa 10 riria wakinyire ri gukianirirwo na muthamaki akiuga riu ndungata iyo rehwo ni kwagira muthamaki kiene na gitio itwarwo na andu othe moke mone mundu uria ukararagia muthamaki uria ikagerio hiti na agatamburwo ni hiti na muthamaki ndamakaga uria mundu amutungatite ona miaka ria othe amutungatite na gugitanwo mushamanio hari munene muno makiria na ni ati ndungata iyo yakinya muthamaki akira hiti sika ya reke ngwire aikio kou hitisi ikiambia kuhambata ndungata ino ikihiuragia mitingoe na andu othe makigega na muthamaki akiuria ni ati akurathire ati hitisi ciakwa ndungata ino itingicoka kumiria na ni ati ndungata ino ikira muthamaki ati hitisi ciaku ituraga iriaga andu guku ndiraciheire irio kwa ihinda ria thiku 10 tu na itinariganirwo we muthamaki ngutungatite miaka mingi biu na tondu wa ihetia rimwe tu urariganirwo ni maria mothe ndanagwika kiriro giakwa na guthaitha ndungithikiriria na reke ngwire gukiambia kurirwo andu makiambia kurira ona muthamaki mwenyewe akiuga ndungata iyo irekererio na kuma muthamaki agicenjia agitiga gutuika muru akigaruruka akiina ni jangite okuraya ngwirira riu ndoka gukwira atiriri twi muoyo-ini uyu ri gutire mundu utangihitia na ndukanareke ihitia rimwe ritume uriganirwo ni wega wanekwo ni mundu ritume uriganirwo ni mawega maingi mundu hana gwikira twi andu na mathano me kindu kimwe matiaga gukomorania na ringi muturire-ini uyu ni turicamanagia na maundu na iyundu no ni wega kurekanagira ni wega kuohanira ni wega kwa kuriganirwo ni undu wanekwo mwega ni wega ona guikaranagia na andu aria angi wega ta imagine Ngai na niguo tumwihirie ri na niguo tuoheire ri o twehia tugauthuka hari mwathani agatuohera ri ithue na ithu andu muru na mwari wa ithe witu ohanagirai mundu na mundu uria ungi murata njohera nani nguohere nituohanirei niturekanirei nituotei guikarania wega mwathani arotuteithia na nigetha na manatitheru tuhingie wendi wa Ngai tuhingie horo wa kuohanagira o mundu na mundu uria ungi thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ningi ria Roho Mutheru amen. Ta imagine ona kava gugitungata hiti gukira muthamaki no aria ndungata ino etenda kumwira kava hiti kava mbiti konero kwa Kenya kava mbiti gukira we muthamaki ni tondu reke ngwire ni wega turekanagira tukiranagiriria o mundu na mundu uria ungi
ate siku ya jua kama vile ilivyo, shetani mwenyewe kanjigeuza. Wanapokutana pamoja kumwabudu, swali ni jibuni, wanamwabudu nani? Nitukurigithia kaveyo ya rwimbo no rubereda tondu na ng'ang'a wa Njoroge ni okire guku ri mohoro-ini maitu ithari kihanda. Ani atama mama ria ng'ang'a wa Njoroge atwaririe ithari handa ni abitha wa mbiraru kuma Ngeretha uria ucukagirwo mahitia makuraga Agnes Wanjiru ni ekurehwo guku Kenya kuhingurirwo thitango. Ciama cia kiuteti kwambia kwarira ndama cia kiuteti mwerekera-ini wa ithurano cia mwaka wa 2027. Na twina riboti ya mwanya egie nding'ori cia Afrika iria ciathanite kwa ihinda iraya makiria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ ithari handa na ng'ang'a of Njoroge. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithari handa. Mushi watu ginotana. Oh yes, siku ya jua ndivyo yarivyo. Original Rwinde 24 Monish. Oyo ni Arin na pianist Kennedy. Ndivyo yalivyo mpaka waliponionyesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Siku ya jua kama ndivyo yalivyo mpaka waliponionyesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani, watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana yule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Siku ya jua kama ndivyo yalivyo mpaka Roho aliponionyesha shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza mekuwa rangi nyingi, mejiingiza kwa siri kanisani, watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana yule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, azitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani, kutenda dhambi kwao sio kishiwo, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu wanamwabudu nani? Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasema toba ya msamaha, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu wanamwabudu nani? Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasema toba ya msamaha, wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu wanamwabudu nani? Giza na nuru vina shirika gani? Toeni giza katikati ya nuru, tumuabudu Mungu mtakatifu katika roho na pia kweli. Ewe shetani pepo ndilo mchafu, twakuamuru kwa jina lake Mungu, toka ndani ya kanisa lake Baba, wende kuzimu
kachomwe moto. Tumegundua ila na jamaa zako, tukuabudu wewe ni kama nani? Tunaye Mungu wetu Baba Jehova, sifa utukufu ni zake milele. Ewe shetani pepo mbio mchafu, twakuamuru kwa jina lake Mungu, toka ndani ya kanisa lake Baba, uende kuzimu kachomwe moto. Tumegundua ila na jamaa zako, tukuabudu wewe ni kama nani? Tunaye Mungu Baba yetu Jehova, sifa utukufu ni zake milele. Tunaye Mungu Baba yetu Jehova, sifa utukufu ni zake milele. Oh yes, swali munijibu wanapokutana pamoja kumwabudu. Swali ni je, wanamwabudu nani? Wanamana turorera kule live kwa YouTube. Namakeria mama kana Merima 60. Thank you so much and God bless you and do you good. Yunezu wake maruthe kio muno makeria. Tugithie wega na mbere na kanithoyo. Na kwagere Julia Dathika inda kudathia PCA Sharon. Kuria Kayore Parish. Asanti sana. Naendona Festus Maina wa Kuria Buruburu na mama Kevin. Kelvin, God bless you. Na mudo wetu irare wa mugo. Na mutugateri Steven Maina wa ya PCA Parish uga beote jama yothe PCA meva daro mama keria ma chairman PCA meva muruta wira wa mwathani tamutakaru tareke akiniita nitaitika nitafanya kazi ya Bwana. Ona mudhonia munoni wa Kuria Gatodo nda kuona. Thank you, asanti sana. Tugithie na mbere wega na kwihoka mwathani maudo-ini mari mothe. Reverend Danune nda kuona. Rajira Mrs. and Flora Muhandi from Kinamba Ngarua. Kajira kugeithirie enemies and Flora Muhandi kuma Kinamba Ngarua. Geithia Wados family na Reverend Donu. Thank you muno makeria. Nayo geithirie Mr. Muhandi. Asanti sana. Eni tugitwaranaga wega muno makeria. Kama ukasteni urathimwo muno makeria we kuria igatano wa mwiruti wa bibilioni kwero atia na ugeithe na uteketie muno bona Benson Ibogu aka wa mwiruti ugeitheke muno na njira bibilioni ni kwega muno makeria. Asante sana kuwagirio kuwagira rero tuigire kihujio ine nigetha tuigue kiugo rucini ruru na mutungatiri Shem Kifuya Mushero. Karibu sana. Ndakuraithia muthikiriria mwende wa Inoro FM okore guothe ugikorwo atuthikiriria nie njitagwo Reverend Shem Kifuya wa Mushero na hujage na kanitha witagwo Rehoboth Christian Church International tukoragwo kuria Nairobi nyumba yitagwo Ebony House Tom Mboya opposite National Archives. Na muthenya wa umuthi njukite nigetha tugane mugate wa muoyo tondu guo niguo Ngai angenda na ni ngwenda kwaria uhoro wigie kurekereria uhoro wigie kirekiriro thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Niguthoma kiugo thiini wa ibuku ria Thimo 23 mweri wa 18. Amunema no ukagea na thutha mwega na kirekiriro giaku gitigatura. Amunema no ukagea na thutha mwega na kio kirekiriro giaku gitigatura. Niguthoma ona ibuku ria Ayubu 8 mweri wa 7. Gioke Ngai kiugaga ati ona gutuika kiambiriria giaku no kinyinyi thutha waku ni guthegea ugathegea muno. Ona gwatuika kiambiriria giaku ni kinyinyi thutha waku ni guthegea ugathegea muno. Ni wega mwathani ni undu wa kiugo giaku Ngai ndakuhoya ati riu uhote kuhariria ngoro cia andu aku Ngai witu tugicia kiugo giaku mwathani gituike gia kurathima ngoro citu ona gituike gia gutomberaria na kiugo giaku ni kiri hinya muingi ni kihota kwaragania ona irima ona kuria guothe mwathani gutaikaire kuringana na uria andu aku mangenda kana uria ungienda. Kiugo giaku nikio kirungaga icio na mihaka. Ni wega twakwambararia na twagoca ritwa riaku na rĩngĩ wa ritwa Jesu Kristo twacokia ngatho. Amen. Muthikiriria mwendwa wa Inoro FM wa wanakorwo na kiambiririo na ndana kuona kiambiriria na rĩngĩ ciambiriria ici rĩngĩ nĩ ikoragwo ire good muno
no ninge kiuga Ngai koiga ati kirikiro kiendeto nikio kiri bata ona kuri kiambiriria giacio na nikio njukite muthenya wa umuthi tondu twi mweri wa 11 na namba 11 yarageria horo wa kurikiriria na nitwe ati tutigitio handu hanini muno nigetha mwaka uyu wa 2025 urikirire na riu nikio njukite nigetha ona gugwikira hinya kwaya ukorwo ati nginagia gukinyite ndu urona mwega uthiurukirie turatura mahinda mena moritu mahinda mena moruo mahinda moru no ninge mahinda maya nimo mahinda maria mega thiini wa mwathani ma Ngai gugwikira undu na nikio turoiga ati he bata muno kurora kiambiriria kiu o hau ikarete hinyirikiire hau noho Ngai angiukira hau noho Ngai angikurathimira twanorwo ni maundu maingi na mabata na makuute munene witu ni undu wakwa wa kuona na utaukwo ni maundu macio manini mandiko na magatwira ati tutikatuike andu aria mahuthagia kianjiriria kinini rekei tutuike andu akuonaga Ngai nginya kwi maundu macio manini tondu Ngai maundu-ini macio manini mwetugaragia namo Paulo nake akiuga ati indo iria tuhuthagia indo iria ihuthagio ni andu iria cionekaga itari kiene icio nicio Ngai egwatagira nigetha aconoririe iria ironeka cire ndiku na cire cia guteo andu a Ngai muthenya wa umuthi twibundirie uhoro ucio wa kurekerera to turathie kurekereria mwaka ri hihi we urarikiriria mwaka atia hihi hari hau uriri ni kiurona ikurigiceirie ni kikiuke gitumite ngoro yaku iname njukite nigetha njaririe ngoro yo ndimwire ati kirikiro kia deton kio kibata tugithie na mbere ona gwetera kurekereria mwaka Ngai witu arogucerera hau uri hau thinekanetio hau urona hatai na kirigiriro o hau noho Ngai agukurathimira hau noho Ngai agukwambararia njukite kwariria witikio waku ona nigetha witikio cio utuike wa kunyitana kiugo kia Ngai na warikia kunyitana kiugo kia Ngai no agukwambararia Ngai kuri undu mweru agwika thiini wa muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu ndwario ndigutwara kaburi thiini wa ritwa ria Jesu ciiraniro iria Ngai eranire hamwe nawe no igukinyanira mbere ya mwaka uyu uthirite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu wa Ngai atibata gukua ngoro ihinda riri ni ihinda ria kwambararia maitho maku uroetia na iguru thiini wa ritwa ria Jesu Ngai kwina undu mweru arenda gugwikira kwina undu mweru Ngai arenda gwika thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri Ngai wa mahinda macio meragwo mathaa ma hwaini mathaa ma 11 tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati riria murimi athiaga gwetha andu akumurutira wira thiini wa mugunda wake hari mundu umwe wonekeni thaa 11 na mundu ucio uria gwakinyire kurihwo mushara arihirwo hamwe ona aria mambiriirie mugunda kuma thinacara aria matindite mugunda makiruta wira uguo niguo Ngai witu angika we urona ati wi mucerere we uthinikanitio ni andu we utari mundu wonaga undu mwega wikaga we andu monaga wi thutha we niwe Ngai arenda mahinda maya ma hwaini mahinda maya ma kahwaini ka mwaka tondu mwaka ukirie kuinama mwaka ni ukinyetie kahwaini thaa 11 mwaka uyu wa 2025 ukinyetie mathaa ma hwaini na mathaa macio ma hwaini mari na kiama kia mundu uria ungiumirania ngoro yake na Ngai mundu uria ungiroria ngoro yake kuri Ngai ihinda-ini riri ni kuri nondu mwega ungionekana muturire wake ni kuri nondu mwega Ngai arenda gweka amunima no gukagia na thutha mwega na kirigiriro giaku ri gitigatura no gikwagirira ni undu wa Ngai ni kwenda witikaniria hamwe nani ati mahinda maya ma kurigereria mahinda macio ri onokorwo wanjiririe no hinyiriku ni kuri na guthegea uguthegea muno ni kuri undu wa hinya wa Ngai ni kuri kiambiriria kieru gikuonekana nginya ni aria othe mana gutharao wanarwo ni andu uru wananyararwo ni andu ni ihinda riaku nawe winogore wikunjure ambararia maitho maku na kuri Ngai na ni agwikira undu mweru ni ngwenda tuhoe awa muthingu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndambararia muthikiririo uyu wa Inoro radio ungirotwika wa kumuhutia ungiromwikira undu mweru ucio murwaru no cio mwathani muhatike ni maundu ma guku ni mahinda maya mena morito maingi Ngai ni ndakuria ati ungirotwika wa kuingira ngoro-ini yake agikwambia
kumwambararia ngoro yake mwathani ni ndakuria ati ungirotwika kumwikira kiama angirotwika ati ni ukweneria andu aria angi uria hinya wa Ngai uria ukoragwo utarie angirotwika the right candidate wa kumwambararia wa kumutogeria ihinda-ini riri ria kurikiriria mwathani Ngai ithe witu ndathana atiriri andu ani mekurikiriria wega mwathani Ngai ithe witu no ukorwo ati ona haria ari thaikeno gutionani undu ucio no ningi ni undu wa witikio na hinya wa kiugo giaku ri reke undu ucio wikikira ihinda-ini riri reke arwaru mahone thiini wa ritwa ria Jesu acio othe magite mwihoko we niwe mwihoko wao thiini wa ritwa ria Jesu aria magite kirigiriro ungirotwika kirigiriro kiao thiini wa ritwa ria Jesu amunema no gukage na thutha mwega na kirigiriro kiao ri gitigatura kumanagia na riu thiini wa ritwa ria Jesu twika ihundukiro riao mwathani ungirwa mambararia ungirwa mekira maundu mega moriru na motugi na mamagegania thiini wa ritwa ria Jesu na ndahoya macio me manini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani na munokia wa ngoro citu twahoya ndocokia ngatho amen riu ngwenda gucokia kwe ndungata ya Ngai na ni gutwarithia hau hangi Ngai witu akurathime na akwike maundu mega amen. Amen. Thank you Reverend Shem Kifuya wa Musheru ationa kiambiriria gitu gwa kundera marigirerio no turithagia tutire turerwo ni muturire ngumona ugocishokerere mwathani Ngai witu tugitwarana wega tugithie na mbere na rutwa riothe mureka igeranio cia KCSE turamwishira all the best rutwa university cia muingi mugicoka thukuru rucio na rutani Ngai atwarane na inywe na mugie mbere maundu manyu magire ona haria hothe uri na maundu maria wetereire rucini ruru Ngai arokuririkana na arogwika maundu mega na motugi na mama geganio na Monica Mamzwini ni ndamuona ona ni dona richo wake muthothegio muno makiria ajira family ya Mbogu washara kuna matigetwo ni sister ya Esther Muthoni Mbogu wa mwikipisi atazikwa Thursday hapa Getithia pore sana kuri family yo na Ngai amaririkane na meke maundu mega na ni ndrona na hena Githara wa kuria mitato hena family ya Faith Nyambura Gathirimo ni ahurukite nyina wa Jeff Githara na Helen Wanjiku Gathirimo sister ino wa Githara na Haruni na mukake muthika wa kana next week pore sana ndandika na Junior wa Githogoro ni atigitwo ni baba wao na pore sana na mathikone ma Wednesday mweri 12 wa November kuria kahuro kwa Kiveveri Junior wa Githogoro na family yanyu ni turamuhoera muno maida ma mutigetwo ni your dad na Jehova Ngai wa Isiraeli aroka kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe Jeff yes Jeff Ndo igo gotoya ndona mandikaga SMS ya makaigati mwanza mugika etagwo andu atagukure mandikaga ati Jeff ikozi ndimanya Jeff ni kia mahire kana mahora good ya ndonake Jeff akoragwo nake thiko iria onyiki akoragwo nake thiko ithatu thiko iria nyingi muno ni makoragwo nake hwaini riu kaingi ngiuka hwaini ri maiguaga tari Jeff na keriu Jeff agiuka mathaa ma mid morning ri niguo magigua tari we kuigua tari nie niguo ni raitagwo making appointment yes na ni njaga muno ni avata na consistency koragwo ikindu kiega muno riu ni twituyagira uhoro ucio muno niguo ta metha ya mohoro niguo nateka mau custom na ni njui nyekire kaundu mwena ucio arathimwo muno niguo ameni ithe wa Gitau ni ngatho mukulima na Reverend Mbogu akanitha wito wa IC kuria Elbagon niguo onake maungu muonete na Reverend uria murata wito wa kuria Kirinyaga ni ukumumenya Patrick etagwo Father Patrick riri wakanitha wa charismatic etagwo Father Patrick wa Welu Njoroge onake geithike muno jamenya riu erekeire mitha-ini ni thaa ithatu yahitukia na maciringi oro manini fio ni ndiraigua fio niguo Jeff aroiga amenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende.
rũcinĩ. Abitha wa mbirarũ kuma Ngeretha ũrĩa ũcukagĩrwo mahĩtia ma kũraga Agnes Wanjiru kũrũgamio mbaũ-inĩ. President Museveni kuga thirikari yake nĩ ĩranyitĩte mĩgwate ya Kenya ĩrĩ bũrũri-inĩ ũcio, na twĩna riboti ya mwanya ĩgiĩ nding'ũri cia Afrika iria ciathanĩte kwa ihinda iraya makĩria. Ũndũ ũcio mĩtũkĩ na mĩtũkĩ nĩ areho gũkũ tondũ gĩko gĩkĩagĩkire bũrũri witũ wa Kenya akorwo agĩthitangwo na mawatho maitũ ma bũrũri nĩgetha akorwo arĩ kĩonereria kĩega. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno wĩyumĩrĩtie station ĩno itũ ya Wanjohi kũrĩa borithi arĩ cio ciagĩrĩire gũkorwo igĩtũgitĩra ciratuĩka nĩcio ihucĩkĩte na mĩtugo mĩũru. Wĩra nĩ mũritũ thaici, mĩrigo no itũ ya gĩthano mbei igũrũ, alafu kwĩna mbeca ciongereirwo boda-inĩ twarĩha 29 days nĩ kinyĩtie thaka kĩndũ. Korwo Gachagua karĩ na kĩama gĩake ndangĩaikirio nja angĩetirwo ta Raila, no rĩ mũtino ũrĩa warĩ ndarĩ na kĩama mahote gũkorwo atĩ nĩ maratũnyitithania ta mũingĩ wa Kenya kana mũingĩ wa kĩrĩma. Thaa ithatũ cia rũcinĩ mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩgwo ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mea nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Abitha wa mbirarũ kuma Ngeretha ũrĩa ũcukagĩrwo mahĩtia ma kũraga Agnes Wanjiru kũrĩa mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ arĩkĩtie gũikio ngono na andũ a bamĩrĩ ya Wanjiru na ũrĩa watũngirio Ngeretha mwaka-inĩ wa 2012 nĩo marahianirie ũhoro ũcio makiuga rĩu marĩ na mwĩhoko nĩ mekuona kĩhoto kĩa mwendwa wao, na mwaria wa bamĩrĩ ya Esther Njoki oigĩte marenda mwĩkũĩrwo ũcio Robert James Pakis arehwo gũkũ Kenya nĩguo acirithirio kũhĩtũkĩra mawatho ma Kenya. Ĩndĩ ona kũrera ũguo obitha ũcio nĩ arĩkĩtie kũrũgamio mbaũ-inĩ igoti-inĩ rĩmwe mũciĩ-inĩ wa Westminster Ngeretha na gũkana thitango icio kũrĩa hingĩrĩtwo rũmande nginya tarĩki 14 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa agacokio igoti-inĩ. Gĩthiwa wa Irimũ arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mwaria wa bamĩrĩ no Esther Njoki augĩte nĩ kĩeha kuona atĩ mĩaka 13 kuma tatawe Agnes Wanjiru oragwo, thabarĩ ya gwetha kĩhoto gĩake ĩkoretwo ĩtagũciara matunda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo even inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu yenye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali haifanyi kazi. Augĩte rĩu marĩ na mwĩhoko atĩ gũikio ngono kwa Robert James Pakis ũrĩa nĩwe mwĩkũĩrwo wa Ngeretha nĩguo kũhonia ironda cia ngoro iria matũraga nacio. Hisia zetu kama familia tuko na furaha na tunategemea tunataraji hiyo safari nyingine iko mbele ya kumleta Pakis hapa Kenya kujibu mashtaka na ashikiwe hapa. Tunataka ombi letu ni ashikwe akae hapa jirani huku, kwa sababu kama hangetaka kushikwa huku hangeua Mkenya. Mwarĩ wa nyina na Agnes nĩ atarĩirie ruo rũrĩa matũraga naruo kuma gĩkuũ gĩake. Kwĩndĩana kinyangaigua ta ngũigua ta ngũrĩkanĩra nao na ndingĩrikana ndaria nĩ ngũrĩkanĩra nao akĩnjĩra ũmenya nĩ ndũrĩ thirikari-inĩ ndũngĩtigana naguo tondũ onakorwo nĩ mũikari mũno ũmenye gwa thirikari ndĩriganagĩra. Rĩu bamĩrĩ ĩno yũrĩtie thirikari cia Kenya na Ngeretha kũnyitanĩra kũhĩka cira ũyũ nĩguo ruo rwao rũhũthe. Mũndũ ũcio mĩtũkĩ na mĩtũkĩ nĩ areho gũkũ tondũ gĩko gĩkĩagĩkire bũrũri witũ wa Kenya akorwo agĩthitangwo na mawatho maitũ ma bũrũri nĩgetha akorwo arĩ kĩonereria kĩega kũrĩ thigari iria ingĩ cia UK iria ciĩ gũkũ gwitũ Nanyuki gũtĩa kĩhoto kĩa kĩmũndũ. Wakati Agnes aliaga nilikuwa miaka 8, sasa niko na miaka 21, na ni vibaya sana kwamba serikali ilingojea mpaka mimi nikuwe mkubwa kuchukua hiyo fursa kwanza kutafuta haki. Mwĩkũĩrwo ũyũ araikirio ngono bũrũri-inĩ wa Ngeretha mũthenya wa gatano. Inooro FM kaunti-inĩ ya Laikipia. Njĩtagwo Gĩthui wa Irimũ. Thirikari ya bũrũri wa Uganda nĩ ĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ ĩranyitĩte mĩgwate ateteri ihoto cia ũmũndũ Bob Njagi na Nicholas Oyoo kuma gũkũ bũrũri-inĩ. President Yoweri Kaguta Museveni no wakirĩtie ũhoro ũcio akiuga maikirio ngono magĩthugunda kũbanga mĩrũrũngano ya mũtongoria wa mũganandũ wa bũrũri-inĩ ũcio Robert Kyagulanyi kana Bobi Wine. Museveni akĩaria na nyũmba ya mohoro ya thirikari ya UBC oigĩte thirikari yake ndĩkũhe mweke andũ arĩa marenda gũthũkia thayũ wa mũingĩ rĩrĩ mereke
ateire ithurano nene Januari-inĩ ya mwaka mwerũ arĩtie ndũkũ ĩmwe thutha wa thirikari yake kũrekereria erĩ acio na kũhũndũkana mũciĩ mũthenya wa ira rũcinĩ. Even our own groups here, we monitor them in intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with the Chagulanyi's group, but they are experts in riots. Haikutushangaza kuona kuwa baadhi ya vijana waliokamatwa kutokana na kadhia hiyo wametoka nje ya Tanzania. As for an election to be free and fair, there must be at least a competitive election. This is not an election, ni maigizo or drama. Tena indo cirokaga kwa uingĩ mũno thoko mĩrigo ĩraremeirie thaa ici gũtirĩ na mĩrigo tondũ andũ matirenda kũriski ngari ciao gũcross kũrĩa Tanzania. Tunaogopa kwa sababu ya usalama wetu na usalama wa magari. If you want to have an impact, a lasting impact in society, your voters card is the silver bullet. Maagizo ya kutuelekeza nini cha kufanya tumeyakataa. Right, na tugithie na mbere tuigire bũrũri-inĩ tũriganĩtie Wogad kana wa Tanzania kũrĩa onjoria arĩa magĩraga indo cia mĩgũnda-inĩ kuma bũrũri-inĩ tũriganĩtie wa Tanzania moigĩte biacara ĩyo ndĩrĩ ĩracokereria wega kũrũmĩrĩra ngahĩha cia thutha wa ithurano iria ciĩrĩga kũgomera bũrũri ũcio macakaĩte marĩhi ma igũrũ marĩa magathĩkĩirwo mũhaka-inĩ wa Namanga, ũndũ ũrĩa ũrahotomia mĩhang'o ya kũingĩria indo icio gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na indo iria ikwamĩte mũhaka-inĩ ũcio na itũngũrũ, macungwa na mbembe. Onjoria ingĩ makiuga biacara ciao nĩ ciambĩtie ona kũrũgama thoko-inĩ cia Marigiti, Mũthurwa na Gĩthũrai-inĩ kwa magetha ma indo cia kuma Tanzania mendagio na gĩkĩro kĩnene. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũmenyithia ici makĩria. Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni matuko matano tu thutha wa kwĩhĩtithio kwa mũtongoria wa bũrũri wa Tanzania Samia Suluhu Hassan thutha wa kũhotana gĩthurano na kĩrĩa kĩahũrirwo nĩ ngahĩha na mĩrũrũngano, ũndũ ũrĩa wathukirie wonjoria wa mabũrũri marĩa marigicĩirie bũrũri ũcio. Ahũri a biacara gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa magĩraga mĩrigo yao bũrũri-inĩ ũcio maugĩte na thengia wa Suluhu kwĩhĩtithio matigana kũgana kĩhonia kĩrĩa kĩgũmĩire sekta ya wonjoria bũrũri-inĩ. Ahũri a biacara kuma ndũnyũ-inĩ nene ta Marigiti na Dagoretti makenegena nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kuongerereka na gĩkĩro kĩnene kwa marĩhi marĩa mararĩha mĩhaka-inĩ ya bũrũri wa Kenya na Tanzania. Paul Maina nĩ mwendia wa macungwa ndũnyũ-inĩ ya Marigiti. Wĩra nĩ mũritũ thai, mĩrigo nĩtwagĩra no mbei igũrũ, alafu kuna mbeca ciongereirwo boda-inĩ twarĩha 29 days nĩkinyĩtie thaka kĩndũ rĩu nona inafanya kazi kwa ngumu. Rĩu kadha ici thoko ya macungwa ina ngari ithathatũ ithano na ngari cikoragwo gĩbaũ nao amwe a aruti a wĩra ndũnyũ-inĩ ici matongĩte igũtha rĩa kwamba kũrũgamia wĩra nginyagia rĩrĩa gũkagĩa na ũhũthũ wa kũrehe mĩrigo bũrũri-inĩ. Tondũ nona ta ngari tũrutaga andũ atandatũ rĩu kuona atĩ nĩona ngari yoka rĩ inabidi mpunguze mũkaruta andũ tana. Rĩu nona bado lack of employment ũguo tondũ nĩ Marigiti ĩkuĩte anake ngari yoka ciroka ithathatũ na ngari cigĩingĩra ta gĩbaũ rĩ nona nĩ lack of employment. Ona arĩa mehokaga ndũnyũ ya Marigiti ta endia a mĩarĩro maugĩte maya kũrwo nĩ ũboco wao wa oro mũthenya angĩkorwo maũndũ matigũcenjia. Kũrĩa hutie njĩra nene nĩ mũtumia ndena itherũ itheri-inĩ ĩkoragwo ĩtapa ya irio cikĩ Kenya tũkũrũ mbembe ndũo indo ici itagwo nĩ kuma ciringi 25 ikagore imaga nginya 50 na 45. Ũthuthuria wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 22 kĩa irio ta itũngũrũ, macungwa na mbembe ciumaga bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Rĩu ataaramu a kĩwonjoria na ahũri a biacara makĩenda thirikari kũingĩrĩra. Sasa kwa jetureje unaona pesa cia boda unaona at least ikipunguza at least pesa hizi zikusoka mwana wito at least uko nao na wedia mũrigo rĩ ilebri vyeko uko na ta jirigi fauta faida rĩ gusa nite mathabu maku mothe rĩ vai kana thasa ndona wĩ mbere na ũkahota kũgũra mũrigo. Andũ nĩ hamucio gũtugĩra Tana Indoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ nĩ ciambĩtie kwarĩra ndama ciao mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 na atongoria a ciama ngũrani nĩ mambĩtie kuuma thiritũ cia kĩũteti nĩguo gũthondeka ngwatanĩro cia gũkamahotithia gũkaiũkia thirikari. Mwaho wa mũng'ethanĩro ũrehete hamwe ciama cia DCP, Wiper, Jubilee, DAP Kenya gatagatĩ-inĩ ka ingĩ iria ciambĩtie gũthugunda ũrĩa cikarũgamia mũndũ ũmwe. Naguo mwaho wa thirikari wa ciama cia UDA
UDA ODM Ford Kenya hamwe na ingĩ ona ciano cirarĩra karata kao ona gũtuĩka ODM ĩroiga ĩkarũgamia mũhũranĩri kĩũmbe nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi na ũhoro ũyũ makĩria. Baada ya kumaliza kuunganisha mlima, nimeenda kutafuta marafiki makazini wetu. Ndio, mnajua makazini wetu, mnawajua. Kwĩvinda rĩrĩ ciama nyingĩ cia kĩũteti ironekana gũkorwo ikĩarĩra mĩtaratara yao mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Koguo turona rĩu nĩ hĩndĩ ya reorganization. Koguo nĩ tũngĩũria andũ marore mũno ona tũkĩroraga ciama tuthure andũ mangĩtũrutĩra wĩra. Kwĩrĩra gwa ciama ici nĩ kũrakorwo gũkĩiguĩka kĩgeria rĩrĩa ateti makorwo magĩthiĩ mĩcemanio-inĩ. No gũkũ gwitũ twanyitana rĩ akauga nĩ gũkabira. Arenda gũtwĩka ũrĩa Moi atwĩkire, atũgayũkanie, atũikarĩre mĩaka 10. Nĩ mũgwĩtĩkĩra? Nĩ mũkũnyitana twĩke kĩndũ kĩmwe? Wengine naona wanajaribu kukutana, sijui wanafanya mkutano ati wanatengeneza chama. Ile chama wanajaribu kutengeneza, wanaongea masaa 4 William Ruto 4 hours. Tongoria cia mĩciĩ marakorwo magĩcemania nginyagia na arũmĩrĩri cia mĩciĩ na kũmera andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthura mwaka-inĩ wa 2027. Tugo tũtindagia hau na ng'ano tũkĩragwo ndikwenda kuga no nĩ mũĩ ũrĩa twĩragwo ũhoro wa rũciũ na kumagio mũthĩ na gũtirĩ kĩndũ tuona. Tũrenda mũndũ wa kũrũgama oige ũũ nĩguo tũgwĩka na rũciũ tũkona kĩ tũgũthondeka mawatho atĩ inyuĩ kũu nĩkuo nĩ inyuĩ mũkaruta marĩtwa marĩa magoka igũ no ti igũrũ ĩkaruta marĩtwa mũrehere kũ nĩguo nĩ inyuĩ mũgethurĩra andũ arĩa mũrenda mũtũrehere. No hihi mwaka-inĩ wa 2027 mũingĩ ũgakorwo ũkĩthura ciama kana ũgakorwo ũgĩthura atongoria. Rekei ũmenye atĩ ũngĩthura thirikari ya Martha wa Karua na PLP wĩ maũndũ manene ũngĩona. Gĩthomo kĩngĩkorwo gĩkĩa gĩtena marĩbi, thibitarĩ ingĩkorwo itena marĩbi. Toro Gachagua karĩ na kĩama gĩake ndangĩaikirwe nja angĩetirwe ta Raila. No rĩ mũtino ũrĩa warĩ ndarĩ na kĩama. Mahote gũkorwo atĩ nĩ maratũnyitithania ta mũingĩ wa Kenya kana mũingĩ wa kĩrĩma nĩgetha kũrĩ na hinya wa kumbagĩinio. Nĩ tũrona rĩu arĩa mathurio ma independent nĩ kũgũrũ maragũrwo nĩ kĩama kĩa UDA. Koguo tũtingĩenda no twende discipline thĩinĩ wa bũrũri na tũngĩthura andũ aingĩ matarĩ kĩama-inĩ nĩ tũkaga discipline. Koguo andũ nĩ kĩama nĩ kĩa bata mũno. Koguo andũ nĩ mathiĩ kĩama kĩrĩa kĩrendekana nĩgetha mathiĩ nominations. No rĩu gũkũ tũthuraga andũ makinya kũrĩa makona ngundi cia andũ makariganwo nĩ Wanjiku. Ngiriboti rĩrĩ FM kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gĩtaro kĩa Afrika nĩkĩo kĩrĩ ngumo ya atongoria arĩa manathana kwa ihinda iraya makĩria, aingĩ ao magĩcenjia gatiba nĩguo gũthiĩ na mbere gũthamaka, na president wa Equatorial Guinea Teodoro Obiang Nguema Basongo amewathanĩte kwa ihinda iraya makĩria rĩrĩ mĩaka 46. Mũtongoria ũcio aiyũkire wathani mwaka-inĩ wa 1982 thutha wa kũhagũra thirikari ya mama wao. Nake president wa Cameroon Paul Biya wa ũkũrũ wa mĩaka 92 niwe mũkũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ, wathani-inĩ wake ũkĩhingia rĩu mĩaka 43. Mwandĩki witũ Joseph Wachira akĩmũrĩka atongoria a Afrika arĩa maregeire iturwa-inĩ cia ũthamaki na gũthiĩ na mbere na gwathana. Ukiaja na president ũrĩa wathanĩte kwa ihinda iraihu makĩria gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika niwe Teodoro Obiang Nguema Basongo wa Equatorial Guinea ũrĩa wathĩte bũrũri ũcio kwa mĩaka 46. La ley fundamental de Guinea Ecuatorial. Basongo aingĩrire wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 1979 thutha wa kũgarũra thirikari hĩndĩ ĩyo. O hĩndĩ ya gĩthurano kuma hĩndĩ ĩyo agĩcukĩrwo hamwe na mangĩ gũthoga gĩthurano kũgerera wici wa kura na ningĩ kũnyamaria mũng'ethanĩro, akĩhũthĩra hamwe na mangĩ ũtonga wa bũrũri ũcio ũrĩa wenjagwo maguta kũiga bamĩrĩ yake hakuhĩ na wathani na ningĩ oho kũhũthĩra mbirarũ kũrira ũtongoria wake. I do so swear. Wakerĩ kũwatungata ihinda inene makĩria ta president gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩ Paul Biya wa Cameroon ũrĩa ũrehĩtithirio thikũ 2 hĩtũku na ũguo gũkinyithia mĩaka 43 ĩrĩa atungatĩte bũrũri ũyũ ta president kĩrũmanĩrĩrio, na ningĩ nowe president ũrĩa mũkũrũ mũno gĩtaro-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika agĩtungata na mĩaka 92. Gũkũ nakuo president Biya ũrĩa ũgũkorwo rĩu agĩathana itĩna-inĩ rĩa 8 kĩrũmanĩrĩrio acukagĩrwo hamwe na mangĩ kũiya ithurano, kũhũthĩra mbirarũ na ũtonga wa bũrũri ũcio gũikara wathani-inĩ. Oho Biya nĩeheririe gĩcibao gĩa gatiba kĩrĩa gĩekĩrĩte ithimi cia matĩna ma president.
I, Yoweri Kaguta Museveni, wa gatatu gukorwo wathanini kwa ihinda iraya makiria gitaro-ini kia Afrika ni president wa bururi terigaini wa Uganda niwe Yoweri Kaguta Museveni. Museveni atungatite miaka 39 akirũmanĩrĩrio onake agicukirwo kũnyamaragia ng'ethanĩri yake na makiri mũno hĩndĩ ya gĩthurano gũkuona kuo president Museveni kũgerera bunge mwaka-inĩ wa 2005 nĩeheririe gĩcibao gĩa gatiba kĩrĩa gĩekĩrĩte ithimi cia matĩna ma president. Wakana ni president wa bũrũri mũnini wa Eritrea niwe Isaias Afwerki atungatite ta president wa bũrũri wa Eritrea rĩu kwa mĩaka 34 akĩrũmanĩrĩrio gũkuona kuo Afwerki athanaga na gĩthũri kuma mwaka-inĩ wa 1991 kũrĩa thutha wa kuoya wathani ambire kũhiũha kũhinga nyũmba kĩũmbe cia wandĩki wa mohoro akahũthĩra mbirarũ mũingĩ-inĩ na ningĩ kuohithia ng'etheri yake hatarĩ kũmacirithia. Arĩa angĩ nao matungatĩte kwa ihinda iraya makĩhũthĩra gacĩro ta gaka ni president Denis Sassou Nguesso wa bũrũri wa Congo ũrĩa ũtungatĩte mĩaka 28, Ismail Omar Gwele wa bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũtungatĩte mĩaka 26, Paul Kagame wa Rwanda agĩtungata mĩaka 25, Faure Nasinge wa Togo agĩtungata mĩaka 20 gatagatĩ ka mapresident angĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Joseph Wachira. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kimwe tukahoya mwathani twagũtũũgĩria twakwambararia tukagũca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri engoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩgwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩgwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngwĩhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kimũrĩ kĩa Inooro na mũtũrĩ wa Mũirũ. Iniwe ati soda ya Pepsi to gũkũnyotora ĩkũnyotoraga rĩu kwĩna kĩhĩtahĩtano kĩnene gĩa kwĩhotanĩra airtime wona wanyua soda ya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. Kũmenya ũrĩa ũngĩhotanĩra na Pepsi ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tabarĩra-inĩ ya kũihũria na tũgĩcũacũa kũnyua airtime na Pepsi. Mbegũ cia mbembe cia haraka WH301 kuma kambuni ya Western Seed Company nĩ ciĩtiragia mĩrimũ ya mbaa ikũraga gatagatĩ-inĩ ga thikũ 90 nginya 120 na ũkagetha ngũnia 25 nginya 30 harĩ ĩka ũgatara faida makĩria. Mwikari wa Banana na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inooro FM ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũkawa wabici itũ Kezipa Business Services Banana Town Banana Plaza First Floor Room 1B no ũhũre thimũ 0728 315 195 kana 020 212 0992 warie na Paul Jogona mwikari wa Banana karibu mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inooro shesheni hakuhĩ nawe wabatĩire maini ũikũrũka mĩkuru-inĩ
ona kana utukania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Kagio na matũra marĩa marigicĩirie Inoro FM rũtũ na wabici kũu kwanyu Inyamwaguo building thutha wa Ndia Hardware office number 21 barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Kutus. Wakinya kũu arigana Johnson Mũrĩithi, namba ciake nĩ 0722 324 944. Kagio twĩ kwanyu rĩu. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũngo 5 ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũngo rĩa gatano na rĩa mũthia. Wĩ bara, wĩ nyũmba, wĩ mũkawa-inĩ, ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe, kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Yani nagũtangĩria gwĩgĩre gũkwĩra mwisho kufinish kumaro maraundi za mwisho ona areshiwa ihenya ni ndamwona thengio mũno makĩria ũranjĩra ndio kudonjo uko Dakas magothe wa ndegwa thengio mũno makĩria ona Joan Shikio mamake Tanaji mamu wa Ojeni wago kiwe kanuga gataga na shiko the SK kanuga gataga Samuel Maina mataiga ndakuona yana matatu ya TKN matatu sako irorete gatura imitambo-inĩ thengio gacũi no mageithie mũno team Blessed and Favored. Ngai amũrathime inyuothe na mwĩke maũndũ mega harĩa hothe mũrĩ tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia ithe wa mũmbi nĩ ndakuona na nĩ mũrathiĩ na mbere na kũgatha Ngai nĩ athiĩte na mbere na kũhonia nyina wa mũmbi na no tũgũthiĩ na mbere na kũmũhoera na ũgeithie nyina wa mũmbi ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yothe ĩgeithĩke. George Mwangi wa Rĩmũrũ harĩa Mwas shop ũgeithanie kũrĩa gwĩtwo IPCA Karachi na nginya Deacon wanyu gwĩtwo Amos mũgeithie mũno mũroro wa Kamau wanjĩra nĩ wangeithia nawe mũrathime PCMF Sunday. Thengio Mwangi wa Hirarĩ wanjĩra ndageithia na maitũ wanyu nyina wa Hirarĩ arĩ Kĩhingo Njoro na mũtumia waku Wanjikũ mũrathime mwĩ Njoro mũrokĩte kũgeithia maitũ ira. By the way nĩ ũratigire mbia cia kiumia gĩa PCMF wewe eni Esther Muigai thengio mũno makĩria asante sana naijua naimanya naimanya mũtungatĩri Kĩgathĩ geithanie kũrĩa St Andrews asante sana ona gĩthũa koine wa Kamacharia nĩ ndamuona kĩnjĩro nake arĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro na nĩ mũrathime o wega ariria nĩ Basha wa kũrĩa Zimmerman nĩ ndakuona thengio mũno makĩria na nĩ wega ngũririkanie rĩu tũrethagathaga nĩgetha DJ Mark George Musapiri tũmũnengererie kanya na ngũririkanie kũhũthĩra Wingo ũgĩthiĩ thabarĩ ciaku ciothe nĩ tondũ rĩu Wingo nĩ ĩrakũhotithia kuona ũigĩrĩrĩki matereba menyerere ona toguo ningĩ makamenyera mĩrigo yaku wa matũma nayo na nĩ atĩ ningĩ nĩ ĩracokerio cashback wĩta customer ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ya Wingo kana ũtũme SMS gĩakiwa Wingo kũrĩ 2024 kore 20425 na nikio turaiga Wingo let's go kore kwa jipange na view sasa ni wiroreire thinema ni wiroreire telenovela ni wiroreire video na rũthiomi rwaku rĩu atiri ũndũ ũngĩ ni atiri to ũguo wĩna kanya ga gũkorwo kĩamũkĩra 50 o mũthenya 500 kiumia kĩo kĩrĩa kĩnene mũno nĩ gĩa ciringi milioni 2 ĩni rĩu nĩ gũsubscribe kũgerera paybill number 7241777 namba yaku ya thimũ nĩ account number wĩkĩre ciringi 50 wĩrorere ũgĩa na point 60 na wahota gũtuĩka mũhotani ũrĩa subscribe maita maingĩ na nĩ atĩ nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 0002766 Ceceni hakuhĩ nawe. Na ndũkariga no nginya twĩna kĩhonoko mita ni DJ Mark George Musapiri in the mix. Inoro's finest DJ Mark George Musapiri.
Ona mutungatiri Frino wa Mweja hata nimeona amedojo. Mimi ni mzee ni mzibiti. Busy, busy,
World's finest DJ Mac George Msapiri in the mikisi in the hapo sasa ni haune ne kugosha wathe na kumwabararia na kumutogeria na kumwira nditiga kuga ni wega by the way no ne kurathuthu na kwenda kundu kwina mbura ona were okuo koguo no kiumagara wihumbe wega Ngai ni atwendete ni aturirikanite agaturiria nginya mbura tutietiga kuga ni wega mwathani ni mario twekeire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ritwa ria mwathani Ngai witu rigathwo rigocwo rikumio na ria barario ni tondu we gutura rio Ngai na manatitha na tuthi na mbere na kumwihoka maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona ndona Bigwa Msafiri Charles Gitonga Nyange ona Mrs. Kabiru Mheshimiwa Muhesh nyina wa Ngare wa Kabiru ugeithike muno na onyonera Joyce wa Kivuo mugeithie na ugeithanirie kuria ACK St Stephen Waithaka asante sana kagi mona kwendera kwena brother ici ni wadura wadu na wanyonera Mayan kugwetwo Irogo Gado na Mayan kugwetwo kama uo mageithie muno makeria ni na kwagira tugitwaranaga wega tugithie na mbere ona jaba makutano thekio muno makeria amagaira damuria bia cia jama njira tiarera kwa irotu kubaga ne Meja Dong wewe wacha kigwatio tuma pesa ya PCM kure kwenu kanisani unazomaga pisi joro wake turu na Joseph wa keyboard thekio muno makeria na Joseph Gathu na goko kwa inoro maundu ni maige matari maringithie na mega nitoro uguo twe mahoruday ni view travel ni maragwiciria ani marakuruboia ona to uguo ningi makarora maundu maku na riu we ukabangirwo thabari ukamera kuri urenda guthie makarora maundu mothe magagubangira na wa mahurira thimu kugera 0703254254 kana mandikire message ya WhatsApp maundu macio mangi mothe megukubangira wega na mamarore wega na mamekirire wega na mamaruboie o wega na kwagire o kwagira o muno makeria na mwore wa ithe witũ gwetwo Jane wa Waiyaki kana Mother Jane Jane wa Waiyaki muthenya wa mothe arakũngũĩra mĩaka 20 kuma hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie ũini kũrĩa kanitha-inĩ maitũ Jane wa Waiyaki etagwo Mother Jane mĩaka 20 ya ũini na nĩ ũmũthĩ Sunday mweri 9 kũrĩa PCA Kĩhumo Parish Mũthĩga ni kwambĩrĩria thaa 7 na twamwe muno na Ngai akuonekane na akorwo nawe Mother Jane kana Jane wa Waiyaki no twandĩkagĩra matangatho kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ ona nĩ tũkũringithia rwĩmbo rwake rwĩ haha rwa mix ya choruses ni tũigue wega na maũndũ moke wega muno makeria maũndũ-inĩ marĩ mothe kwagira muno makeria na tarĩu ũguo rĩ ndĩ mũndũ akiumagaraga agagĩthiĩ gathabarĩ na rĩngĩ wagĩthiĩ gathabarĩ nĩ ũrĩkora mũndũ akiuga niĩ rĩu ndaikarire mũciĩ nĩ ndanogire nĩ gũikara mũciĩ rĩu ngĩkaigua andũ maikarĩte handũ moige atĩ rĩu niĩ ndĩraigua mũciĩ kũrwara waigua mũndũ akiuga mũciĩ kũrwara ndaroiga atĩ nĩ kũrwara aria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo homesick no mũhaka ngũmenyithie maũndũ marĩa marerwo thikũ ici waigua mũndũ niĩ ma ndĩ mũciĩ kũrwara ũkamenya mũndũ ũcio homesick nĩ siki nyana homesick nĩ araigua nĩ aikarire tareke tũigue rũrũ njoke na kĩhono komita Bushi wote vinotana kubarikiwa nayo I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back, no turning back, no turning back. The world behind me,
Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house, where there is joy, joy, joy. Come and go with me to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Come and go with me to my Father's house, where there is joy, joy, joy. I'm so glad of my Savior Jesus set me free. Now I'm free. Kimurikia Inoro FM Namo Hodiles, Rishujiles, Mategales, Nagyadiles. I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm so glad that Jesus set me free. I'm singing glory, hallelujah. Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. Satan had me bound, but Jesus set me free. I'm singing glory, hallelujah. Jesus set me free. When he calls upon my name, I'll be ready waiting for him. Because I'll be somewhere waiting for my Lord. Hallelujah. When he calls me, I will answer him. When he calls me, I will answer him. When he calls me, I will answer him. I'll be somewhere working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. I'll be somewhere working somewhere, working somewhere, working for my Lord. Au ni hakoragwo na kirwimbo-ini rwa PCMF neo Presbyterian Church Men Fellowship. Akinita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana, nitafanya kazi, fanya kazi ya Bwana iyajitana manatithero. Thank you mwari wa ithe witu jeni wa yakira na mwari mwacha school na nikio raigua ona nyimbo cia Sunday school aracina musibi maundu magoka magirite kwagira ritwa ria mwathani Ngai witu rigoco na ria barario na rikumio. Nguririkania ati kuria kwa my mobile wina kanya kwa mukira ngombo wandikitwo ni thirikari tathie thimu-ini yaku inya *531# wa mukira ngombo nginyagia ciringi 20,000 na ureandikithia na rungu rwa ndagika imwe kana itanyiire ndagika imwe na ni ati to uguo ni ati riu andikithia maida mothe weekend utuko na muthenya na mathaa maya thiri ni *531# na ngombo aheo uratinio mushara-ini wa mweri uria urumirire ta riu uguo ngio gatinio mushara-ini wa mweri wa December na ngio turaiga ithuothe *531# neo thiri my mobi quick cash bila drama uko sorted. Shesheni hakuena ni turathi uguo tukirikagiriria githomo toke Dave Kirimani ndakuona na mutumia waku Bethi Kirima mwe Josca Mara urajira murajigua wega muno murathi mone mwatha ina Ngai amwike maundu mega na Senator Jimmy Kiruhi akiona komita roading mothe gwa mwena seminari mwana Komaro Comprehensive School thagiogeithĩria ndanu andu na mugie na mahinda mega. Asante sana na ndona munene wake mundu wake Jerotha ya Waihara ni kuroira thagio na geithia PCMF ya kuria kwa mathomaga unity. Asante sana Miriani bro wa Githunguri ndageitheka thagio muno makeria. Asante sana kwagira o muno makeria. Asante sana na tutwaranite wega na tukihoka mwathani ni honokete Jesu ni mwathani matuine ngathi na Jesu ndakadiga
ihinda rĩa kĩhonoko nĩte kamucemanio na wĩthuthu thĩno nĩrĩ maũndũ maingĩ na nĩ wega ũmenye na wĩmenye na wĩkũrane na ndũkanehoke mũndũ wĩhoke Mwathani. Ũgĩthoma thimo 3 mweri wa 5 nginya wa 3 ũhoro wa gwĩtirania na mbugu ĩno na ũmenyo witũ ĩndĩ kwĩrekereria Mwathani na maũndũ maitũ mothe nĩ arĩtũrũngagĩria njĩra wewe nĩ wega nĩte kamucemanio na wĩthuthu arĩa akinyaga kĩrĩndĩ nĩ kĩritũ kĩaremire Musa ndũngĩhota na kĩoeragwo atĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ũtigane nakĩo na manati itherũ gĩkĩ ũrĩoreka na ndũkarore mũndũ nĩamu gũtirĩ ũngĩkũria gacĩra ona ũngĩoya mũhĩndo keite mangĩkwĩra atĩ nĩ ũreka wega kĩrĩndĩ tigana nakĩo kĩrĩndĩ ĩkĩaremire Musa atĩa kĩrĩndĩ tigana nakĩo woi kĩrĩndĩ woi kĩaremire Musa ona ndũngĩkĩhota no ya Ngai ĩrĩa andũ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ neonga na nĩ kũrĩ na thĩni wewe kũrĩ nehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani wewe kũrĩ nehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani wewe chunga sana ona warata mũndũ thĩno nĩingĩ kũrĩ mendete okuona rĩrĩa ũratheka amono gĩita maithori makeheta ndũkamaugu kĩrĩa mahoya ũteithio amono gĩita maithori makeheta ndũkamaugu kĩrĩa mahoya ũteithio ũrĩ kwendete mũtuma na gaikinya tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka getia ciringi agakũnengera igana nokaheo thimũ ona thĩna ũrage getia ciringi agakũnengera igana nokaheo thimũ ona thĩna ũrage ũrĩ kwendete tondũ nĩ kwerũni nĩgetha cioka agagũteithia kũgaya ũrĩ ũtendaga ume ngari yake nĩgetha yakwamokerwo umĩtindĩke ũrĩ ũtendaga ume ngari yake nĩgetha yakwamokerwo umĩtindĩke ũrĩ ũkwendete tondũ arĩa aku nĩ anene nĩ marugagĩra mũgenio kacai ũrĩ ũgũkombagĩra mbeca cia bithi mũgũnda waku wakenderio nĩ okiconi ũrĩ ũgũkombagĩra mbeca cia bithi mũgũnda waku wakenderio nĩ okiconi ĩno ya Ngai ĩrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ kũrĩ na itonga na nĩ kũrĩ na thĩni kũrĩ nehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani kũrĩ nehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani kũrĩ na arata maheni kũrĩ na arata maheni kũrĩ na arata maheni kũrĩ na arata maheni ĩrĩa mũgũtheka nao ndũngĩmamenya ĩrĩa ũkũgũrĩrwo igua ndũngĩmamenya ĩrĩa ũkũnengerwo igana ndũngĩmamenya kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani kũrĩ na arata maheni na arata maheni ĩrĩa mũgũtheka nao ndũngĩmamenya ĩrĩa ũkũgũrĩrwo igua ndũngĩmamenya ĩrĩa ũkũnengerwo igana ndũngĩmamenya kũrĩ na ngano na nĩ kũrĩ na thawani kũrĩ na arata maheni na arata maheni Ngai ndeithia niĩ menye arata tondũ kũna thũ ciakwa ndĩciũĩ na manie ndiciũĩ
iria niengo theka nao ndingi mamenya iria ngonagero igana ndingi mamenya nikuri na ngano na nikuri na thawani kuri na ratama eni mamenye muno wite kamucemanio na withuthurie ihinda ria yes ni tuimenya na tuikare twikuraine tuikare twiguite ati kirindi tigana nakio ui kirindi ona by the way reke ngwire andu ni arito reke people are waiting andu ni arito wamona reke ngwire ke nguhoere riu ni tugugatha na tukugoce Ngai na tukwambarania tugukumia no tuteithie kwota gutura wega na guikara wega gukwihoka na gugwitikia na gugweterera ona gukwirekereria na gukurekereria miturire itu Mwathani riu Ngai waria mari muo tuiguire tha uturirikane ututongorie na utureithie na ututereve utwane na ithwe Mwathani eko handu roimaja uhoro waku Mwathani kanitha-ini wake murenda hoya udekere na uthi na mbere na kuhuthira Mwathani Ngai mwega na mutugithengio ne ciama iria ciothe uringite ona kirathimo nginya kia burere aturiria tumihuthere wega Mwathani Ngai ona twane ana rutwa mathi na mbere kugereranio kia ICC moko-ini maku mamenyerere omonekanire umahotani aria maracoka mathukuru Mwathani ma university-ini kuma Rucia Public University kuria kuragometwo na utaitwa manena moko-ini maku aria mahingite mathukuru mamenyere magitire Mwathani ona imwana Mwathani iria ikungimara kuma mothe guthie na mbere twamaneana moko-ini maku ona ire tumagitarwo manyite maundu maria mekwirwo riu Mwathani tweneana moko-ini maku ati ona kimeke mbere itu ni gutwana na ithwe tureithie tugitire turangire tumenyerere tuonekanire tuhotanire tuhonie tumiririe twikire hinya twana na ithwe tukarie magairo na ihundukiro ritu Mwathani Ngai tutongorie maundu-ini mari mothe mweri utweneana na kuriwe Ngai thina mbere na kugocwo na gukumio Mwathani riu hamwe na maciama mangi watwariria tuteithie gugweterera riu ona tugithie gutinda nyumba-ini retanitio na ritwa riaku tweneana moko-ini maku Mwathani na nigetha wigocithie na ithwe maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tukihoana macio maria matangigweteka aria moima kwa SMS ya 2299 kwa X ati noloke kana ati muturu wa muiru na moima kwa Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa muiru blessed and favor ona moima diaspora na silent listeners all the damani ana moko-ini maku Mwathani na nigetha uthina mbere na gutuonekanira rathima andu akuothe ona Inoro uri rathime ukimarathima ona nie ndungata yaku ndukahituke ningubataire ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai thana ria morio na ria roho mutheru nikio twahoya ona twacokia ngatho amen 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 keriu wa kirathimo amukira na riu inywe mwendetwo ni Ngai ndamuneana moko-ini ma Ngai Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tharo muririkana na ro muonekanira na ro murumbuya ona gomane na mabataro manyu na ikarage na inywe na thiage na inywe na twanage na inywe maundu-ini manyu mothe naguo thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuonegetha wanya Mwathani onake muru wake wa mumo Jesu Kristo na kirathimo kia Ngai thana kia morio na kia roho mutheru ikarania na inywe gitwanane na inywe kuria utuko kuri muthenya mwe mawira-ini mwe micii-ini mwe kanitha-ini mwe bururi-ini mwe nja wa bururi kuria guothe muri koragwo riu o nginya tene na tene amen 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 urathimo ni Mwathani na Ngai agwike maundu mega Jesu jikaria mutei-ini githima-ini kia utugi herwi rwa kuhonania rumaga haria Gorogotha na jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire gwingire gukwira shalom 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 timu ya praise and worship ni meguka Nyox wa kata ona John Praise ona Josephat Masharia na teacher Beatrice na kenga ngawajero ge uthomere moro matha inya cia rucine na njira ndaya
niye mwako mwaginya kuria PCA Sharon Kayore Parish kiumia gia PCMF Sunday ugia na kiumia kirathime otinde wega wonekanirwo ni mwathani na mwathani atore akomenyereire na kureithagia na kugitagira riu oginya tene na tene. Amen, amen, amen. Muteine ginya ngoro yaku ikahuruka murimo ria wa Ruing'ang'a of Joroge. Good morning. Good morning, Reverend. How are you? I'm very well. It's finally over. Nitwarikia githomo neguo tariki 9 mweri wa 11 neguo na gutuika ja nikuragithuthua mdogo neguo no macio mothe matinagiria tuthie na mbere na injiri muthenya wa muthi neguo na nitwaigwa wega muno nitwarathimwo nitwagoca nitwainirwo kana nitwagia no horo ucio wa gutukanio nyimbo ni Mark George neguo na taigwa kiugo na ngerekano na kihono komite. Hallelujah. Na siraki. Oh yes. Ondo mothe magirira. Amina. Oh yes. Rĩrĩa gũthoma kwa Ndathi kũhunjia kũrĩa kanitha wa PCA Sharon. We Kayore Parish. Kũrĩa Kayore Parish. Harĩa mĩhango stage. Nĩguo njiguo hagĩtwo. Nĩ handũ ngũmenya mũno. Bũrũri ũcio rĩ. Nĩ bũrũri ngũmenya mũno. Rĩrĩa ndatuĩkanagia gũkũ Nairobi rĩ. Kũu nĩ kũndũ ndagĩtindaga. Rĩu nĩ kumagara na nĩ ũgũtiga timu ya nguvu mũno, timu ya hinya mũno. Ndona nĩ maingĩra maigira megoko na mehumbite matonyo mega muno no maria mena more no mawe na thuti no ri iratu ri ndiona maguru
Kora utira tugikiuga tondu mena matonyo mahinya muno mena matonyo mundu akirite ri mena itonyo ri onde igoreke gwetwo kuria social media itonyo na mekwambite kuya kahiga igoma hemukana matonyo macio mekirite ri tena ndona ikiritwo ni mwarimu uri Beatrice ri mainukete meci no hurwo hena sado ya ukoroja hena nginya tuhakite nginya ndarariki ya mombionzi magita manungi ya mahakezwa muru wa mundu okay na nginya na mwanga oyo tawo John Praise yaga neaga kahiga tusho wa John Praise ri muvuti muhimu ndukio ara dikero ka mwire gona nginya kugucia ndina nayo kimugathiriria muno abararie nguo age kwa bararia ngai ni fashion ndionete tena ino ndirekirwa ikishati rekirwa mukiria I'm telling you ico ni mafundu na ikikani uriku ino ri ino ni a muthemba wa thiururuka thiururuka ico kama mweru ndiriiguite thiururuka ni hari ria riri ria rangi ya iria imata neno ni iria itheru na uniki thori haure gasagasa ile onegetha thire niona kiria kia gucereria ri onge waikira ningi haha yakite ndarariki ya Mombionzi na ni egwika okorozi ne kwa ino tukaga na mori tuka na ndarariki ya Mombi na njuiriri egathiurukio ikoino na mwana mwe kahuru rethi na mwenjere wa riri na mwenjere wa feferu kana na shati ya na purana ya na nenda ya siaro sine tangebo lo que bomero nenga Waigato menyithione Inoro FM haha niguo tukomenyithio kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya bũrũri wa Uganda nĩ ĩtĩkĩrĩte nĩ ĩranyitĩte mĩgwate ateteri ihoto cia ũmũndũ kuma gũkũ Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyo. President Yoweri Kaguta Museveni nĩ wokirĩtie ũhoro ũyũ akiuga maikirio ngono magĩthugunda mĩrũrũngano ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda Robert Chagulanyi kana Bob Wines. Museveni akĩaria na nyũmba ya mohoro ya thirikari ya UBC oigĩte thirikari yake ndĩkũhe mweke andũ arĩa marenda gũthũkia thayũ rĩrĩ merekeire ithurano nene Januari ya mwaka mwerũ. Arĩtie ndukũ ĩmwe thutha wa thirikari yake kũrekereria Njagi na Oyo arĩa marahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ĩmwe ya kĩmbirarũ bũrũri-inĩ ũcio wa Uganda. Even our own groups here, we monitor them in intelligence. Here, of course, we have very good intelligence, and we know them. Like for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Chagulanyi's group. That they are experts in riots. Mwanake ũmwe kuma kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ athundũrĩte riko rĩrahũthĩra ũira ngũrũ ya ngari Dan Njuguna oigĩte acokanĩrĩirie meciria make gũthundũra riko rĩu kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa thitima maguta ma tawa na gasi ya kũruga. Nĩ ũthundũri oigĩte kũgitĩrwo na marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũnyihia ũtemi wa mĩtĩ ya makara na ngũ. Mwandĩki witũ Charles Gĩkũnga wa Kariũki nĩ agomanĩte nake na akahũndũka na riboti ĩno.
itũra-inĩ rĩa Nyambarĩrari mũciĩ kũrĩa Dan Njuguna aikaraga nĩ hĩndĩ aracinĩrĩra cuma cia gũthondeka riko rĩrĩa athundũrĩte na kũringana na ũhũgĩrĩru wake agacaria ũrĩa ũiro ngũrũ ũrĩa ũrutagwo kuma ngari ngaraci-inĩ ũngĩhũthĩka gwakĩrĩria mwaki. Hau naho ndacokire ngĩciria gĩthomo kĩrĩa ndĩkoretwo ndĩnakĩo kĩnini kĩa maguta ngĩona wĩiro nĩ tondũ nĩkorwo ĩ nditũ ĩngĩcinwo na ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rĩera rĩnini nĩũkũhota gũkorwo ũkĩruga na rite ĩmwe kwa mathaa 8. ti rĩa mbere Njuguna kũhũthĩra meciria make gwetha nja ya ũndũ wanamũritũhĩra mũtũrĩre-inĩ wake kuona anethondekera macini ya gũtũrĩkithia tũcui na rita rĩrĩ agĩethera arugi a irio arĩa morũragia na kwendia taũni-inĩ anja ya thogora wa igũrũ wa indo iria mahũthagĩra kũruga irio iria mendagĩria andũ biacara-inĩ ciao. Nĩ mararuga na ihenya na ndũgũkorwo wĩna mĩnoga yo atĩ nĩ ũrĩbatara gwatũra ngũ, nĩ ũrĩbatara gũthiĩ mũtitũ gwetha ngũ, kana nĩ ũrĩthiĩ tarĩu rĩrĩa kwaura nĩ ũrĩbatara kũgũra makara. Riko rĩrĩ moment warĩkĩra wĩiro ũguo nĩ instant rĩkagwata na ũgakorwo ũkĩruga narĩo na rĩgakorwo rĩ na ihenya. Riko rĩrĩ rĩarĩkia kũgathĩkanio wega rĩrahũthĩra o mũigana mũnini wa ũiro ĩno ngũrũ kũringana na ahũthĩri arĩo rĩkahũthĩka kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũhonokeria ahũthĩri mbeca nyingĩ ũkĩringithania na ũtheru warĩo, hinya warĩo na thogora wa ũrĩa rĩrendio rĩrĩkĩrĩire wega. Mĩtĩ ĩrĩa ĩratemagwo tũtigũkorwo tũgĩtema mĩtĩ na makara macio tũtigũkorwo tũgĩkoria tũkĩhũthĩra marĩa makorwo magĩteithia rĩera. Na ningĩ twaiga wĩiro ĩno andũ aingĩ ona wĩiro yarutwo ngari-inĩ andũ aingĩ nĩ gũtema ya wĩiro andũ ĩthiĩte yo itwo yambi gũthũkia tĩri wĩiro njũmĩwa na ngamĩcina no akorwo nĩ njĩra ĩmwe ya gũtheria rĩera rũtha. O mũcere ũkĩhũaga maĩ arenda ũthundũri ũrĩa umanĩte na Kenya kũnyitĩrĩrwo na magoti ma indo iria irahũthĩka kũnyihio nĩguo meciria ta maya mone maciaro na maiyũkio. Tũhote gũkorwo tũgĩthondeka kanyamũ kanini hote gũkorwo tũiga ithuĩ na arĩa angĩ twaruta wĩra ũyũ no mũhaka tũkorwo tũgĩthondekera kanyamũ kanini. Opportunity nĩ nyingĩ na resources twĩna cio na no tũcihũthĩre gũkorwo tũkĩyandĩka nacio to mũhaka tũkorwo kiuga gũtirĩ na mawĩra. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Nyambarĩrari kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nja ya bũrũri andũ atandatũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia rĩera-inĩ iria itabanĩtio nĩ Russia mũciĩ-inĩ kana mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ bũrũri-inĩ wa Ukraine. Thirikari kana tharĩkĩra ĩyo ĩtabanĩte gĩcigo-inĩ gĩa Zaporizhzhia na gũtiga andũ angĩ 12 na nguraro njũru. Tharĩkĩra ĩyo ningĩ no ĩrahutirie matũũra mamwe marĩa marigicĩirie mũciĩ mũnene wa Kyiv na gũthũkangia raini cia thitima. Prime Minister thirikari-inĩ ya President Volodymyr Zelensky oigĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokia motungata marĩa marathũkangirio hĩndĩ ya tharĩkĩra ĩyo. Na kwa bũrũri-inĩ wa Russia, Minister wa ũgitĩri wa mbirarũ oigĩte nĩ mahotire gũthatia nduthũki cia rĩera-inĩ 79 iria ikũrekereirio nĩ bũrũri wa Ukraine. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a.